Ria gaitinga. Ogera indi koi. By the way, no ni naitinga tukoragwo na takau. Ikihogo kaga gakomera haho. Na gicoka kihe muthi. Kijira mune thagathie na muthi ni acemanagia na ngui. Acemanagia na kindu angĩenda gũtirima. Ona ningĩ nĩ ĩteithagia mũgongo kũrũgama. Okay. No mũgongo. Na nĩ ũrĩ sai. Tondũ akorete ndĩna kanini. Ukona nĩ ũrehaca. Ndehacaga. Wale muthi mũnene ũkiunĩka gatagatĩ. Ndĩ ũtigĩte ngwĩciria anga ũkĩrutithio wĩra ũkiunĩka. Ũkorwo wahũrire mboco. Kana ukaruta rũĩ rwa mbũmbũ. Karibu sana. Asante sana. Na no agethirwo mũno nĩ Zack twaiti horo igi gatiba. Zack. Twaiti mũthenya wa ira. Ona nĩ kũmuonete Inooro TV. Nĩ ndũĩ rĩu njĩkaga ũguo nĩ ngaga resources. Rĩu mwanake ũcio nĩ mũũgĩ mũno. Nĩ ngaga resources. Kũrĩa arĩa marahĩngĩrwo nĩ maũndũ. Ngamodonate. Nĩ ũmwe wa Kĩgaga University. Mũno. Nĩ mwanake ũyũ ũngĩ mũingĩ mũno. Harĩ ũcio na harĩ ũngĩ tũgwĩta wĩtagwo wakiri Kujua Mathenge. Kujua Mathenge. Ndĩ katiba ĩno rĩ, ndĩ ya hĩtũkĩ 2010. Reke ko twamĩthoma na Kagwanja, he mũndũ wĩtagwo Kagwanja, he mũndũ wĩtagwo Ithaka 2010. Nĩ twamĩthoma mũno na icibaũ tũkataũra. Rĩu nĩ agĩkinyia mĩaka 15. So kuma kwĩna tũmareciria atĩ Uhuru aingĩra tarĩ gatiba ni 2010. Yambĩrĩirie 2010. Ona thirikari cia matũra itiambĩrĩirie 2010. Ciokire kwambĩrĩria 2013. Rĩu gũkĩna maũndũ mamwe ta macio magĩthiĩte na mbere. Rĩu ũmũthĩ nĩ ngwĩra tũgarũre kaũndũ kani. Nĩ ngwĩraga nĩ ndĩ bata mũno wa gĩthomo. Ndanakũna ũhoro ũcio? Mũno. Tũkwarangĩrie na Benjamin na Wangari ndamera atĩrĩrĩ. Andũ aitũ maita maingĩ marakuo mũno nĩ maũndũ motete. No twĩrĩgaine na kada ĩtagwo Tony na ndamĩetha na no nyende tũrĩkorwo nayo. Tony nĩ me na Bill Gates. Nĩo maratongoria ũhoro wĩgiĩ revolution ya artificial intelligence in Africa. Ogũkũ andũ makĩhũyũkaga ndũĩ kwĩra advice atĩ gĩthurano gĩathiĩ tũgathama. Tũrĩ gũkũ, tũrĩ bũrũri ũyũ. Hapa taifa. Rĩu rĩ, nĩ tũkũrora maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ kũ tũmeire hau. Wambe tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa rĩrĩ universities nĩ hĩndĩ igũkorwo ikĩhingũra mweri wa September. Nĩ wonire Kisii University na nĩ wonire for the first time Kisii nĩ very prominent thĩinĩ wa Facebook. Nĩ wonire ũmũthĩ thĩinĩ wa ng'enda-inĩ rĩ Kisii University na nĩ yote ciana nyingĩ mũno ngwĩciria maadmitĩirwo nĩ KUPPS kĩndũ ciana ngiri ta 8 ũguo. Nĩ ngora kwĩna hĩndĩ marĩ na ciana ngiri 16. Nĩndikanaga. Ukarora ukeuria ati Nairobi University, Kenyatta, ciothe irĩ combine wakora nĩ ciahotwo nĩ Kisii University. It's not, it will not be an interesting content. No rĩu rĩ nĩ tũkũrĩa na mũthuri ũgũtũteithĩrĩria. We akoragwo thĩinĩ wa Kirinyaga University. Ndagĩtarĩ Kabata. Ndagĩtarĩ Kabata. Na fundamentally rĩ ona mũthomithĩrie harĩ ciana iria irathimĩtwo university rita rĩa mbere rĩ. Tita rĩrĩa andũ arĩa mararĩ hau mbere kana rĩa twathoma. Maũndũ macenjetie mũno. Wa mbere nĩ tũhoro wĩgiĩ tau no nginya ũthiĩ na laptop kana ũrathoma history kana ũrathoma laptop na no twende ku encourage ciana icio kũmera atĩrĩrĩ okĩra ũrathiĩ gũthoma make sure nĩ wathoma kaũndũ getie artificial intelligence tondũ ũyũ nĩ ũrakuonia ũhoro wĩgiĩ marketplace. Ũrathoma artifacts stoppers kodaga at first world war, second world war maũndũ ma reke ngwĩre nĩ wega gũthoma maũndũ ta macio rĩu tũkũrora ũhoro wĩgiĩ gũthoma rĩ wathiĩ thĩinĩ wa university rĩ ũrathimĩtwo mũno we mũciari mwana waku rĩu itũra rĩtirĩ na thayũ mwana nĩ watwara university. Learning and teaching gũkũ gwĩthia atĩa na mbere na kĩndũ kĩmwe kĩ disrupted nĩ nginya ona arutani ũgĩthomithia rĩ kana nĩ katonya thĩinĩ wa ChatGPT gakauga ta course line nĩkĩ fatigue ciana nginya ikaigara watu kĩmwe nginya cirakorwo cia hendi ya arimũ atĩrĩrĩ ũtangĩthiĩ gũthomithia wana university tiga ũguo kwĩna amwe mathiaga makera mwarimũ tũthomithie gĩkĩ ti kiu ũreciria bana macio kana gakwĩra tiga tũraragia na anake angĩ aratakwo mũno magĩthoma maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ makĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ OpenAI na andũ ĩtũmaga twĩho rĩu tũkũrora maũndũ macio na rĩu ndaria na andũ marathomithia university rĩ
kwenda mo mararega they are called the array adapters ni mararega ko yukia uhoro wigi artificial intelligence na ChatGPT maenda tu guthomithia comfort ya to notes turama turaga menda tu tene matirenda kuhimbiria technology ire yukite tutagwo yellow notes ona ko to kura to mauto but hera kiru kimwe kire rwatiriri skills on courses fine no at the university no athoma tura kwa tabi komwe yale atene ya turagirwo akaki tawa koraga either is bank wakoraga ne finance option aka bank ni mari uria andu na magithoma ne moyaga indo cieho ni macho kwa mathoma nginya CPA ke ina ireki gacukire gitina ngio to nyamo tufuthi muno ati unginegera organization ndukihota kurana iko ntu kurora atiriri hari maundu ma mothe the future outlook maundu ma mekoro mahana atia na kana kira kiu ni riri taweri ni juno na ciana ni rahota ko we no ona ni jona waku TV ni smart kugu na internet so what are the risks and ethics hado horo wigie ciana ni wenda ithome and educators na muno ku protect data tuno tunya mtu ndumenda gutonya ruta thaici ni ndio matonya to page ni twawaga to site ni to to rumo na to kuri tugethaga data tau no era gwaterere but make sure you protect your data ona ndu we na we itonya hau oro ugu maundu maku mothe makamathu nginya bengi ni kuga ate ko tukiro horo wigete na waciarire mabatie gukuru magikate to taru no tukaraga haha tukaja muno gukurathio kuhano what about mwana ucio waku and a smartphone itono kaudu kega iyo kwa ile topic ya ugu niguo ciana irakora in fact iyo ni topic njega muno eka igwe ndagitari kabata tukwa riu ri nigutuhariria andu ri no kimenya university ita kindu o mwaka gucia ciana 100,000 every year so not to yoria terere ciana ici ciumaga ithi yako to tia orora uko acha na tia cio andu matinda makigana huko no they are different ni joy aiganona no tufatie kuyoria terere acio nao secondary ri no igwe yuma university na andu na guthoma tekitugi horo ingi TVET ri to TVET kindu ngirigire ni cie kindu guko bururi-ini ni oi tondu ni numagira tumaundu twa githomo by close of mwaka uyu ri ni cia cigana irari thina wa TVET kana ige TVET iri irathomaga ikena 750 yeah 750 now every year aria marikagia riria marikia kothi icio ciao ri o mwaka ni utahikaga 700 now the question is to tukoria no mwe wa principal etagwo JJ Kimemia akoragwo gicugu TVET ucia na kiru ciana kindu 500 tukiaria nao tondu hena tauta wakorota gwitu kwina Nyeri National Polytechnic kwina Nyandarua kwina Kist kwina Thika kwina Kavete ni nyingi muno gwitu ni kuri kina ngope hau njira kuingira na gwitu na mwe kuna vocational na nego creative TVET national dukule kira ni atiriri okay ciana ici ri intention ta uhururira bagero horo TVET ni toni atiendaga and by the way the president wa twina keri is a believer of technical skills nukuri kana maundu macio makiwa ati athi no university ciana ri itigacoke guthomithagio tu oro uguo no irathomithio itwike ki ko tukorwo horo igi the TVET na is it a game changer then not tucoke tuyurie atiriri thino wa marketplace ri TVET ni rafatarania industries ri tau hena mundu uraheire horo arajira home industries ko munya ntakuria kwa mucigiri hakorwo hena ka industry kanini hau thutha nyina wa ithira arachohia waru na gaci freeze igacoka ciothe igendio Mombatha mwacoka makari ho mwisho wa mweri icio to cottage industries but home also home industries etukoro tukira teri the reality ya job market available kula ndo cio maro mathino wa TVET na ningino tukuchoka turoria tereri opportunities is it really healthy ndio kwa tukate o mwaka ni mwana ciana thino wa TVET no ni mwatahika ciana 200,000 kana 200,000 ni kuga atia thino wa economy ito true ningi tucoke turore maundu macio twagweta twina over 2,000 TVETs institution thino wa bururi public and private
do ciana icio ciumaga they are more than two I'm going to have the data nene haria katathi kauto haria kuigite ciana icio ciumaga igathie nako aikorwo college graduates hari ici ngiri no mauta ciana igana o mwaka ta to muthe ngwiciria Muranga kumana graduation ya kuria deputy president yomo kuria marago riu ciana ta icio cio Malaysia thieko tigatu andu moke na ngari na mathigi na irori cia irio ri marikia kuinuka na ciana icio cia thieko ni irakorwo ihaririirio wega kuingira in the job market yes. Na kwina mawira ma guka kurutwo kana ni maraenable ni marahotithio kwambiriria mawira mao thini wa bururi kugu macio ni maundu tugukorwo tukirora kahinda tari hara tukiaria na muthuri ti David Kavata na ningi ria keri tugukorwo tukiaria na principal JJ Kimemia na muthenya uria ni njue ni marikitie JJ Kimemia muthuri njue na pole sana muthuri ti JJ Kimemia rucio ri makorwo makihurukia ta ciana wa Ithera Maina arahurukia ndio wa cancer but he was a guardian father so pora sana muthuri Joseph Irongo Kimemia ne ucio ukwetwa principal nikana ayukirie ko guardian tuhe ina mukuru miaka mingi tugahurukia kana gaka ta ciana wa Ithera Maina ikombe kuria mwena wa Muranga pora sana JJ Kimemia tukobokiria tugicokera kaida tari hara tukiaria na muthuri ti ndagitari David Kavata riu ri kwina kindu wina kio hau muno hiyo na indo mukoiko na muthenya wa rucio ri ni turathi kura Nyahururu utauku matura-ini ni gwika uguo he muthuri ngenda muthie mumukore kuwitagwo Njenga no akuria Japan no ari Kenya okay ndira kumenya uria miondoro irathie ntwaragia na Njenga kanjira energy transition na muchaka faraita ni ciathira none koguo ugathie kuo nikamuhe namba na tondu akirwo ku Nyahururu town ni njui ni akamututa tukani nake andu ni magakorwo ku twakorwo kuria mukawa-ini wa Hippo Point tauni-ini ya Nyahururu uguo ni turoria muikari wothe wa Nyahururu na matura maria marigiceirie ukeyumirie nigetha unyitanire na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria athure hamwe nao ari Governor Joshua Irongo maabitha ugitari na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri biashara ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku ni goka twaranirie amu Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe ni muthenya wa rucio kuria muci tauni-ini ya Nyahururu mukawa-ini wa Hippo Point ukeyumiria we muthikiriria wa Inooro FM we wikara Nyahururu na matura maria marigiceirie uketwaranirie wakorwo na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge Muhia wa Maina na Peter Mwangi na ageni ni ingi matongoretio ni Governor Joshua Irongo wa Laikipia maabitha ugitari awathani wa matura ondu umwe na muingi na ahuri biashara na hihi agikorwo ni wabatara kumagara no kuona ubaciriri we mwega utegutinda ukigena haho murabatara gukuo ni Wingo na Wingo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui ina matereba mena uigiririki na undu mwega ni ati customers maraheo ara marakuona Wingo ni maraheo cashback wana mathi thabari ciao ugwika ati uku download Wingo kuma Play Store kana App Store ona kana utumiritwo Wingo kuri 20425 onawe nigetha ukuo no shaba Wingo let's go haya na kuna guko kwina mbeca guko kwa shabiki.com ruthiomi rwitu rukoragwo ruri rwa uhotani munene wa mbeca na kugacirithia muturire igirira beti ciaku maita maingi o uria ungihota kwa Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash kana Aviator onawe wihotanire mbeca guthaka ni uhuthu makiria download app ya Shabiki kuma kwa Play Store uthake orori wihotanire mamilioni ma mbeca na uririkane giuthi no gigukuire meciria thaka na wigiririki munene giuthi giki tigitikirie kuri andu matakinyite miaka 18 Shabiki.com ni iramatagwo ni BCLB license number PG 000101
82. Good. Bari horo igi besha na autia wira a thirikari. Tuitaga my mobile rimwe maundu ni makihiuhagira muno mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya na maundu matiganite thibitari ni wa metuma utu tukora mundu oro ugu yo ugu hina hi ugu te riu aikodi mwandikwo wa thirikari ndukamake tondu ithuĩ kugerera my mobile ni turagutandikira utire marabatarania referral payslip urabatara niguo heo ngombo kire urabatara tu no thimu yaku ni uraheo ngombo ya hina hiya nginya ciringi 20,000 na ukarekwo mushahara-ini wa mweri uria ukite agikorwo wi thiini wa system ino ndugathinike ringi weterere o riri ati mweri ati ugathira ndukamake koguo riu no tumuthini no mweri utanathira ri riu ta icio no kioya ukakioya my mobi ina kusort kwandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya my mobi civil servant Manchester no urabatara okuhura njata 531 arama reri no kayandikithia rungu urwa ndagika imwe ugwitio turitwa riaku payroll number namba yaku ya wira-ini kana kibande giaku kia bururi ni wiyandikithie wiyandike kwiyandikithia ihinda oro riothe thiini wa wikendi oro mithenya o yothe mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie urarengwo kuma mushahara-ini waku wa mweri urumireire my mobi amukira mbeca cia naihenya hura njata 531 arama ya reri na tunakusota riu ri niguo tuhurire ndagitari kabatari ya tuhesama riri ya maundu macio ri Chan igakwo na ndiwe kuria Gordon yagia Chan igakorwo igithakwo gwiciria Saturday na rucio kuna mpira kawa gwetha third position third and fourth na ithu twako turi eroreri ndikona tondu magatinda magikinyia kuu tondu gora kirathekia ri muthaki muini ule ugakenia tu akuma Kenya acha no akuma Tanzania itagwo Zuchu niwe ugaitika kiharo menya utokuria wa FIFA guku inaona ona timu yao na ode gagikorwo no riu no igore kugate guokate gothuro muini ti Kenya batigo tuera Samido getha kabatari taiga tathikiriria na nino mboro atena muno by the way ruazu shure rutakirwo mothe mami wao ainaga kiria ainaga taarab taarab mboro inite 5 years ago riu muini uyu ri niwe ugagiuka banja na kereka kugathe kairi gaka gakauga kugatikika korabo na inia Kenya aya yo tonyanya ona gakiraga nginya kuhurwo picha nao igu niko aiko gwera kwina andu ta Calligraph Jones akakasungura maji yakapita, mikiguna ushafika, jina gani ujanita baby, shauri utaki kabisa, eti uniache na visa vya Firauni na Musa vingi, ikilala na utakama naniita, nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika, unishika ndipo hapo nafarijika, mambo yako mahaba yako ndo maana natononoka we wana pale tulipokutana, mikono tukapeana, macho yakatizamana, wana pale tulipokutana, na makubadilishana, nafsi kukubaliana. Nzi kidonda ni uvio, hengo alisema maradhi yaeza siwe na dawa, kwa penzi yakapona,
Rabbi amenipa nusura jeuri sina tena wendo ganzi menimaliza hasira sihumwi wakisema nidekeze nilewaze washushuke wanyamaze nikinunga nibembeleze usinipepe nipulize watume washituke roho zao ziwaume ninipike ule chote unenepe upendeze pale tulipokutana mikono tukapeana macho yakatizamana wana pale tulipokutana na makubadilishana nafsi kukubaliana no akigwe no gakwiraga tumondo wa kari ndakimenya nera ukakimwiraga au no atukire kidogo ucio no chani yanyu yari kari no gaikorwo no akoe mwore wa Hadija Kopa Hadija Kopa mwimete kuria uguja kuria muthuri wetagwo Ali Hassan Mwinyi Daktari kuna Zanzibar ni kwa kimita na nwamenya niriganga kuhikio ni Diamond oyo Zuchu ule Diamond riu ni hikitie ingi ni ciana hewa guku wa Kenya hikitie ni ari guku na ni muhikio wa Uganda iyo ushaina kiana nyingi ciari ngoro nene ciari ngoro cia hakuhi ciari karia Diamond coka aikigia tungi nake na to ona tungi no uria akuguyagirwo ni ati makona akageta we Masepetu ndona ni we baudu bacio ndimo wai muno no riu ri ni akiraraga twana itwana ni areraga tondu akiri ciringi nayo tautu kuna hindi Zari arari South Africa na kande oni ragithia ukimwona riu reke tuli na Daktari David Kavata we mwega ninde mwega muno bwana Ihura daktari no igwa twena muthuri tagwo Muga ndego mwena Muga ni na njabe gucokerie ngatho ni undu ni wetikirie kunyita itemi tabarira-ini ya utauku umuthi ni tuteithie gutaukirwo ni uhoro wigie ugai wa kigina kuri thirikari cia matura ni gwaliti uhoro oguo adwana makoha kanyamu daktari utone maheaga time ya mitambo ri nuga no wega ndo nini wathie kuria hagia tondu riri adwana mahothagira resources cia kwa muno no ti horo riu daktari no wega gwitamburukia ndo ni nyendaga Jeff agathia kimenyaga arata itu karibu sana ni njukoragwo kuria Kirinyaga University wa mbere no urathomithia ni wega utwire uthomithagia ki university kihingura mukahingura ri urathomithia aki kwa ihinda riri ni wega muno bwana Ndiritu na ni wega ni kukihe kanya kwaria uhoro wa githomo mitambo-ini na njuge ni thomithagia Kirinyaga University na thomithagia uhoro konie biashara na uhoro konie innovation na ona ni hutagiriria uhoro konie economics uguo mugauga na ni tikatu maundu tungi twingi ku university nginya research koguo ni ndi mwalimu ukona maundu maingi areka university ta riu ni turahingura cukuru university irahingurwo next week no twika first year ni jwe ni mambiriirie gukiingira ma university na nyambe ndimanyite ogeni university okuria mari na ndimele kuingira university ta secondary ora secondary ndu gutira kire freedom no nginya ngirahoria rura nginya no uthi kugura thwiti ukuri freedom ni yaku wiki koguo niwe umekaga decision ni uri ukwenda gwika ungienda guthukia life yaku umithũkie ungigwa ni ukwenda kumithondeka kamithondeka uguo ni guko kuhana ka gutari na down here tabra introduce course yetu time management ate course dia how time management nito nginya mwana imenye gwika ati time tondu ore maundu marathie ri we miaka thiaga githiaga na mbere koguo mundu ni agie ni kumenya atiriri tariu umuthi ni wathira na gutire muthenya ungi ugetanio no umuthi koguo ni no nginya
koro ukimenya uria wagirire ni ku manage time yaku mathaa macio 24 hetwo ni Ngai ri ukumagaya atia undu ukuhota gwika kaundu kangiteithia we na gateithie muingiri-ini wa thi. Thank you. Twina muthuri uyu umuthi tukwenda kurora horo ingi githomo turirwaga githomo muthenya wa Thursday maita maingi riria twakiona ithenya na ithaa ria keri no igwe tukwaria horo ingi tive ni twaritie maundu maya muno ng'enda-ini kuria tugicemanagia na inywe no horo wigi artificial intelligence ucio ni maundu maragithie na mbere muno na disruption yate ugicoka cukuru tutorial mwatinda mugithomithia tucirege ati mwarimu niwe uwi no haica iguru wa metha ndwe kwanja arutania mathomithagia common unit haicaga iguru wa metha na akumakia muno na angĩ nĩ mararaga nderu mararaga nderu citagwo academic fibers ĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence nĩkĩ gĩkĩ tondũ nĩũiguire ndataria maũndũ macio mothe ũhoro wĩgiĩ fundamentals ũhoro wĩgiĩ mainie na teaching methods traditions kana nĩ ciĩkuo learning and teaching skills and courses risks iria ciĩkuo na rĩu haha haratuĩka ũhoro wĩgiĩ future outlook ona korwo kũratuĩka atĩ amwanyu arĩa mũrathomithia nĩ mũrarega kwa adopt adapters ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence. Reke nyambĩrĩrie ndĩrito njuge artificial intelligence nĩ ũgo wa macini na njĩraga andũ atĩ in the last 20 years tukoretwo tugĩkĩra maũndũ maingĩ mũno mĩtandao-inĩ itũ ya intaneti o waigua nĩ ũkwenda kwandĩka karũgano ũkandĩka waigua nĩ ũkwenda kwaria ũhoro wa ndũma ũkandĩka karũgano kega ka ndũma ũgaikia intaneti-inĩ rĩu macini icio nĩ irahota gũtũmĩra ũgĩ ũcio tũtũrĩte tũikĩtie macini icio for the last 20 years ikahota kũtũmĩra ũndũ rĩu ingĩhota gũthondeka maũndũ macio rĩu ta igathondeka kothi yacio igatũmĩra ũgĩ ũcio gũthondeka story ciacio no maũndũ marĩa iratũhũthĩra no maũndũ marĩa ithuĩ enyewe twĩkĩrĩte kũu mĩtambo-inĩ na nĩkĩo tũrauga atĩ macini nĩ iraũhĩga tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twaciũhĩgirie nĩ ithuĩ twatũma ikinya hau tondũ nĩ ithuĩ twathire tũgĩikia ũgĩ macini-inĩ twaikia ũgĩ macini-inĩ macini icio igatũmĩra ũgĩ ũcio gwĩka maũndũ marĩa mothe ithuĩ twĩkaga ĩyo nĩyo twĩtaga artificial intelligence na nĩ ũndũ mũgeni mũno na mũnene mũno ũkĩte thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrario thĩinĩ wa thĩ tiga ũgĩ ũcio wa macini na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ macini nĩ irahota gwĩka maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka nĩ sector nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ cia gĩthomo cia finance cia health iratuĩka disrupted ona cia ũmemerekia iratuĩka disrupted nĩ system ĩno tondũ system ĩno nĩ yahota gwĩka ũrĩa mũndũ tũgwĩtaga na gĩthũngũ kũmimic nĩ yahota gwĩka ũrĩa mũndũ tani nawe ekaga na angĩkorwo nĩ kũhota gwĩka ũrĩa niĩ nawe twĩkaga rĩ nĩ gũkiuga macini ĩyo rĩ nĩ yambĩrĩria kũhĩga ka gũkinya ikĩro iria mũndũ akoragwo akinyĩte na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ kuga mawĩra marĩa mamwe mangĩhotekeka nĩ gwĩkwo nĩ macini ĩyo marĩa tũrekaga ithuĩ marĩa marĩ routine mawĩra macio no nginya macini ĩyo hote gwĩka tondũ ĩracokera o ũrĩa tũtũraga twĩkaga rĩu ũngĩũka sector-inĩ rĩu ya gĩthomo ũkuona atĩ mũno gĩthomo gitũ thĩinĩ wa thĩ tũkoretwo in fact Kenya nĩ thĩinĩ wa thĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa knowledge atĩ andũ nĩ mathiĩ cukuru kĩa kĩndũ gĩtagwo knowledge no rĩu twĩna macini ĩrahota gwĩka atĩ gũ-create knowledge yayo ĩgũ-create knowledge yayo ĩgĩtũmĩra maũndũ marĩa tũtũrĩte twĩkĩrĩte macini-inĩ icio na rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo macini nĩ ĩkũhota gũ-create knowledge yayo rĩ mũndũ niĩ nawe no nginya rĩu tũrũge ithenya rĩu rĩngĩ rĩa igũrũ gũka nĩ gĩthomo-inĩ tondũ wona twaga gwĩka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũrathomithagia ciana rĩ nĩ mambĩrĩria gũtuĩka obsolete tondũ macini no ĩke njĩraga andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra ona ũmwe macini ĩngĩruta mũkwandĩki age gũthiĩ kwĩ macini agũtige tondũ macini ndamĩrĩha mbeca nyingĩ ũrĩa ithuĩ tũrĩhaga rĩngĩ mĩcara na maũndũ ta macio na maũndũ macio mothe maroneka sector hakuhĩ ciothe cia thĩinĩ wa thĩ especially mawĩra marĩa twĩtaga the white collar job mawĩra marĩa marongoreirio mũno nĩ ũgĩ wa macini mawĩra marĩa twĩtaga white collar jobs mawĩra maya ma obici
tondu maira macio makorwo me repetitive na nĩ ũndũ wa gũkorwo me repetitive na nĩ rule driven mawĩra macio macini no erute hena kaundu gaka tarĩu kwa mũhiano ndagĩtarĩ mwana nĩ agakorwo tondũ hĩndĩ universities cia kĩhingũrwo CUPS na kĩoire ciana na korwo kwĩna ta ciana ngiri 42 nĩ njũĩ kau nĩ kaundu tũrĩaria mũthenya ũngĩ 42,000 makwa nĩ makwalifyĩte gũthiĩ thĩinĩ wa university no nĩ mararegire gũthiĩ thĩinĩ wa university mwana-rĩ no uga rĩu tiga freedom harĩ kothi o yothe mwana arathoma no ũringĩrĩrie mwana ũcio kana cukuru tauto mũthĩ nĩ njũri ndikane kĩsimba maken mageka orientation ya ciana nĩ nyonire kũrĩa TVET kũrĩa mwena wa Mũrang'a ũhoro wĩgiĩ gũthoma ũyũ twaweta ũgĩ mũgeni artificial intelligence ũgĩ atĩ amenye thĩ ĩraikara atĩa kana nĩ history then choices tondũ mwana nĩ agĩtwo thĩinĩ wa university rĩ kwĩ kothi ĩkorwo nĩ athiĩ gũte mahinda kana hihi nĩ abatie kuoya kothi ĩgũkorwo ĩkĩmũharĩria ũrĩa thoko thĩinĩ wa thĩ ĩikaire bwana ndicu nĩ andingamba ndĩmere atĩrĩrĩ twambĩrĩrie na harĩa tugaga wambagĩrĩria ũkauga atĩrĩrĩ mũciari wothe harĩa arĩ ambia amenye atĩ ena jukumu ya kũgũrĩra mwana rĩngĩ ka laptop kana gathimũ kega hau nĩho twagĩrĩire nĩ kwambia 21st century mwana akĩingĩra cukuru tondũ maũndũ marĩa ciana ici irathiĩ gũthoma nĩ maũndũ marĩa mageni na university ĩgĩkota gũthomithia maũndũ mothe koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno wagĩrĩire nĩ gwĩthomithia we mwenyewe ũgathiĩ ũkarora mbere maũndũ marĩa mũthĩ ndathomithio nĩ mwarimũ rĩ nĩ maũndũ marĩa ma kawaida no thĩ rĩ ĩkinyĩte ha ikĩro-inĩ cia gĩthomo gĩkĩ ndĩrathoma koguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ciana nĩ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo na ka internet university nĩ ikorwo na internet na ikorwo na ka laptop nĩkĩo ũthiĩ ũrore andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩkĩ marathoma kothi-inĩ ĩno yakwa kĩgeni tondũ maũndũ nĩ maracenjia mũno na macenjagia na maracenjia narua mũno na njĩre andũ ti atĩ ũyũ nĩ ũndũ mũgeni kuma the year 2000 tekinoronjĩ ici itũrĩte ikoretwo igĩcenjia narua no rĩu ĩno nĩyo tekinoronjĩ ĩrĩa yatuĩka very big threat harĩ mũndũ tondũ nĩ ĩrahota gwĩka ũrĩa mũndũ ekaga koguo no nginya mũndũ agĩthiĩ cukuru ũmũthĩ rĩtarĩ marathiĩ cukuru mamenye atĩ to gũkira na kĩrĩa mwarimũ agũthomithia kana kĩrĩa wathoma university no nginya ũingĩre mĩtandao-inĩ ũthiĩ wethe kothi macukuru marĩa mathomithagia kothi cia bure kana nginya cia kũrĩhĩrwo wethe gakothi ũngĩthoma ka maũndũ ma artificial intelligence karĩa gakonainie na kĩrĩa ũrathoma kaũndũ kau kangĩ woria nĩ ũhoro wa kana kwĩ kothi ya bure niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ na nĩ nyendete kwĩra ciana mũno atĩrĩrĩ thĩna witũ ti kothi knowledge kana kĩndũ gĩtagwo ũgĩ tikĩo gĩkoragwo kĩ icio bũrũri ũyũ ici ikoragwo ĩrĩ kũrutithia wĩra ũgĩ ũcio waku koguo mũndũ wothe harĩa arĩ ndũkanamake nĩ kothi ĩrĩa wĩtĩtwo ũmakage ũkeyũria kĩũria kĩmwe ũgĩ ũyũ ndathoma rĩ kana knowledge ĩno ndathomithio nĩ mwarimũ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ ndingĩmĩtũmĩra atĩa ndĩthondeke mbeca tondũ hau nĩho hakoragwo he challenge nene mũno nĩkĩo ũrona ndĩritũ nginya ciana cia medicine nĩ iratamaka bũrũri ũyũ na wacoka ririkana mwana wa medicine agĩtamaki bũrũri ũyũ twĩna andũ mamirioni ma andũ bũrũri ũyũ mena thĩna wa mĩrimũ fulani na mũndũ ũcio akaga wĩra na akaga wĩra tondũ thĩna ti ũgĩ thĩna nĩ kũmenya nĩ atĩa ũngĩrutithia wĩra ũcio waku ũngĩhota kũũrutithia wĩra ũthondeke mbeca na problem ĩrĩa yũkagĩra hau nĩ atĩrĩrĩ mũno rĩ maũndũ marĩa tũthomithagio cukuru makoragwo me maũndũ very complicated no he kaũndũ kau kanini andũ mangĩkũrĩha nĩ ũndũ wako rĩu kwa identify kaũndũ kau nĩko gakoragwo karĩ ũndũ mũritũ mũno na no njĩre imwana iria ci university onakorwo nĩ anthropology ũraeka ĩkothi iria andũ makiugaga nĩ cia bure wĩyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ andũ mangĩgũra kuma gwĩ kothi ĩno tondũ ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ he mũndũ ũretha mũndũ wĩkĩte anthropology tondũ hena kawĩra arenda arutwo nĩ mũndũ wĩkĩte anthropology no rĩu rĩ egũgũkinyĩra atĩa
ndangĩgũkinyĩra angĩkorwo wĩra waku no gũikara university na ndangĩgũkinyĩra angĩkorwo ũreka maũndũ marĩa mekagwo nĩ ithuĩ rĩrĩa twathiaga university no nginya wethe ũgĩ mwerũ na ũtũmĩre ũgĩ wa artificial intelligence wethe kũrĩa ũngĩingĩrĩra na wamenya maũndũ macio ũke gũkũ ng'enda-inĩ wĩtue nĩwe ũĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ visibility to niĩ ndĩmwendi mũno kwĩra andũ ũhoro wa visibility to gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa ũĩ ũtonetie andũ ati nĩ ũĩ na andũ mangĩmenya atĩa gũka gũkũ nenda-inĩ ũgũthiĩ social media ũkaragĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa ũthomete na kuma hau rĩ andũ makamenya gwĩka ũndũ ũngĩhota gwĩka. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, na hihi tondũ ndĩrona ũhoro ũyũ wa AI nĩ ũtheremete na njĩra nene kũrĩ ciana nini kana arutwo a ikĩro ciothe, hihi arutani nĩ mekũhota gwĩtiria ihenya rĩrĩa AI ĩrathiĩ narĩo kana megũbatara gwĩkwo retooling nĩgetha mahote gũtwarana thabarĩ mwe na arutwo? Mũngano ciana nĩ other option ta arutani tondũ gũtirĩ hĩndĩ ciana ingĩkorwo ireka maũndũ ma AI na ithuĩ tũkoragwo gũkũ no gũtũraga na erũ na noti cia erũ pages tũhanyũkaga nacio gũkũ. Ithuĩ enyewe no nginya tumenye ũrĩa tũkwĩka retooling na tumenye ũrĩa tũgũikarania na system icio na ũrĩa tũgũikarania na ciana tondũ ta rĩu ona ũngĩrora most of ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ gũtirĩ university thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ ũyũ ĩna policy njega ya AI na nĩwona ũgĩ wa macini nĩguo ciana iratũmĩra gũcokia ciũria nĩguo ciana iratũmĩra gwetha ũgĩ ũngĩ gwĩka maũndũ merũ. Ũmũthĩ ũyũ mũnga ndingĩenda mwana nĩ gũthondekera application na ndagĩka 20 na mwana ũcio no a grade 5 na grade 6. Koguo rĩ angĩkorwo mwarimũ ndangĩhota gũthondeka application rĩ na mwana wa grade 5 na 6 nĩ arahota rĩ ĩrakwĩra atĩa no nginya twambĩrĩrie kũhanyũkania mũno maũndũ ma merũ ta arutani na university citũ cia accept atĩ maũndũ nĩ macenjetie na no nginya ona maũndũ ma ũgĩ mwerũ kana artificial intelligence mambĩrĩrie gwĩkĩrwo policies cia university na university cikare thĩ ciambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ciana ingĩthomithio na arutani mangĩthomithio nĩkĩo tũkinyĩra ikĩro iria twagĩrĩire nĩ gũkinyĩra thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo nginya tũcenjie system itũ ya gĩthomo ũndũ ũngĩhota gũtwarana na ũgĩ mwerũ. Good. Na tondũ kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ mawega na maũru rĩ, we wĩ ta mũrutani na ithuĩ tũrĩ ta aciari, hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ tũbatiĩ kũgathĩka nĩguo tũgitĩre ciana citũ itikae kũrika mwena ũrĩa mũũru wa ũhũthĩri wa AI na internet, tondũ no ũkĩigua kũrĩ na site icokaga kũgetha ndũmĩrĩri cia andũ nĩgetha ciana ici itikarike mwena ũrĩa mũũru wa tekinoronjĩ ĩno ĩndĩ cikinyĩre raini-inĩ ya gũciũhĩgia nĩgetha igatuĩka andũ a bata thutha-inĩ? Ngwĩciria mũnga hau nĩho twĩna thĩna mũnene mũno nĩ wonete nginya anene aitũ bũrũri ũyũ mamakĩte mũno nĩ ũrĩa ciana iratũmĩra tekinoronjĩ ici nĩ ũndũ wa kwaga one policy. Rikando tũtirĩ policy nginya bũrũri ũyũ tũtirĩ policy ya AI. Ũmũthĩ ũyũ no ũkĩre kĩroko ũrumie andũ gũkũ na AI kana ũcore tũbica tũrĩa tũkwenda gũciona no gũtirĩ mũndũ ũngĩhota nginya gũtwara igoti-inĩ tondũ egũthiĩ gũgũthitanga na maũndũ marĩkũ no kaugire cyber ĩtagwo atĩa misuse of the computer gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩhota kuga. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo na policy ta bũrũri ya AI artificial intelligence na nĩ njũĩ thirikari nĩ ndeciria thirikari nĩ ĩrathondeka nĩ harĩa nĩ ũrĩa maũndũ maroneka mahana. Ũndũ wa kerĩ twĩre ciana citũ atĩrĩrĩ tekinoronjĩ ici rĩ ciĩho itũteithie na mũndũ egune nacio na nĩ njerũ na andũ andũ no mahota kwĩguna nacio mũno ũngĩciĩtũmĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũmere no nginya mũgerie gũciĩtũmĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wona kaũndũ kerũ be creative. Tuĩka creative wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩ ndingĩgatũmĩra maũndũ-inĩ marĩa njĩkaga na mũno maũndũ marĩa mangĩndeithia ethics. Gwĩciria mũnga ĩyo nĩyo icira twagĩrĩire mũno nĩ gũthomithia andũ tondũ wona twaga kũrehe icio ya ethics tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ona already twĩna mathĩna maingĩ ta aciari ndĩrarigwo mũno ithuĩ aciari tũgwĩka atĩ tondũ ciana ici citũ nĩcio ciũĩ gũtũkĩra. Rĩu nonga ndiũkana ingĩ nĩ cukuru tũgũgĩcoka nĩkĩo wakiona mwana waku agĩka maũndũ marĩa matakĩrĩ ho gakĩhotaga kũmũteithia tondũ rĩrĩ
ni maundu meru na ni maundu meru hari du especially the older generation no nginya twicirie na ithu tukumenya kaundu maundu macio nikio tukihota nginya gutara ciana citu na komenta ciana citu na tumamente wega tumerage atiriri technology ici ciothe ciho guteithia na tumere na nijiraga andu hindi ciothe wa citumire undu portray a positive picture about you tondu uthina wa internet ndiriganagirwo maundu mamwe wekira kuu uguo no mari husichana nawe na tiwega tota riu no ngirikiria ta maburu ta America marauga wathi kwa visa no nginya mari wagore college gutumira social media muno social media ri turatumira ikiro icio cia artificial intelligence gwika maundu maria turenda gwika Niguo tutiri he kaundu tukira andu ati kwina kothi nginya cia free then tukamera magie na smartphone aiko mucenya gukihota na dedicated internet riu thingu cia ina kindu makira ma andu bilioni 8 guthie na iguru kuri andu aria maraguthikiriria ri ungimera tu ni ati urakora andu tu marenda njuku hohi jabio ndito ringi maito maingi cia toho no yet no utumire internet guthondeka mbeca gagatatu gwa gweta hena murata urutaga wira thini wa security ndigutira ngimugweta department imwe ya US aranjiraga turi amwe aria maragirio na makaimo visa acera thini wa pages ini citu tondu internet ndiriganagirwo atondu maita maingi twamukirite mitambo na tere itu no ngirora maita maingi ni mitambo ta America mafuni marathie na mbere ya kugatha intelligence tondu utidirio kiandika tau hena mundu theka akanyonaga ikara kauga ati keno manenos mwatigana Nairobi ri akinya keno agucia tonya handu gukerura kauga keno manenos tuikaikarite agatira sagada manenos ndui no atwira kuri arathi akinya ro kona ningine theka ukachoka ningi tukamuona atia uhoro wigi ati kiria ura post kiu hihi kiahota guteithia kana ikurehera hathara tugithii gutiri handa gitari Steve David Kavata nyambiriri na kuga ati kothi ni nyingi wega wa thi no ni ati makambuni mamona manene thiini wa thi ni makoragwo mekirire muno horo wa guthoma na ni undu oguo ugingira system ini ciao kana site ini ciao website ini ciao ta Google uingire ta Microsoft baigira kunyo gukora mena kothi nyingi muno cia AI na mena kothi nyingi cia AI to ni maenda andu makinye ikiro iria magie ni gukinya thiini wa utumiri wa system ici o gukuguo inde country ni gukora nyingi nginya Udemy kwina Teamson ni gukoragwo na Coursera ici ciothe ciikuo na no uthie urore kiria gikiritwo system ini icio irakonie uria wikaga na wiyuria atiriri AI ri kana artificial intelligence ka ugio wa machine mweru ri ungingira na tena code maundu ma mothe mekuo na andu ni mathome na ndiraga tu mwana cia university thome nginya mundu wa miaka 40 na 50 ni athome horoko ni ethi ni ngucia ndari hau mbere ndauga atiriri mundu ecunge muno uria buratumira internet ino technology ici tondu technology ici ituraga internet ndiriganagirwo maundu macio maturaga hau na ni gukiakira uigue nginya organization fulani nginya ici guku Kenya ikiwa ringi akorwo ni urenda kwandika wira no nginya mambe marore uria ugikoragwo uria waragia nenda-ini tondu matikwenda kwandika mundu akurumaga andu ni undu wa customer service na maundu ta macio koguo no nginya twicirie muno uria tugutumira technology ici na getiri hande mere atiriri thiini wa thiri making it is very easy one ugikorwo na kaundu urenda kwira andu second ugikorwo na technology ici tweta cia social media niki tondu thiini wa thi consistency icindaga nginya talent ugiturarira andu kaundu kamwe irie mwe muthenya ugirira mwako mwandu meciragia niwe uri muno gukira andu aria angi othe na ni undu oguo ri andu othe mambagiria gugucaria ati umere uhoro ucio no niki
tiatu ina talent kana you are better than them but you are consistent. Koguo tutumire technology ici twethe kaundu tungika tutwike consistent in them nikio tuhote gutwika expert na tutwika expert nitukuhota gwiteithia na tuteithie andu aria angi na mabũrũri maria turi. Tatwira horo wa digital assets iria hi andu mabatie gukora magiciria tondu maita maingi andu no marakigura buroti maguta no athie kuri andu aria mohigirire marakwira iyo ni dead capital. Nijiraga andu gukinya uhoro wa technology no wicirie guthondeka product citagwo digital product ringi ni uthie uthondeke card ni uthondeke card wethe mithenya iria ikoragwo very important uthondeke card icoke uciendie icio nta digital assets no uthondeke digital services ni ci university andu right now ndona magithondeka muno inde internet iria to SaaS ne ati ni uguthie uthondeke application ya gwika kaundu kana uthondeke ki-agent gya guteithiriria wira ukoragwo wi routine. All those are digital services. Digital assets ni indo ici ni assets ta cryptocurrency na ndio kana muno thirikari ni irageria gupushi gwika ati gukama na policy cia cryptocurrency thini wa Kenya tondu akorwo kwiria mu andu mangithondeka bia kungikorwo kwina kindu gigwitwo uigiririku na transparency ni nyamu ici ciitagwo cryptocurrency tondu no ta kugura share ukugura ringi tari uguo migure ciringi 118 na tondu nyamu ici ni real time weterere wone kana by that thitani gukorwo ikinyitie ciringi 120 kana 130 wendia uthondeke bia. So hena njira nyingi muno cia guthondeka bia na to thirikari ni ironeka ta iraingirira maundu macio na guthondeka policy ri gwiciria it will be easier for us na andu aya angi othe especially mundu wa kawaida gwika ati guthondeka mbeca thiini wa nenda citu. He mundu anjirite ati Bitcoin yaumaga ciringi 2013 ono magandore imwe andu makiraga kugura thaici irauma milioni 25 thaici irauma milioni 25 no ndu andu ni marigua muno anyamu icio ni undu wa andu gukonwo no andu makonagwo tondu andu matithikagiriria mathiaga exchange cia mikora handu ha uthio caria exchange international recognized mathia exchange cia mikora ikaiga mbia gathira no mikora no nginya korwo kundu guothe. Koguo andu memenyerere no ndikairia andu magie ni kurora muno tondu it is a global sale of assets na ni nyamu real time ni nyamu andu mangithondeka mbeca raithi muno mundu no athondeke tubeca twa kuriaga uguo nikio mundu agikorwo ari mundu ina mbeca ciake hena wirika kugura gakinyitie ki kaguo natekendete muno tondu uria gekaga ri kaumaga tariu ira kawari dola 118 gakauma 18 hali 140 acoka 118 riu turaga uthakaga uguo nacio toria twathakaga nacio athi uguraga ukiendagia andu ngiaga ci mbeca ciaku ukunywa ukuria cai na mandathi na gukunja tetera Jeff ndoe agikararia radio ro nginya tukindunganagira atere kau tatalu kwa muhiano kagura tatwa mbeca cigana uguo tatalu ora jikaga muno crypto ungienda guthondeka mbeca uguraga cia mbeca nyingi ta uguraga cia rimwe ni rimwe nguraga cia 50 ni nguheo token ndu kauga gatiri goro kaumaga talu rigia agurite ria mwico ndiakagurire at $0.89 ijo ciringi ta 115 riu ni nguheo ta 400 tokens riu ndaheo 400 tokens ri na ndagura 118 ri ngenderia 140 ngenderia 140 riu ndiathondeka ciringi 22 no na ni ciringi 22 kane ciringi Girinyanya. And you know this is within 1 hour, 2 hours or 3 hours. Gakedia kagweringi. No again we makini muno tondu ni monoka. No ugure gathina kagwete gaikuruke. No gacio ri. Nacio na cia ikuruka no gwetero ta cia bate nginya rire ikambata no ni kuhold bia ciaku.
koguo andu no nginya mamenye guthaka na nyamu ici riu thina wakwa nĩ atĩ ndĩritũ ndĩkwaria ũhoro ũcio njĩragwo niĩ ndĩkorwo nĩ mani tondũ andũ othe mambirithĩte nyamu icio ciakoni Era mũtũrarangirie nake ndacoka next week nĩ ngũgwetha anjire hena gakoini ke tũbatiĩ kũgũra hau kaba tũthĩndire hau rĩu tũkũgũra no tũkĩria maũndũ macio na tũcoke ngatho mũno thengi mũno ndagĩtarĩ David Kabata asante wagĩcoka kũrĩa Kirinyaga University ũtũgeithĩrie mũno arutwo acio sawa asante sana daktari thank you no ikigwa mũndũ ndaigua tũmaũndũ tũmwe tatu ndiko iritie mbeca nyingĩ by the way tukahinya ũguo tau no ũgũre twa 20 ngiri 20 kengwani uthinda ikashika naona niki kana o muthenya ucio niki ni ikaraga ukirũthagĩrĩria rĩu toguo akwĩra ukaheo token rĩu no heo token tatu akwĩra tu 400 wakota 400 rĩ ukatwendia tau no iyo wakora na 118 gakabata rĩngĩ gaoka 150 ugotara 118 yuke wa 140 niki 150 uruta 118 orore mbeca iria kugurite no ni goda kwa kuite token 400 by uhora maitana by now the balance ya 150 minus 118 150 minus 150 minus 118 ishoka 32 rĩu no na rĩu so 32 ci uhurithani maitana na 400 token irio kuhetwo 400 12,800 na gũtirĩ ũndũ weka rĩu harĩa rĩu no ngũrani ĩno na forex nĩkĩ ni nyonaga forex ni ũbatiĩ hitha ũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩria maũndũ macio nyamũ njigua magĩtanga bot gatũ kwĩna tũnyamũ twĩtagwo bot ona ndagĩtarĩ no njĩraga ũhoro wa tũ bot nĩ gagũthagĩra gagakohia rĩrĩa ĩrĩ igũrũ nĩkwagia na by the way nĩgũthondeka atĩrĩrĩ ũtaviĩta nĩ ũgũikara tau teo yarĩ ya Trump rĩ ũkĩrĩ andũ mathondekire mbeca nyingĩ mũno nayo Trump akĩroka kwĩhĩta ahotana athondeke Trump coin na kauma nona akĩhingũrĩra tu andũ o tũmathaa tũnini rĩu kũingĩra nĩkuo kwarĩ thĩna tondũ nĩ kwanjamĩte arĩkaria na kwa gĩthondekera mũtumia mũka Melania coin tu twarĩ twa gwĩthamba rĩu twake yake nĩ yathirire niyo ndinda tatigarĩ ndĩũria Kabata nĩ athũkũmire kĩgĩna gĩakĩra yarĩ ya kahinda oro kau na gĩthũkũma tũgũikĩria tũgĩcokereria ningĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ TVET mũthuri ti JJ Kĩmemia nĩwe principal kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ TVET ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũyũ nĩ wakĩona ndona rĩu kuna mũndũ ikaraga tu atĩ no urumani no tau ndagĩtarĩ nĩ ahũraga kanjĩra mũndũ tatonya tũtokerire tũrĩa agahe kĩndũ nĩona ciringi onekorwo no 10 utakiuma na ciringi icio nduma nacio nduma na gũtirĩ kĩndũ na rĩngĩ maita maingĩ nĩ you can invest as low as 10,000 mĩtĩ 10 indo iria tũhũthagĩra gũkũ ngũmba matũũra-inĩ now you can imagine I no host no ũrore ta ũngĩoya rĩu ta cia igana icio ta token kĩndũ rĩngĩ ta token 800 akĩhũra na ta icio ta 3 wana ngiri 25 ndio gũthiĩ gwa thuri we mũthuri 25 na ũtakĩeherio bara rĩu rĩ na no ũtarĩ ũũ rĩngĩ ũrĩa thaga thikũ igĩrĩ koguo no ũthe ta thikũ 20 koguo 25,000 ona tigo nĩ mbeca ũngĩthũkũma na mũthenya ũmwe ona no ehe thikũ ta 10 kũringana na ũrĩa ĩragĩthiĩ koguo times 10 cigũkĩte sorry yeah times 10 sorry ndio no so times 10 rĩ ona ngiri 256 nĩ tũmaũndũ rĩu tũrenda kwĩra so tekinoronjĩ nĩ tũmaũndũ tũngĩ tũhithĩku mũno no gũkũringana ũra interact nao rĩu tũkwamba gũikĩria tukiri kidogo Ngethe Steve
Munyamaro rito ichokeria kahinda atari haraya ninge twerie horo igie TVET kahinda atari haraya. Munyamaro ringa yotengeshaga inamereria gotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata nikurarira mwana mugwetereri niumutungitie mwago we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undeire thire ukiri wago thathayagio muno wewe wokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi wewa kwihokwo kuna hatari nganja angikorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu wewe wokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainikirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithuranite kwimbigwate Babironi matingioneka ringi niumacoketie imambo-ini ciao wewe wokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ukiona niutuikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio muhuthu ni uiguite ukamuhuniria ruhi-ini rwaku muhei nguo cia megarurira nowe nyonetie ngoro gukuraga wewe wokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi wewe wokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka
ũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetira rĩaku rĩingataga wagi. Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiritha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa. Narĩ korwo Ngai wanginyeria tha ciaku, tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe. Ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ndũrĩ ũndũ ũkũremaga, nĩndakwĩhoka, nĩndakwĩhoka. Kũnyita mũthuri ũyũ wĩtagwo Kĩmemia. Tũmathaa no bethe kaũndũ kamwe ũrĩnyitaga nĩ atĩ rĩngĩ ũngĩra mũndũ ithaa rĩa kerĩ rĩmwe nĩ maturũkaga. Ithaa rĩrĩ tiganĩirie tũmenyerete kuona tarĩ tene rĩ, ithaa rĩrĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo makomete, na arĩa magĩa na mweke wa kwaranĩria na ithuĩ ithe nĩ gũka kana nĩ kuoya thimũ rĩ, gĩkoragwo arĩ gĩtĩo kĩnene mũno. So ũguo tũtingĩoya mũrutani kwaga amenya kwaca mũndũ, arutani aingĩ nĩ marokaga gũkĩra tene. Ona ningĩ ta rũciũ mena mathiko macio menamo. Tau na ira ndageretie gwetha Njethi wa Kabui, ũkarehe gathĩna tũmaũndũ tũrĩa ũrĩcemanagia natuo. One rĩu no nginya ngakwĩra nĩma kuona kana hege kaũndũ tũratwĩkĩra Njethi mũthenya wa ira na nĩ aragire ngũcia nake anga araturũka arĩa gũkaga nĩ ahũndũkire ndikane rũciũ ndonĩa ndigũtinda ngĩmũnogia gũka one tũreke njathirire kwana atĩa Njathi we rĩu no kũhoya mũhera nĩkĩ ũkũgũithia rika rika ndingĩtĩkĩra nĩ ndahoya mũhera tondũ ũguo ti mũtugo wakwa aikũngũtaga nginya Ireland mabũrũri matiganĩte yagwa rĩngĩ
na thina kiria internet akotora kuria guciria ndio kana kuria Murang'a tukumanyita ndukanagia na thatu maundu tutu ri tutukana kuma asa na kagenyi mari na njira ngoirie muno ari kuria Charagita no ukoretwo atakwenda twarie Njathi ni onani niguo ndirarigwo kai gukire mundu tukirumite na ithuĩ tutire uru na mundu nĩ kwethaga rĩrĩa ndarogio nĩ ciaca ciria ciĩ Kenya rĩ nĩguo onani ndaigua ngĩrĩrĩria twarĩrie tondu twarangie tondu nĩnjũĩ kũrĩ andũ matanyĩte nĩ tũkwaria no ndĩrarĩ mũnogu ndigwĩciria nĩ njĩrĩga kũnoga ũguo na nĩ tũkoretwo tũkĩruta kahinda kanene mũno ingiuga niĩ ndikaraga thĩ ngacungora ũguo no thikũ icio igĩrĩ Yaugire reke njikare haha njeterere wathi ũmwe hũre ndiaiguire ona ng'a ndiaiguire ndacoka kwĩgarũra thaa 8 ngoria nĩ kĩ ndĩraitaruta ndĩroguo magi mombire ngiciarĩkia wĩra na nĩũrĩa ndakuonirie mwanake mwega mũno rĩu tondũ Njathi ndacoka kũririkana the world new order maundu macio nwageithie Njathi tutigeithanĩtie mwega ndĩ thayũ tutiregaine ndeci no ko mitambo ragwaga niguo ngietererwo ngiuke nigetha tukiaranĩrie rĩu no kũndũ wereka mũthenya tũkũnyua cai niguo tondu no njigue njanjamũkĩte mũno nĩ tukanagia mũno ona mothe ona tutigũkũhũragĩra atĩ ona twarie ũmũthĩ tũkwenda kwegeka wĩgũkũ nginya rĩ wĩgũkũ nginya mweri 2 rĩu rĩ nĩguo rĩu twĩna gĩathĩ nĩ ngũgwĩtha ona nĩ njona ũngĩkĩona mweke ũke na rũkũri tũrĩa na twĩcire ingĩaga ngoka nguĩte we ũngĩnjĩta rĩ muthenya ũmwe nĩ ngũgwĩta tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkũgana mweke mwega twarie nĩ twaithie na njoke ngũcokeria ngatho ndũĩ gwĩkaga ũguo maita maingĩ ũngĩrora twamenyania by the way mĩaka igana makĩria ma mĩaka 10 mĩaka 10 na ndũrĩ waga tũgakũhũrĩra thimũ ũgatũhe ũgĩ hena hau tũcemanagia nao gũkũ manjĩrage kawĩrĩga ũgeta ngabera rĩu rĩ kaĩ mũkĩngũha ndĩmwĩtaga nĩ kwenda ti watho kwa gũkua atĩ wakũmbũtĩra Njathi no nĩ ngũmwĩtaga na tũgakĩaria nawe na tũgagĩcokia ngatho mũno na rĩrĩa wĩ Kenya nĩkĩo ũtanatinda gũtũgĩkũnogia no twĩna mwĩhoko nĩ ngũkĩgĩa na ngwenda ũgĩe na kahinda kega hĩndĩ ĩno wĩ gũkũ nĩ harĩ mũthenya ũrĩa ngũgĩgwetha tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ the world new order no rĩa thirathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ Bitcoin mũthuri nĩ mwene njĩraga gũra tũ Bitcoin tũ cryptocurrency arĩ ona kũrĩ tũgaikara tũkĩaragia na nĩ njokagia ngatho we ũhurũke no nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa tũgũkĩaria ũhoro wĩgiĩ the world new tuna maũndũ maingĩ mũno mana tũkwaria ũhoro wĩgiĩ thĩ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na arĩoneka nĩ arĩtwĩra rĩrĩ ũratuĩka Iran nĩ ĩrakuhĩrĩria America he handũ ĩrathiĩ he gabũrũri ke hau ĩrathiĩ gũturĩra drones tumenye hihi nĩkĩ gĩrathiĩ na mbere Iran na America kaireciria ona mena maitharaita kũratuĩka kwĩna itharaita kwa Njathi rĩngĩ nĩ inherit tugaga atĩa nĩ inheritance kana annihilation ũhoro wa kũnina atĩ yahota kũringa Israeli ĩtigwo ĩtarĩ nguo rĩu koguo macio nĩ maũndũ ngwĩciria Njathi twaconithia tu andũ no njũ twĩna mwĩhoko tũgũkorwo tũkĩaranĩria rĩrĩa ũkorwo nĩ akoragwo ahinyĩte mũno maũndũ-inĩ macio njigua nyũtũkĩte rĩu ngaigua ta ndĩrona thĩ yothe haha rũhĩ-inĩ cicio discoveries rĩrĩa twenda kũrĩra ciaca cia Kenya rĩu nĩ irĩ fako nyingĩ twendaga tũkorĩra na but thengiũ mũno Njathi wa Kabwe niĩ nĩ ndacokia ngatho na nĩ ũndũ wa andũ anini mũno marĩa maratũthikĩrĩria nĩ njokagĩra na rĩu tondũ mũrata wakwa nĩ akorwo arĩ nawe ũmũthĩ nĩ ngũmũririkania nĩgetha ũngĩririkania andũ arĩa anini niĩ nĩ ndĩtĩagĩra mũno gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ
nä ndä tä agä ra må no kå rä a nyumä nä njiguaga njiganä niä nä gå tuä ka ndä må gä kå yå ndä må ndå må irå ndä må ndå må rå me ndä må thuri nä ndä agä ra må no nä getha njuge å kå ringana na ciaca cia thä oitaga kuga å ndå å ngä kå ringana na ciaca cia thä å rä a cihana cia New World Order nä andå anini må no maica å gå ikara å gå cemania nao marä mbeca matarä marä na gä thomo matarä marä athaka matarä nä andå anini må no niä njemanä tie nao marä mwä tä o wa kå iganä ra ti wa kuonania niä wathä å må rä å njoyaga kå rä a å ndekagia niä rä riaga na matatå na njiganagä ra kå ndå guothe tondå tånga wakwa å koragwo rä kå iganä ra gå tuä ka må ndå na ndä ratuä re itua niä ndatuire itua rä rä nä ndatuire na gå tirä må ndå ndä ndona å kä nyenyenye kä ndå kä nyenyenyagia ngakua niä ndä må ndå ndärenda gå kua ndä må ndå honest nyendaga kwaria ma kana må ndå arä mbeca kana må ndå arä gä thomo kana må ndå arä kä nyendaga kwaria ma na ndä raria na rå mena niä ndå rä waigua ngä ruma må ndå haha waigua tå mä aka yothe tå tå rainie tå tirä twagucania atä tå rä na biacara tå rengä ndäragucia må ndå waca rä u rä andå aya anini wakorwo tå gå cenjia bå rå ri å yå nä tå tuä ke andå a kå iganä ra ithuä nä å ndå wa ithuä na må ndå na nä getha å iganä re ndå ngä kiuga we nä wahå na ikå mbä rä tarä kä ndå we å ikare å gä cimbagä ra kä ndå kä rä a å ramenya gä kä ti kä ndå gä a kå hä tå kana rå huho kå rä ndä kå rä tå reke må rå wa maitå ndonaga magä kä ra platform ndä kahä kanini platform icio nä ciacenjirie kå rä andå mokire makä gä a na ngari thimå cia carbon andå amwe matingäarekire arä angä mahugärie tondå mena thimå cia carbon rä u cellphone ciatuä kire nginya må ndå å rahia na mbembe ena cellphone koguo maå ndå maingä nä makå hä tå ka no we tuä ka må ndå mwega tuä ka må ndå mwiganu ndå gatuä ka må ndå wakona kona ariama wathiomo nä nyendete andå aitå må no nä kä o njaragia niä takå rä hwo na nä kä o ndä ramwä rire athångå maraumwo Njeremani magoka gå kå nä tå tirä twonana nao må thångå ci ararutire mirioni 1 na nuthu thiä kå kå na ndä rauga å guo niä ndiuga ndirä na kä ndå gä a gwä tä ra niä ndirä kä ndå gä a gwä tä ra må ndå o wothe ingä te gwä tä ra nä å ndå wa rä two thondeka rä twa rĩega thondeka rä twa rĩega andå kana wä må tongoria kana wä mwanä wa redio kana å rä må huri wa iratå Dr. King augire hura iratå akorwo kana å thambie nä getha gwoka kå rio nä å thambagia gå kå barabara wega gwatuä ka gå tirä må ndå å ngä tiga Njari wa Kabui athambagia bara andå othe makarå gama na gå tirä må ndå å toä koguo andå aitå nä tå tuä ke andå a gwä ka wega andå a kå iganä ra na gwä tä a ti kuga niä ndä mbeca nä kwä he gä tä o nä guo ndä rakwä ra å cio nä guo ndä ragwä ta gwä tä a niä nä ndendaga kwä he gä tä o atä ndarä ria andå anini na marathikä rä ria ndathire mä rå rä ndakwä rire wathiomo ndaingä ra mä rå må tumia warä kå gä wene gä mwä ra niä njä tagwo Njari wa Kabui akä waigå rauga nä agakå hå rä ra rå cio niä ndiarä tie nawe ndereirwo å guo mä rå mwä rå nä må mä rå nä maratå thikä rä ria koguo å yå ti å ndå nguaga na njä ra hå thå ndå gamagia makwa njarä ria andå aitå må ndå å rä nda å theri ndakanore nä å ndå wa kaå ndå ndä nako ingä må tarä ria niä maå ndå maingä ndiå biacara nyingä no gå korwo nä njå oro å rä a thä irathiå rå ka handå ingä tarä ria må ndå rä å cio nä wä ra wakwa na nä gä kano gä akwa na nä gå tirä må cara å ngä njigana thayå wathio må taria nä wega nä Njari wa Kabui tå kugä te tå må kunyithä re oro hanini kaga nä kå nyitä kana tondå rä må thuri å cio nä agä na passion må no å horo wä giä nona well nä å njå rie å horo wa Njathi gå gå cokerä te kä rä rä gatå gå thå ke gä cågå ndagä ĩmwe ameniweka huru
msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia. Deure tuathi kule mwana wa Gicoko. JJ Kimemia, karibu sana. Karibu sana. Thank you. Pora sana. Principal Gicoko TVET. Habari gani kwa nani? Niko kama natona mudhuri to Jeff Mugai dada mwendera wika ke muona gya tusho. Tutako tusho. Great. Ero temurutani. Oru tubira kwidwe. Pora rejo erosio, pora sana. Nejo ni mutike tuone ne kaire tuke haha. Tutasiana. Na mboga muhuruki muthenya wa rusha. Sio tukamuhuruki tutasiana nika ibu tukamai na fiu tawa mai na hurukire gikoa na binze guardian tutwaye kahurukia rusho na thegio ndo dusho kure wito ikombe ekujia ikombe kura mwana wa Muranga. Asante poreni sana wania na rabirabe cito yes nejo no turamo muno ne gutamburukia na nitukwaritie kahinda gatare haraya uhoro igiite miri ative nitune deputy president kure mwana wa Muranga we ukire principal kure Gicoko negikwira wige Nyeri Polytechnic National Polytechnic Nyandarua na ile ingi hihi tu mwalimu kiuria kiria kinene ngoretwo ngiuria no giki yes TVET ni makiria magiri igiri na nakorondera muga hati aikoro ira graduate ciana tu oigana o mwaka icio ni ciana kindu ngiri magana merita iria graduate muthenya omothe ngoretwo ngiuria terere mwalimu mama ciana ici cia graduate iria thank you. Go kwambĩrĩria na kuga ngeithie mũrore na njuge atĩ umone atĩ ciana cia TVET for quite a number of years nĩkoretwo graduate nyingĩ mũno, and therefore wakora hihi the placement in the industry has not been an issue. Unajua tukio products cia TVET na ciana nĩkoretwo ikiabsorb, but now the rate at which we are graduating is alarming. Na nikogo ntuko tukiuria tiriri so what mwana walikia ku graduate guthie nako. Yes, nitukimati na uhoro wigi that is how you can price yourself private kana kindu gigwitwo self-employment no irathie kinyihaga tondu opportunities iria ciri gutwaingira biashara-ini twakora kila mtu has that business, it becomes an issue. Na kuo mtu ni kuiuria tiriri as a country one thing and this one can go into record that waihura ni hinya muno miaka iria turi duika na hihi miaka ile no kuhota gukorwo tukiabsorb ciana citu fully into the formal employment system ile ira graduate kuma mashukuru-ini. So we need to look at further studies to kana mwana uyu arikia arathie and we also need to kuuria tiriri niata tugika as a country nigetha muyuthi wothe graduate not only even TVET even university ezo tiramura thia gacaria wira ni turamenya wira ucio hari uri toto kumwira ni no we are very sure ati mwana uyu nekuingira into employment whether formal all ni formal na gwire kuri na mafururi nedelete muno in this world talk of India na system ile mahothagira ni system like home industry. Kenya home industry hasn't worked very well na kwire for nyumu home industry ile rutaga wira ni ati ona ciana ciarĩkia cukuru kana ona mundu arĩkia cukuru you go and start what you have trained from your home
not from your village, from your home, kwenye mushi. Okoro uthomeirie horo wigi mechanical no akire mishumari kwenye mushi. No do kwedia hizi, no kwedia. No, let's talk of the government that are in the system, talk of county government. Wakora mashani ni marogotagwo, kawane karogotagwo. Tutagase gutu mashani mudo gatuna ikavugi yake na mashani marahota gushoka gutuika magokinya into factory gathia igashoka madika ikobeti factory gere what there those companies that do it. Question becomes, can we do it in technical whereby she produce, then from there our county governments collect, look for market and pay back to our children. So there is a very big issue alarming. The rate at which they are graduating is a country we need to sit back and ask ourselves. It's really difficult to get and make absorb into formal market. Now we say that shote ukoro ikiabsorb shanaisi 100%. That is for sure. Tajira hari makeria na nejo ni ngoragwo ndina statistics icio more than I think ni 2040 gucia TVETs wakodia hitie no makeria mangiri igiri thaici ni ciana cigana ithe thĩinĩ wa TVET. Let's talk of government. The government one 750,000. We will go to Nasiana Gilmana Mwaja in the government because in the government TVET institution Gilmana Mwaja plus A, and they are graduating at that rate whereby stock of 200,000 plus are graduating per year. We seriously need to think about their placement or how will they apply the year. And one will come to kuhudira ujuzi mathomera thĩinĩ wa TVET. Nĩnjũĩ kũrĩ na ciana igĩrĩire tũcingĩota regira tũthikĩrĩria tũigua haraithi no igua kiuga nĩndarĩkirie na ndĩna wĩra. Ririkana o igũrũ ithuĩ kahinda karĩa twarĩkirie cukuru gũtirĩ mũndũ wa TVET ũracaragĩria wĩra. No rĩu tũkinyĩte handũ, the numbers that are there for sure the questionable. We need to think of how we can place them. And so after we see this, tajira atiriri option ya the pioneers mundu wa qualify guthi university no akarega goka TVET niki kira inform ciana icio kuna ciana ira qualify ta rugero kindu ciana ngiri magana matatu mari kindu ira qualify guthi university gakinya C+ guthi na mbere no ciana ngiri 42 ona cia admitted ni CUPS mararega uthie well dikio kama okite kwanyu kwa TVET no niki kirathie na mbere akora mwana kana kwina mundu rege university ugacoka ni ethingiriria akoya kothi TVET kugo ni tarathoma ciothe university na no arathoma niki gikira attract ciana muno uhoro wigi TVET koguo ugithi oira ucenjie ruwi haria rugeragira miaka thia tura nugacoka rwicokie mukaro ukore rwacoka haria ruri in a normal industrial system aruti wira amoko makorwo mari aigi kuri managers for so many years we retain managers wakora kwina dogi and not even for so many years ulakora the numbers that are there in universities are high in terms of graduating. So I want to graduate my manager maigi and now like to the example ya kigada kireke hakwina we going to graduate my manager maigi ukira adu amoko ni kuga kuri na gap thini wa wira wa moko. That is the truth. And ako marashudiria makarwa ya kazi makarwa ya anko makona me anko matura mera gune athire university na kinyita degree ne mane manazikara mari twana tuni ni mathire na baadhi yako boreto ya shukuru ngiye makuziria degree yo kana yo mushi no mushudiria uri hana yakona ai asha tusiana jikabye kugana kirugi to self choice makoiga leo ni turukere ni kidu gigutu success in life na ninyonete mudu mwe early make diploma na dosha madisa ma succeed akona adira inyo. The truth is also do I want to madi into those diplomas not technical courses nima fit are very fast, even sometimes easier than earlier but I qualified with university to they are still managers back in their ability but my career in a very good way
The other thing is lirikana TVET oifurana neba ngore togikwena kwera maita maigi tutikira ni TVET as passe kugaga ate no ginya ati okade sometimes tuikaga for self reliance okoro mundu nieka planning kare uyo batuika plan but todo ati ni wenda gutiga wira wo memerekia no ni todo ni wenda gwaku ndugage henagio ningi muno. So there are some of them who are doing it for self reliance. That is where jobs are as today. No need to miaka etano kuma omuvi tukigraduate rashia no tuweka atia no into corona we just make sure at least imagine for full absorption into the. But as today we can say we are saying 90% of youth who are pursuing America TVET they adapt into either self-employment or formal employment. But we can be sure that will not be the trend in the next 10 years. So question becomes, how do we make our country an industrialized nation or a country whereby it can self-absorb its youth, Thank you, Principal. Tugitiriha hihi maundu marathi magicenjagia nginya thiini wa thi. Hihi hari na kothi bora introduce njeru cia gutwarana na mahinda maria turi kuri arutwanyu? Yes, reke tuge one not shokarie thirikari gatho mundu wa guthie ikiriformaga TVET for many years. Ni ukora TVET ni koretwo hina ukafere ndirathiite kimuvaga no ria maundu mathiite no riu as of today uhoro wigi digitalization in TVET, that one is working very well. Ni urakora ni when even a system here the same TVET in online, for example, it is there when that is some hours you do online, other hours like a physical. The other thing is that when a system that dualization, that's dual training, mwana aroma. 50% you are in industry, 50% you are in school or you are in college. What does that mean? It's very difficult now. The career Kenya neno setio atekugura ogariuma ni difficult. No ugota uti mwana 50% ali 50% yare kigada gari yara umirejeru system yara umirejeru ni gukorwo agithoma athi kigada. Na kugo TVET irageria gutengerania na kindu gigwitwo changes that are happening in the industry, but also we can say we are yet not there, and therefore we also need to move a little bit fast and make sure that we are moving at the pace at which the industry changes are taking place. So shenashika dabaga ule ikole tu ikiwa atekula na gutumira that is ne tumagu na shida no todo ubu nugo TVET ikore tu shirikaine emyaka irariho akozo tigira gushoka hau atiru tumuvite na uria changes ire gikathini wake gadaini no ningi myaka 10 iroka ningi twambie kwariririo horo wate 2020 while we are at 2040. We also don't want to have that scenario, and I can assure you, if government moves the way it is moving in terms of investment in TVET, we are good to go every time. Thank you muno ni juheno tulia turayeka ono horo igi virtual reality na nitochoke gatho muno jeje ikimemia by the way gishugo ikoragwo ko gishugo ire haria kire nyaga oigagirira wikutu so ikire thi town yetago Kianyaga kuma Kianyaga thi towards the forest tulimita mwana mmoja kuma kule mwitu witu jogo gutihagio kwirorera mundu athia kwirorera kawaisha iyo ni abadea kana Thank you muno mwarimu na twacoke ngatho nawe na mihango na wakiriko ni njui turi gwita twarangi kwina maundu maingi matiganite uhoro igimainia na andu uhoro igi kothi cia moko tuicine koji na TVET cia thirikari twacoke ngatho muno ngiona ni tukenda uke ni ndu wa gutuhona nginya rugano rwaku uria wambiriirio gakinya nginya gwituika principal thiini wa TVET twacoke ngatho. Thank you. Thank you muno. Asante.
Thank you. Muthuri ucio tagwo JJ Kimeni niwe principal kuria Gicugo TVET. No akiona andu ningi tithi karugendo mena uge muingi muno ngitara kumana gucenona correlation gatagati-ini ka kavata kuna kothi cia moko ona ciana icio thiini wa TVET ona cio igithomaga uhoro wa artificial intelligence chaji maundu matiganite ma kumera uhoro wigi uria thi gukuria gikara itwa kinyotoka wega biũ anyotoka wega biũ yes na cohi nĩ akinyire nĩngũmũhete kĩrĩko ndamwĩra ũmũthĩ ona mũthĩ rĩu ndagĩka inya ti njũru cia kũiya ona nĩngwĩtĩrwo thamaji nĩ Wangari atĩ nĩtũraia mũno nĩtũraicera mũno rĩu na ndahera mũno handũ-inĩ haku nditania cohi akorwo njĩra atĩ rĩtwa rĩakwa rĩthũkĩte mũno rĩrendi raini ndũkamake hanire ta Jesu nĩ nyambirwo mũtharaba-inĩ handũ-inĩ haku na thĩna gũtuĩkia atĩ tondũ wa ũgĩ na gũikara rĩ atĩ kwĩ mahĩtia mamwe ta macio itabatiĩ gwĩka na ndetĩkĩra gwĩtĩkĩra kuma raithi ningĩ ũngĩhũrwo nĩ kũruta wĩra mũno rĩ ũkamenya ti kwĩhia wĩhĩtie nĩkĩo wĩna ngũragia Wangari atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga gũthaya rĩ na kũruta wĩra nĩkĩ anjĩra atĩ nĩ discipline o ndũkarute ningĩ wĩhũrĩrie wĩra mũno atĩ ndahota kunĩka mũgongo ithuĩ tũteithagia cohi tondũ tũmenya atigagwo gũkue wika rĩu nĩguo ndũona tũkoragwo tũkĩgemia thũmbĩ citũ kwĩheana ona tuma na mũgũre mũthenya haha nake njĩra nĩ agagĩthiĩ gũtangatha CHAN rũciũ na Saturday nĩ wa Juma rũciũ ti that position nĩ Senegal rũciũ Senegal na ndũmegwĩtwo Sudan atĩrĩrĩ cohi nĩ maũndũ marĩa nĩ marangegie mũno Madagascar ĩkĩhũrwo nĩ Tanzania ĩkaugu ĩtũhũra tũkĩhũra Morocco ĩthiĩ ĩkĩhũra Tanzania rĩu acio erĩ nĩo me final rĩu arĩa me final rĩ nĩ arĩa makire namba 2 final ĩno kana kwĩ andũ magũraga nĩ harĩ gũtirĩ kũgũra nĩ rĩrĩ mũbira nĩ kũrĩ kĩndũ ma coaches metaga rĩrĩ go play a tournament na go play league nĩ kũrĩ indo igĩrĩ cio nĩ indo igĩrĩ gũthaka tournament rĩ maximum number ya game iria ũngĩthaka thĩinĩ wa tournament nĩ 7 anyita ngurubu ũthake ngucanio cigana 4 no uthake 3 tondũ ũngĩgĩthaka nawe mwenyewe tondũ ngurubu cigĩkoragwo ciĩna timu 4 kaingĩ nĩguo ũthake game 3 ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo knockout ũthake game ĩmwe ũcoke ũthiĩ quarter final ũthake ĩmwe icio ti 6 ũthiĩ ũcoke ũthiĩ semi final icio ti 7 ũcoke ũthiĩ final wana icio nĩ game 7 kumanage ĩyo nĩ ndakwĩra ũhoro wa tournament wathiĩ ligi nĩ ũthake ngucanio 38 over different weekends no anyita no ino kĩrĩa rĩ ino tureta ino CHAN nĩ tournament nĩ harĩ mindset ĩrĩa ũbataraga ya gũthaka gũthaka ngucanio icio gũthaka tournament unlike ĩrĩa ũthakaga nayo ligi anyita so haha rĩ nĩkĩo ũrona timu ici rĩngĩ andũ makarigwo ĩhĩ Morocco anga Madagascar anga nĩ mindset ĩrĩa andũ aya makoragwo tondũ thĩinĩ wa tournament rĩ wahũrwo game ĩno rĩ no ũhũrwo ĩno na yage gũkũ affect wĩkate kũingĩra harĩa hangĩ no ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ligi rĩ wahũrwo point nĩ ciekate nĩ ciora so ĩno nĩkĩo ũrona Madagascar na mahũrwo kũrĩa no makwĩrĩbaire marĩ namba cigana Morocco na twahũra gũkũ no makwĩrĩbaire me namba cigana 2 koguo mathi harĩa no menye ũrĩa mweka haĩ mũtia kwĩrĩbaire haha kĩrĩa mweka na kũrĩa gĩkariganĩra anyita no itwetia kũiyũra iyo tũtarũkĩrie Madagascar gũtirĩ kũiyũra okay nĩ gwĩkwo appeal bawe yo yakire thĩinĩ wa mũbira Jeff penalty yari ball to hand kana hand to ball
okay reke ngwire kindu kiria mutara understand ni njoyo na amwe ma confuse to muno ati Sonko ni atwarire apiri kiki gutire thiini wa football the decision area ya make ni referee it is considered final and final wanyita kiria tu CAF kana FIFA ingika ingikora haria ni hekirwo undu ni kuoera yoyagira referee ikinya either kamufaini ne kana kamuhura kindu gigwitwo banda kana thakithie ngucanio ciake no ti ete ni kuga ati game aca game ati twirwo tugacokere aca game tondu kungirwo guo ri no ithondeke kindu mwitaga president kiuru muno tondu ona angi no macokie mauga atiriri ino penari ino ndiaheanitwo nona game ingi riu yateanirio ri ndingiteanirio tondu aria mangiuga atiri aikorwo referee tariu argument iria twina thiini wa bao iria yaregirwo ya mundu witagwo Ogamure ni atiriri ni yaregirwo no yaregirwo niki ni tondu referee augire atiriri game mufira build up ya mufira ucio nigetha yuke oringo ukiharia kiriari mufira no aumite no ahutitie nja kiu nikio kiuria kiria kirekate tondu riri mufira wi kuma nja abatirwe firingi nigetha wiki atia utige guthi na mbere tambe utige kwagiuta mukenya tondu ithuothe turagio githemba kiu no anyita wambe uthikiririe argument ya mufira andu othe maroria atiri agire gukorwo agikate akihuha firingi haria na kiu nikio kiuria iyo niyo basis iria Sonko athieta nayo no wona ni etikiririe kindu gitagwo play on wanyita play on a play on ile agisiginwo o hindi no bao ya fungo re agisiginwo ni linesman mufira ucio ni ukumite wanyita so ru hau hathiaga kuerwo ikinya ni andu megwitwo every referee nginya aria mekuria a VR o thutha wa game oro yothe no nginya mandike report wanyita every game no nginya maneane report detailed ndagika kaigana na nikiona aheana kadi ya yellow kana ya red no nginya andike namba ya muthaki nigetha agathie gukorire kuria akiandika ni heire muthaki ngania no nginya state reasons na no nginya every time no anyita so on how makiandika ri thiini wa report yake iri oho so eventually gutiri ati undu ona Sonko anagithie kutongirwo twike atia muhira agarukire justice no ningiri nie ndirauga timu yo ona uria wiguire president ya Kemera they did us proud twigukinya kindu gigwitwo penalty no igwa cikero itire mwene stire mwene no na kire giturandiriri ti penalty icio cia hurirwo ni ati ithu tuingiritie bao theru okafao ka maingiri ka mbere ri kari ka penalty no baduri no controversial tondu gutiri mundu umenya wega kana yari handball kana ball to yari riri arugite atiriri ni arugite atiriri esiragio kuringana guko imwe no yo wake wa thutha akiruga aigite moko githemba kihana atia akiringo haha no amenya niki ya penalize ni tondu moko matiari in their natural place moko natural place ni ki no mundu ne emotion iri ungikorwo wi emotion either wikio kana o guoko gutire in its natural place no korwo aringiro ine korwo mufira waumire nona ko mufira waringiro ha kana uringo akigita o ndaka uringe riu hindi yo ndungi penalize muze na gojo ni atuigire reke tuge ona o matina gikinyoro hau but all in all Kenya ni rageretie tondu akihorirwo na penalty ira Manchester United iria owe Manchester United irahurirwo na penalty nega timu gathaka riu nita ndimuhe example gathakaga tugeta League 1 kuria Ngeretha gitagwo League 1 guku igutire Kenya Premier League igutire National Super League na ni kuri gitwitaga Division 1 irahurirwo nega timu ka Division 1 anyita ka Division 1 na ki na penalty no man youth kuji kitwigite maembe muno asa vui gukinya thiini wa penalty itire mwene cira gwitire mwene penalty rikira penalty ona waihura no ahure na afunge onana
Anyita itiri no ni ndingite penalty Omija nĩ ateire na nĩ atũrakaririe mũno itajira na nĩ nyonire coach nĩ aneguria timu ya World Cup kana kĩkĩ nĩ ya World Cup qualifiers ciretwo qualifier nĩ tigiti tũracaria twĩna game twĩnayo na imwana cia Seychelles na Gambia imwe rathako actually September nĩ September 16 kana tariki cigana rathako hĩndĩ ĩyo na harĩ timu ĩyo ararĩ nayo rĩ muthaki athaki eheririo athaki igana eherie Masud eherie Austin yule wafugire nĩ athire gũkenerera indo mũno makĩhota ngwĩci akiugire mũndũ nĩ gũgĩkenera na indo ciake ragĩgĩthia agĩkĩnyua allegedly ũcio ti mũrũgamo ũrutĩtwo nĩ coach atĩ nĩ kire no nĩ nduru za kuaminika hapa pale yatukane discipline so proud ona ti pride muno ni uhoro wa riri wa gucererwo training na kunyua no tajatiriri ona timu icio cia Raya no nginya o report ria timu rathi training reke ngwire ni kwari ndimuhe karugano ni uwi Sir Alex Ferguson ni ndimuhe muthuri ucio Sir Alex Ferguson kindu gitagwo discipline yake yari riri riu tigatiriu ga kunyua na kiaya marandira nayo yake yari njuru such that uke na mwenjere ategukena naguo nona we ni we Beckham mahitanirie ni undu wa kiugo tu mwenjere na tatu oguo tu na akimwendia na akimuneana Madrid enda na niwe hindi yo ehari akiamba kemeno no akiuga you are either with me or you are not ni okire ekirite tatu amukanitie gucorwo asa ndamukanitie no nioka amuria atiriri nie mwenjere ndirawe ndikwenda so angiakwirire oguo ri ni wamenya wathiaga ukenjwo ni makiri na kinyuthio ro ku thie wenjwo uri urenja gutiga mwenjere ino tondu augaga atiriri ni itumaga wambiririe riu gukorwo wi self aware tini urerora gacuiri which is distracting you kuma hariki matumire he gisaga onda gikemwe tu kia happenire gatagati kada itagwo Joe Cole wathakaga ikono muririkana wale wa England kada itagwo John Terry na mundu itagwo Rooney magia tu indo etimatire around 2018 hau uguo nginya 22 Rooney makiambiriria guthiaga nyamu ciitagwo casinos Sir Alex Ferguson ni aramenya riu maracemania uyu ni wa kirabu kia Chelsea uyu ni wa Man U uyu agane wako magacemania makabeti mambiriria kubeti ri ni mariagwo muno so what they used to do mathiaga makaigirira ngari ni ndaigirira Bentley na ni okire nayo akario so Sir Alex Ferguson ni hero intelligence ni mundu akiru giki kimwana giaku na John Terry na Joe Cole ni mwana ici ni iguthuka John Terry ni ahikaniti Joe Cole ari na girlfriend na mundu gwitwo uri ari na girlfriend Rooney ari na witagwo Colin Sir Alex Ferguson ategutinda akiaria na mundu gwitwo Rooney athire na giboci uria akimenya uria Rooney egwika uhiki wanyita uhikanie nigetha indo icio wandikitwo itige gutuika ciaku koguo ndungibeti wanyita hau niho Rooney ahikanire na mutumia ucio marikirio nake nginya thaa ici he was that ndendaga kaundu karatuma mundu ekete we tukire ri riu captain ni Olunga kana ni kanda no ngi asa Olunga acoka ri guciria no gwikorwo ari munene adepitizwo ni Abud so Abud bado no Abud guciria no gukorwo ari uria munene waku okari we ni ugika ni akwenjwo mendege yo asa guciria coach ndari na icio na guthia ri na icio na coach waku hekiria tonake ndona na midira ni nani akiri nginya matatu na ni kete so I think no kiria no tajira tere kinyonire magekira thuti ate ana irato cia sport bae ni gumekagira irato cia matuire mekirite uguo ona Raya
aca gũkũ Kenya ngũciana ũrĩa magĩikarire thĩ makĩhana ngĩrona nginya ĩkĩrĩte 3 piece ta ũrĩa Austin auma na 3 piece magacoka magekĩra iratũ cia sport cia white cia white na rĩu marekĩra thuti ihanaine nĩkĩ tigetha ĩgĩkorwo ĩ timu to nĩ timu ĩni ĩkĩrĩ timu inyuothe mũhana ũrĩa mwĩkagĩra uniform mũkahana na maheirwo mirioni ĩmwe na magĩcoka makĩrwo atĩrĩ mũndũ makĩrĩ na mĩrangi na mũndũ ũgwĩtwo Mũciri no wega ndĩmwĩre nĩ arakĩambatĩrio gĩkĩro private etagwo private cop sergeant etagwo senior private rĩu nĩ atuĩka corporal nĩ horo mũnene rĩu reke tũgũtige asante ũndũ ũrĩa nĩ atĩ rĩu nĩ twaria wega nĩ twanina thira wa mathaa nĩ sawa tuma ndũĩ na mbara tuma mathĩinĩ maku nĩwe tũkũhea mweke tũ show yaku rĩu good nĩ hega koguo mũrĩ ageni akwa rĩu tũrĩ ageni aku tondũ igua nĩ ũratũtarĩria thank you na macio na mangĩ maingĩ no tũcemanagie kwandũka no ũmenye maũndũ maingĩ we wĩ sawa nderitũ nĩwe ndĩra tũcemanagie kwandũka hapa kũrĩa no kĩndũ kĩndakarire nĩ tũrenda kũruta ndameta rĩrĩ ya andũ arĩa maratũnagana na twĩ toro irabu icio ithengathengio tũgakomaga nĩtuo mĩbira by the way nĩwage gũthaka gũtukũ rĩrĩa twĩ toro tarĩu kwĩhĩtĩ waga gũkoma nĩguo ũkĩra wona mũbira rĩu time zone no rĩu Ngeretha time zone yao akĩrĩ tũgĩtiganĩte kana ithaa rĩmwe kana merĩ kũona mũbira no ũngĩkorwo nĩ thaa kenda no ũkĩre ni hakĩrĩ World Cup kwanja ĩno ĩroka ya 2026 ndĩrĩ America time zone yao no menya twĩ mbere yao na mathaa 8 so akorwo nĩ wenda niĩ ngonaga mũbira ũcio na njĩra njega biũ mathaa maya na nĩ World Cup ciothe ndĩroragĩra African Cup of Nations ciothe ndĩroragĩra nĩ nyamũ njega asante sana tuma na Jeff na Choi nake nĩarĩkia kũingĩra thengiũ mũno ndagĩtarĩ David Kabata thengiũ mũthuri wĩtagwo Njathi wa Kabuĩ na ningĩ mwarimũ chief principal JJ Kimemia kuma kũrĩa Gĩcũgũ na by the way ndathomire rĩrĩ plumbing nĩwekire onako ndũhinyĩte wega rĩ nĩ maĩ matingĩitĩka nĩkĩ gĩatũmire nĩ gwethaga plumber warĩ witũ akĩhata mĩeri 6 atarĩoneka ndaroneka niĩ ndathoma no niĩ ngwĩciria ũrĩa nderetwo rĩ nĩ akaũti ũndũ itangĩka niĩ nginya thitima nĩthondeka atete niĩ nginya thitima gwakwa kaũndũ simple ndingĩtinda ngĩetha ona plumbing mĩberethi rĩ niĩ no ngwetha na thiĩ na nyitithanie na thondeke ngwĩciria no ũhote gũthondeka kĩoro ĩni wega mũno maũndũ maingĩ basic rĩ ma plumbing na ma thitima rĩ yo najifanyanga ona ma mbaũ nĩwe wĩthondekagĩra nĩwerutire niĩ ndĩgũra gĩtĩthondekeire Elias wakwa hau kĩa mbaũ rĩu ndamũthondekeire kuma scratch na ngamwĩkĩrĩra muto ndekwandwo agaikara thĩ na akena mũno kĩaga kĩa ngũkũ no wake ona ndĩ nakĩo njakĩte egabu na ngagĩsuspend gakĩoya igũrũ gacoka rĩu gakĩara mbaũ thĩ na ngagĩkĩra mesh wire na ngagita gakĩinamia gĩkahana gakiosiki so ngwĩci nĩ ũrenda tũmĩtugo tũu ndambĩrĩirie ndĩ o mũnini nginya gũthoga redio na kĩ nginya gwakinyĩra handũ ona redio ndĩngĩatwarirwo gwa bundi nĩ ngũtura rĩu rĩ kwendwo tondũ maica nĩ marathiĩ ũguo makainamana rĩ no wega gũthomaga kothi kamwe yes ndakũra na ũguo ndagĩtarĩ Kabata gũtwĩraga nĩ ũndũ waku we mwene tũmaũndũ ũngĩkĩra no wone haha mũberethi ũyũ nĩ warengeka nĩ ũraita maĩ ũngĩka atĩa ũkamenya no thiĩ ngũre elbow ko nĩ ya inji 2 kana ya 1.5 kana joint ĩrĩa ngũthi kũgĩra harĩ na nguru urenge hau hathũku warukie wikire nguru harukie akoriko yoro elbow ndona we ikire rĩu mũgĩa na ũtukũ mwega nĩ thimo 8 kama 15
nyanya kamari 15 rangaterere nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto hau mũno. Amen. Mũgana ũtukũ mwega na rwĩmbo rwa Jeff Monga ĩno nĩ kaba. Have a good night. Hii ni kaba ya ikitwo ni Elijah John. Good night. Elijah John. Hallelujah. Nixon. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩgiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩgiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Hallelujah. Imbĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Imbĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo ndĩhoreire. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. In sub-Saharan heo kia muthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash.
kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwahana ũkũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inooro FM mũciĩ wa ũtuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Turaigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria yũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa twathurire. Ũyũmĩrĩrio nyitene na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inooro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe aitũ a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove.
hapa shabiki.com. Hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
kairetu gaka karaina wega muno. Ũngĩona rwĩmbo ngwĩharĩrĩirie nyambĩrĩrie naruo. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Sammy K. Originally nĩ rwa Sammy K. No rĩu kairetu gaka getagwo Esi, karetwo Esi Wanja. Esi Wanja nĩwe ũkĩte gũkorwo akĩrũĩka kĩndũ gĩgwĩtwo Mũgithi Mix. Mainĩte na kada ĩtagwo kana ahũrĩirwo ngita nĩ kada ĩtagwo I am Peter Soro. Ũngĩthikĩrĩria vocals ici iratigĩtie hanini wewe nĩ ũrĩ wathikĩrĩria rwĩmbo ũkaigua yes, ũkaigua he kaũndũ goka, ũkaigua viu nĩ wambũrũrũkwo nĩ njuĩrĩ ũkarigwo nĩ namna gani. Nĩtũĩ onawe nĩwetĩkĩra mũirĩtu ũcio nĩ araina. Ndambĩrĩria rĩu gũtũmĩrwo kĩrĩa, ndambĩrĩria rĩu gũtũmĩrwo we huyo msichana anaitwa nani? Wachaneni na mimi. Karibuni sana reke inde munyite ogeni gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ wa Tugino tana nĩ Friday tunaitanga feel good Friday. Thĩinĩ wa tabarĩra wendete aracũria niĩ na niĩ mananagia the general shohi wa Ithafethi kana generali na niko chonjo. Mimi niko fiti ndiye na kaoru niko easy jigua imwana ikiuga niko easy bana, nime chill out bwana. Na ndi chonjo view mani ndeigua ndi seta ndeigua ndi wega view ndiye na kaoru gagicokia ngatho na gagicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjĩka wega. Karibuni sana reke inde munyite ogeni o mũndũ oke ngĩmũheaga hagi nigetha mũigue mwĩ chonjo kabisa. Karibu sana. Ũngĩingĩra kũrĩa gwa 22989 kũu no ũkorwo ũgĩcemania naniĩ nĩ tondũ ndĩkĩrĩ on ona ũngĩgĩcoka wĩingĩre harĩ ha Inooro FM Facebook fan page na ndamwĩka ũguo nime chill out bana kũrĩa mũndũ ũratwĩrorera live nimewatambua wadau inyuĩ mũrĩ andũ avata na mũrĩ andũ ega na Ngai nĩ ekũmũtwara kũnene. Ngai nĩ ekũmwĩka wega nĩ ekũmũrathima nĩ tondũ mũrĩ andũ ega. Mũthĩ nĩ tarĩki 29 nĩ tarĩki 29 nĩ kuga mweri wa kanana rĩu werekeire gũkorwo gĩthira. No anyita mweri wa kanana nĩ gũthira ũrathira na mweri wa kanana rĩ harĩ tũmaũndũ ũragĩkoretwo bangĩte ũrabangĩte hihi nĩ mweri ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũracia, wabangĩte nĩ mweri ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgũra kagũnda, wabangĩte nĩguo mweri ũrĩa ũgũkorwo hihi ona to ũguo tu nĩguo mweri ũrĩa ciana iracokaga thukuru. Nĩ tondũ nĩ mahingũrire aingĩ nĩ mahingũrire tarĩki 25, angĩ nĩ marahingũrire 26, angĩ marahingũra tarĩki 27 na ningĩ ona university nĩ iraingĩragwo first years maraingĩraga mweri ũyũ na kũrĩ maragakĩripoti thĩinĩ wa ma university mangĩ kwambĩrĩria Monday. Rĩu niĩ kĩrĩa ngũkwĩra rĩ mweri ũyũ nĩ wathira no we ũrĩa muoyo Ngai no akwendete na no akũigĩte Ngai ndarĩ arĩkania nawe akwendete na atũraga akwendete hĩndĩ ciothe. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi. Nĩ nyendaga gũikara ngĩgũcanũraga na ngagĩikara ngĩkwĩraga ũrĩa maũndũ magĩtariĩ nĩgetha onawe ũgagĩkoragwo wĩ mũndũ wĩ mbere. Mũthĩ nĩ thomire quote imwe njega mũno ndauga wona ndakinya mĩtambo-inĩ no nginya ingĩtigĩrĩra nĩ ndeka atĩa nĩ ndashare nawe. Quote ĩyo ngũthoma na gĩthũngũ ĩkugaga atĩrĩrĩ, positivity is everything. Positivity is everything. Na ndeciria by the way ndaikara ndeciria atĩrĩrĩ kwĩti ĩno ĩrauga atĩa ti positivity is everything. Ndikana nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ wonaga maũndũ na njĩra ngũrani na arĩa angĩ. Mũndũ ũcio rĩngĩ ona mũradiscuss ũrĩa mũgũthiĩ kũrũma kanyama
na inyuĩ inyuothe andũ rĩngĩ 7 kana 8 inyuothe nĩ mũraigua kũrũma kanyama nĩ ũhoro ũrĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩka kana ona gwĩka kaũndũ nĩ tũgũrei kamũgũnda mũndũ inyuothe andũ 10 kana andũ ona 5 na 2 nĩ mũraiguithania no he mũndũ ũmwe umagĩra akauga Ngai nona na kũrĩa mũrenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda Ngai ndĩmwĩre andũ maiyĩtwo mĩgũnda kũu ti kwega. Positivity inyuothe muma andũ muma na rĩciria rĩmwe rĩega riuma na energy yanyu ĩgũflowaga same wavelength, muma the same people, muma na meciria mega mũrĩ inyuothe no nĩ hoka kamũndũ kamwe gekĩra andũ arĩa angĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ roho wa cimei, roho mũru, kĩndũ kĩũru. Kamũndũ kamwe tu kahanda mbegũ ya doubt, kahanda kĩndũ gĩtagwo gwĩcũrania, yani kahanda mbegũ ya kwĩnyarara kana kwĩrigwo. So hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgũtũra thĩ ĩno rĩ, maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga rĩ, ta ikaraga mwenda ũrĩa wĩna positive energy, ikaraga mwena ũrĩa wĩna muonere mwega wa maũndũ. Ona korwo nĩ kĩũndũ-inĩ kĩũru, ta ikaraga mwena ũrĩa wa maũndũ maroneka ta mangĩhotekeka. Tigaga gũikara mwena ũrĩa maũndũ maroneka ta matangĩkĩka. Positivity is everything. Ũngĩikara ũkĩĩraga, na nĩ ngwenda by the way wambĩrĩrie gwĩka ũguo, ũngĩciria gwĩka kaũndũ, wĩcirie gwĩka kaũndũ. Rĩu for example wĩcirie nĩ ũkũgũra ngari, coke uge atĩrĩrĩ nĩ ngũgũra ngari, no ngũgũra ngari mũthemba wa Probox, ngũgũra ngari mũthemba wa Probox. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ hĩndĩ ciothe ũkĩinũka wĩ matatũ-inĩ kana ũgĩthiĩ kũrĩa ũreka ũrĩonaga Probox bara, nĩ ta gũtarĩ ngari iria ingĩ ĩrĩhetũka ũkauga Ngai ndenda ta ĩyo, Ngai nĩ ta ĩno, wai nĩ ta ĩyo, nĩ ta ĩyo. Yani positivity is everything. Ũrĩa watua na ngoro yaku, ũndũ ũyũ nĩ ngwĩka, ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, ũndũ ũyũ nĩ mwega, ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ wega. Positivity is everything. Ta ikaraga wĩ mũndũ positive, ikaraga wĩ mũndũ mwĩhoki Ngai, no igũrũ wa kwĩhoka Ngai ũgaikaraga wĩ mũndũ we mwenyewe nĩ ũkoragwo atĩ wĩhokete atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Positivity is everything. Are we together? Niĩ tondũ nĩ nyendete gwĩkenera rĩ, niĩ rekei nyine rwĩmbo rũrũ rĩngĩ. Njĩtĩkĩriai, nĩ njũĩ ona Jeff Mũnga harĩa arĩ tondũ ngari nĩ akĩinũka, nĩ njũĩ arathiĩ agĩthikagĩrĩria, nĩ njũĩ no nguona anjandĩkĩra ndonga rwĩmbo rũu auga nĩ rwau. Jeff Mũnga nĩwe tũdiscovaga nyĩmbo njega nake gũkũ. By the way Jeff Mũnga niĩ andũ acio arĩ nĩo wĩra wa kũdiscover nyĩmbo njega kabisa. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro, thaa thita na ndagĩka 49 22989, na ngĩkũririkania atĩ kwĩna mbia kũrĩa kwa Rembesha Maisha iko pesa. Ũkũingĩra tu harĩa star 272 star 1 hash kũrĩa kwa Rembesha Maisha, pesa ni mob. Sawa sawa, pesa ni mingi, star 272 star 1 hash. Ũgũthiĩ hau maũndũ makorwo me sawa sawa na maũndũ megũkorwo me mega. Niĩ nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie na nĩ njũĩ wĩna indo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega. Wona wathiĩ hau maũndũ megũkorwo me mega biũ. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩnjĩtĩkĩria tũkorwo rĩu tũgĩtwarithania wega nawe. Ũmũthĩ twĩna ndereti ĩmwe ĩgũgũkenia ona ĩgũkorwo ĩgĩgũkenia mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgũgũkenia tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo na kĩndũ andũ mararia mũno na angĩ nginya mararigwo. Yes, kwĩna andũ mararigwo. Ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo addictions, na nĩ ngwenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo addictions tondũ andũ aingĩ mũno rĩu nĩ marakua makirĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo addictions. Andũ nĩ marakua nĩ ũndũ wa indo cigwĩtwo gũkorwo atĩ nĩ ma addiction, nĩ mathiĩte ũguo magakorwo nĩ ma addictĩtwo nĩ maũndũ na magakorwo ti maũndũ mega. Andũ magakiraga nyũmba ũguo mũndũ akarĩra tondũ ndangĩhota kwarĩria mũndũ ũngĩ, tondũ ndangĩhota kwĩra ũcio ũngĩ ũrĩa kĩrĩa aragerera. Mũtũra mugaga niĩ no kũnyua nyuaga, mũrĩmwa njũria nyuaga nĩkĩ. Arĩa angĩ wonaga mũndũ nĩ matigana na mũtumia wake na mũtumia ndakaria kĩrĩa gĩatũmire matigane na mũthuri, no angĩ kwĩra
kiria giatumire atige muthuri ucio wake ni tondu hi ni amenyire he kindu muthuri wake angi ni ku addict ni kindu gitagwo pornography, angi ni masturbation, angi ni ki. Maya ni mamwe ma mirigo iria andu marakua ni undu wayo, na marakua mugage andu acio ni meyanangire. No tutirakinya hakurania atiriri, by the way Kamau anyuaga niki, Mwangi aturage hingirite nyumba niki na no tumaguta tukiona akigura niki githia na mbere. Iritu makadicto ni maundu ma lesbianism, maundu ma gayism, ugakoraga maundu moru muno. So mothe ndirakuhe platform warie no mothe tutigo judge. By the way ona wenda kwaga gutwira ritwa riaku, well and good, tutigotindanira nawe nditi katwe hamwe. Tutikwenda kumenya witagwo atia, no twire thina uria winaguo, twire o addicted to niki. We angikorwo wari addicted he kindu fulani na ni wahotire gugitiga, angi ni thigara, angi ni bangi, angi ni muguka, angi ni ki, you see, twire. In fact no ngene muno ingĩigua mundu wari addict wa kindu agituhe motivation ati ni atigite undu ucio, no njigue ngenete muno tondu irauma kuri we, nigetha utwire how it was, na nigetha ona mundu ungi uratuthikiriria muthenya wa umuthiri agie na hinya ucio wa kwambiriria rugendo rwa gutigana nake na undu ucio. Sawa watu yangu, nie ndimwendete muno na ni njui ngoro cianyu ni theru ta yakwa. Karibuni sana guku ni kwa Inoro. Nie kiria mukunjitikiria ikiria mukunjitikiria ni rwimbo ru no nginya ingithaka ringi nigetha ngeine kidogo hiyo tumesikizana vizuri, hiyo siko chonjo watu yangu. Good, hatiri undu tagaja guku ni kwa Inoro na nie ndimwendete muno. Karibuni sana na ngagicokia ngatho. Ndagikeno turaria nawe thaa 7 itigitie ndagika 8. Good morning, nie njitagwo Generali Shohi wa Ithafethi. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM ceceni yakwe. Wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Eni no ndakwira Jeff Muga ndangĩtĩkĩra amba gũpaki ngari bara getha nyandĩkĩre. No nginya he kĩrĩa he quality turoraga. Ũngĩigua rĩtwa Donga rĩaingĩra message-inĩ ĩkwĩgie kana ĩgie rwĩmbo rwaku ukamenya wewe rĩu Jeff Muga aranjĩra Donga hapo ndipo sasa sio nĩcio thauti ambazo zinaweza toa nyoka pangoni. Rwĩmbo rũu nĩ arwenda na aranjĩra tathako ringio kidogo tu mũndũ wa Ngai, kidogo tu peke yake, kidogo. Maria
Oh yes, kairetu kau karaina wega vio. Kairetu kau getagwo Esi Wanja. No yo by the way agerekererio ni eguthi. Oyo. Naimba vizuri sana. Very nice. Hatiri ulitangaja rwimbo gwirire original version ya mundu gwitwo Sammy K. Rwitagwo Ngũgwĩtanĩci, yes. No wega ũkĩmenya gwaya nao nĩ airĩtu na anake marakĩina nyĩmbo iria ciĩtagwo covers. No rĩngĩ wakĩigua mũndũ ũcio akĩina onawe ũkaigua umependa bana. Ũkaigua rwĩmbo rũu nĩ ruoka wega mũno mũno mũno. Kenya bendambũre andũ aigana ona arĩa marĩkĩtie kũingĩra kuo kũrĩa kwa SMS kwĩna njeci nyingĩ mũno. Mũndũ ta wa Kamano nĩ arĩkĩtie kũingĩra arauga niko ndani kabisa, asante sana. Wakamano wa Kiraere mũndũ gwĩtwo Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgu Raja nĩ arĩkĩtie kũingĩra, thank you. Mena Duro wa Jogu na mũndũ gwĩtwo Dr. wa Kangara OGW, asante. Nĩ ndona ũ no ũcio ngĩndona Waithaka chairman wa boda boda arĩ kũrĩa Ndũnyũ Njerũ Geithĩka, na mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet, na mũndũ gwĩtwo JM Menges arĩ kũrĩa Totally Moro, ona kendamuona kũrĩa gwa 22989. Itondu acio nguthomaga amwe makigereire kawaru kuria gwa 22989. Ndona mundu gwitwo Dedani wa Mukungi ndakugeithia muno aranjira hamwe na ithuĩ kuma kundu gugwitwo Kinangof kuria Mukungi, thank you very much. Tuned in kuma kundu gugwitwo Muthuru wa Thoko, cio nĩ mundu gwitwo Kanyire wa Muthuru wa Thoko, thank you muno. Gathu wa kuma Kora sawa sawa, thank you. Uga nĩ njakaga njeci nini, thank you muno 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 muno, asante nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũguo. Mũndũ gwĩtwo Gĩcure wa Njeri onake ndamuona na ũndũ ũcio nĩ mwega, na nimeuona vizuri sana, nimeiona kabisa. Rĩu rĩ nĩ ndakwĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndenda tũkorwo tũkĩingĩra kuo twarie, ndenda tũkorwo tũkĩaria ũmũthĩ tũraria ũhoro wa addictions, maũndũ marĩa magiragĩrĩria tondũ hena maũndũ maingĩ muno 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 maria rĩngĩ one na way mathiaga ũguo ũgakora mũndũ nĩ aingĩrania namo na nĩ aremwo nĩ kweherera, na macio nĩmo maroraga arũme, makoraga atumia airĩtu, ũrigagwo mũndũ areitĩire nyũmba nĩkĩ wikang'a hatarĩ atĩ ũndũ ona mũnini mũndũ ũcio ararĩ na thĩna naguo, arathire tu arona eyũrage. No inyuĩ muonaga mũndũ agĩtheka na gũkũ, muonaga mũndũ agĩka maũndũ matiganĩte na gũkũ nja, no mũtire mwamenya mũndũ ũcio haro iria akoragwo akĩrũa na kũu thĩinĩ. So kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ kĩĩ kĩu ũkoretwo ũkĩrũa nakĩo mĩaka ĩrĩa yothe ũkoretwo wĩho? Ndũrĩ wareka mũndũ ona ũmwe amenye? Angĩ makũroraga ũguo magakũjanjia arĩa hihi moĩ, matirĩ menda gũgũteithia, maugaga no kũnyunyuaga, angĩ maugaga no thigara ũgucagia, angĩ maugaga no maũndũ marĩa mothe mũndũ augaga uyu no uyu ni kuguruka, uyu no muguka, uyu anga niki, matiri mamenya niki wikaga maundu macio. So muthenya wa umuthi wina kamweke kau ga gukorwo kiaria na ithuĩ, ndikane uranyita. Muthenya wa umuthi wina kamweke kau ga gukorwo ukiaria nani, ndakwira to nginya ona unjire ritwa rĩaku rĩu rĩtirĩ na bata muno. Niĩ kĩrĩa ingĩenda muno rĩ nĩ njigue karũgano kau, na ndakwĩra no nyende muno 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 ona kũigua njigue wega mũndũ warũĩte rĩngĩ akorwo nĩ njohi agatindĩkana nayo agatindĩkana nayo biũ nginya akĩhotana, agĩtigana nayo, akorwo nĩ thigara the same akorwo, yani no nyende kũigua story icio iria ciĩtagwo success stories cia andũ arĩa mũndũ ari hatĩka-inĩ, rĩngĩ we nĩ kamũgũka ndũngĩakomire ũtarĩ na kamũgũka, rĩngĩ we bethe kwĩna andũ nginya addicted nĩ ahiki, ũgakorwo mũndũ ũcio mbeca ciake ciothe gĩcunjĩ kĩrĩa gĩothe ndamenyaga nĩkĩ, angĩona ma ndĩramũga kwĩna nginya arĩa addicted nĩ ahiki, ũgakoraga mũndũ ũcio angĩona mũhiki ũguo ona kabendie mũgũnda ekenere aikare wega nginya atigĩrĩre mũhiki ũcio nĩ mũkeno, anyita. So muthenya wa ũmũthĩ kĩũria kĩrĩa kana ũndũ ũrĩa ndenda twarie nawe nĩ ũhoro wĩgiĩ addiction, haro iria ũragerera, iria andũ matoĩ, iria andũ maikaraga ũguo magakũjanja. Angĩ maugaga mũndũ ũyũ rĩ ũyũ nĩ mũndũ hana ũyũ, anga nĩ mũndũ ũtariũ, ũyũ nĩ mũndũ ũtariũ, no matirĩ menda kũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere harĩ sawa. So muthenya wa ũmũthĩ ndenda twarie na ngwenda tuikare thĩ nawe
twarie tuteretange nigetha tumenye ni thina uriku na o haha no ugukorwo wina mweke wa gukorwo ukiigua success stories cia andu mari hindi imwe handu manyititwo ni kiundu kiu handu maikarite uru muno no ni magitoririe o haha ugu koguo ikaroro hau ndirona thimo yakwe kirira no muthenya wa muthe hena mundu ukunjirite ndi mu wish happy birthday ni ngwiritwo wish wish mundu gwitwo etagwo Wanjiko wa Iharo ni wakuria kundu gugwitwo Nyahururu ngwiritwo ndi mu wish happy birthday na ndero umuthe ni aragikinyia miaka tutegutinda tukigweta mitambo-ine ni undu wa safety purposes no airitu na atumia othe they always turn 26 no they always turn 16 26 ndiramukuria muno but happy birthday mundu gwitwo Wanjiko wa Iharo ugikinyia miaka iria yothe urakinyia Ngai ni akwende akuhe mbia na acoke akuhe ugima mwega wa mwiri acoke akurathime na ngoro njega aratari ni ugecagurira wakurakura oguo uri ugathi ukurite uguo ni uguthi ugicaguragira arata no Ngai ambe akunengere indo ya kuhe mbia acoke akuhe kindu gigwitwo utonga utathiraga acoke akuhe ugima mwega wa mwiri na akuhe ngoro njega arata ni ugecagurira o kahora o pole pole as you turn another year old. Happy birthday to you Shiko na ndero gukinyerie birthday wishes icio ni mundu gwitwo Muthoni ari kuria kundu gwitwo Scotland kuria Edinburgh niwe wanjira make sure mundu gwitwo Wanjiko wa Iharo ni atigirirwo ni akungwiro so Wanjiko umuthe ndenda kumuthakira rwimbo rwa Iharo mundu gwitwo Harmonize rwitagwo happy birthday Ngai aguturie agwike wega ukuri oro thayo nake Ngai agwike wega. Happy birthday to you. Happy birthday. Uprise music, baby. Flaga got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza washa mishumaa weka keki juu ya meza ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia. Anaka picha kako nitaka post poso kupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sinyugi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa. Zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa. Ila usifoge kusema asante baba na mama, ulikukuza ukakuwa. Nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombea na dua. Picha kako nitaka post poso kupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Tarĩ kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩikata ndambara kwa hana ũkũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wa ũtugi Otana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyper Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Turaigua twĩna ruo rũingĩ mũno
muno makeria ni uria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari Governor Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ogeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya county. Inoro FM ni manishesheni ya kwe nawe. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Urorete na igoro niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Je m'appelle Uncle Jose Katumide Mokurugusu Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Ona gotweka ciaro meciũragĩra kũhinga ikĩra rĩa matarĩte Ona gotweka nĩnjiguaga wega njũkĩte gwakumana nĩ ũndani wa mũgate Reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Reke nyambe njinange makara Wacha nichome chako nikitosha mboga nikuvutie waya Nikitosha mboga nikuvutie waya ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Producer Barakis ngũgwetha brother Tafuta Ndingetekera mbia cia kũrĩha nyũmba nacio ngũrĩhĩre uba Ndingetekera mbia cia kũrĩha TV mbone ũkagũre wigi my habibi Maito mondiali ndekwaga cia sukari atĩ nĩguo wone cia saluni Ona ndati witũ ndekwaga kwĩhumba thuti nĩguo ngũtware ndĩti mabebibu Reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Reke nyambe njinange makara Wacha nichome chako nikitosha mboga nikuvutie waya Nikitosha mboga nikuvutie waya ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha
nikome chako nikitosha mboga nikuvutia waya nikitosha mboga nikuvutia waya ndakinyambe ine ngogwetha ndakinyambe ine ngogwetha Mashata nengo weda katempa nengo weda kanyundo nengo weda brother kama kenda kuchapia lekanya bengena ngana jasi chape squad lekanya bengena ngana digari satura pepi lekanya bengena ngana digari safara viti lekanya bengena ngana kanjo kande hande asasi lekanya bengena ngana county de hande asasi lekanya bengena ngana makara ndakinya mbaine ngogwetha lekanya bengena ngana makara Nanga makara wajani chape aso baby nikitosha mboga nikuvutia waya nikitosha mboga nikuvutia waya ndakinyamba ine ngogwetha ndakinyamba ine ngogwetha my dear teni utafuta oh yeah setako mudogo toka Tumbi Day Jose Katumbi Day ni jamba yako uria mai mahiu na ritwa riake ni Gathumbi ritwa riake ni Joseph Gathumbi na ni njui ni ekuhura riu kwambiriria kuja ni ndambiriria kumutengura aca rwimbo riu rwitagwo ni ngogwetha kana reke njinange makara rwimbo rwega muno riu atukinyiria wega thaa ici ni thaa 7 na ndagika 23 thaa 7 na ndagika 23 kiuria riu ndende tukorwo tukiingira thiini wa discussion muthenya wa muthe ni ndihariirie thimu yako already ndirona ni irahurwo haria ha 0722200720 0722200720 na kire ndenda twariririe muthenya wa umuthe ni horo wigie addiction ndenda twarie horo wigie kindu gigwitwo addictions iria we nacio kana ukoretwo kirwa nacio ito nacio ni nyinge hena andu makoretwo makirwa haro matari mera andu makoretwo makirwa maundu ona matari hinya wa gutinda makira andu ni tondu uria guikaire mundu ni unyui wa njohi andu maturaga maugaga uria mundu ucio murefi uriekaga wira witu no gukorwo tukijaji andu acio tutire twenda kumenya niki kirathie na mbere so muthe wina kamweke kau na ndenda twaranirie nawe jigue kuma kuriwe niki giathire na mbere niki giathire na mbere what happened niki giathire na mbere itondu mundu no akorwo ikarite hau akujajaga oro uguo na nikio ndenda riu twaranirie nawe are you ready thimu yakwa ni 0722200720 0722200720 no unyandikire message kuria gwa 22989 wandika kuonania ni ngomeona already ni nguonete cigano na ciando na riu nie ndirenda kuigua kuma kuriwe niki giathire na mbere niki mauga why are you addicted to alcohol unyuaga niki hello Inoro hello yes we mwega aya cio ekuhurite ngwiciria ni network yake murehera no ni wega ukahoria radio angikorwo ni wenda tuiguane ri horia radio mwena ucio waku ndungithikiriria mwena wa radio na withikiririe mwena uyu ungi tutingihota kuiguana we niki giathire na mbere andu a Ngai we addicted gwiki niki urarwa nakio na andu matiwe hello Inoro hello yes we mwaga munene no utongori karibu sana turaria nao baba itu turaria nao njitagwo cohi wa ithe Fethi we witagwo u ithe Fethi newe ate ani getoriri Gathogo karibu sana turaria horo wa addictions muthenya wa umuthe Gathogo ni gwalire ama mfano ndo wake no korire ya the card desone ateke Gathogo itu muthuri nduraiguika wega erae muthuri ndauga atiriri ta makanduraiguika wega ndiroria atiriri
We addicted gwiki niki kiu urarwa na kiondo matoy gathogo. Ona mutulire uyu. Ndio arere. Kaigua wena ole wa mutulire. Bokia okoerire. Kaigua mutulire akusare mo. Kiu nikio urarwa nakio macio nimo mari uragerera tha ici. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩna family twambĩrĩrie hau mũthuri? Nĩ family mũthuri. Na nĩ maũndũ ta marĩkũ hihi macio nĩ ma mũciĩ nĩ ma mũtumia nĩ ma biacara nĩ marĩkũ macio ũraigua matarathiĩ wega? Make mũciĩ. Nĩ make mũciĩ. No wende gũshare na ithuĩ kana ndũngĩenda? Karere. Wewe vile ndio. Ate? Nikakore ni. Sawa, ni wega atire na thina gathogo. Kire uragerera gathogo Ngai aguteithie niguo? Riri. Mahoya. Uteithio, mahoya. Mahoya Ngai andu Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai nĩ njũĩ nĩ araigua. Nona ũguo ikinya rĩu rĩaku rĩa mbere rĩa kwamba kwaria na gwĩtĩkĩra hena gathĩna. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere koguo ndũkaigua wĩna thĩna Ngai nĩ akũiguĩte already. Sawa sawa mũthuri. Ndakaigura rĩrĩ. No njĩra. Ngĩgura njĩra. Ndagũtemera njĩra ĩmĩrĩyo. Nĩguo. Asante sana ntwakena muthuri. Asante, thank you. Aya, cio muthuri wetagwo gathogo thina uria aragerera ndanenda gutinda agitutariria uga ndari comfortable gutariria riera-ini. No wene akiuga ni mathina make muci. Na towe wika ucio ni representation ongeigua hi ni uraigua ringi ni mundu ukikundite kanyamu kidogo. Acio ucio niguo muturire uria uraikarwo ni arume. Hello Inoro. We mwaga muthuri? Ndio mwaga njitagwo Possible. Possible karibu sana. Kai wena ritwa riega atia Possible? Mimi ndio njitagwo Possible. Karibu sana Possible. Possible ni wako? Possible no wako wewe wetagwo Nyeri. Ona ni uraigwe kana kaundu kehoe. Hari mumerekia jamba ya wira itagwo rito ihura ri. Ndio kame ndathii ndirimba mwana uyu ungi. Riu ri we niki urarwa nakio kana niki wana cemania nakio gika gutua ngombo? Ikere na cemania nakio muturire-ini wakwa ri. Ni public kana ni ndocengite jangire direct. Turario horo wa addictions Addiction ya ngoragwo ni nayo ri. Nikiri witwo njohi. Njohi ni unyuaga wega piu? Njohi ni ndinĩnyua no ti ũguo atĩ mũno. Na mũndũ ageria kũnyua njohi ũkanyua ihinda-inĩ nĩ ũkaigua nĩ ũgũtiga. Hello? Ũkaigua nĩ ũkũmĩtiga? Wona wanyua rĩ, ũkona nĩ wathũkia ngiri ciaku ta 5. Ũkona nĩ to kũhonoka. Ukona umuthia ungi ukerira ukarigwo ru ugwika atia we wanageria kuhonoka we ni waiguika ta ukigereire otu maundu gitageria kuhonoka no ndanageria gutiga njohi. Umenyuite miaka igana? Ndite menyuite makenya wa miaka ta 10. No kira gitumaga njohi ndakarie ri nĩ gũkorwo atĩ nĩ ĩrahagũra mũciĩ. Wanyua mũkaga kũiguana na mama? Ni mama tũtikũiguana nake. Na nĩ ndanatigana na mũtumia nginya mĩaka 10. Haya, ũgaikara wĩika mĩaka 10 mũtumia mũtiganĩte? Agĩcoka? Ndagũcoka ndarĩ acoka. Haya, nginya thaa ici wĩ macaria mwĩrugĩri? Kana nĩ wacaririe ũngĩ?
ndacokire ngĩetha ũngĩ nake twonire nake mĩaka ĩtatũ rĩ agĩthiĩ nake nĩ umagara ĩyo njohi rĩu kaĩ ũnyuaga o mũthenya nyuaga atĩ o mũthenya nĩ thiĩ twacemania na njohi wa ndanyua ndainũka rĩ inyonagia niĩ mũciĩ wakwa ti mwega so ũthiaga kũruta haro wainũka ona ndiutaga atĩ haro niĩ nyonagia gwakwa ti kwega rĩu ngona njohi thitarĩ ĩyo ĩhĩtagĩria tondũ rĩrĩa itanyuĩte rĩ nĩngũikara kinya ona wiki ona ĩmwe rĩ kana nĩngũikara ona akorwo ta mweri mũgima ona mĩeri ta ĩrĩ na ĩtatũ rĩ mũthenya ũrĩa ndanyua rĩ ũkona nĩtũramenana kinya na andũ aingĩ kinya akorwo ta mũndũ tũcemanĩrie nake nĩtũmenanire rĩu ngona njohi addiction ĩyo ti njega mũndũ wĩtwo njohi wa ithaberi na ndũkĩgerie kũmĩtiga ũthuri niĩ ngũgeria ndĩmĩtige biũ mĩaka 10 thigũcia nĩ mĩaka atĩ ngĩrwo nĩ mĩingĩ atĩ nĩ ũnyuĩte mĩaka mĩingĩ atĩ no ĩreme ningĩ angĩkorwo yaku ti ya oro mũthenya rĩ ti ya o mũthenya rĩ njohi ndinyuaga atĩ o mũthenya nĩ ngũnyona mĩeri ta 5 no rĩrĩa nganyua mũthenya ũmwe ngathũkia kuma ta ngiri ta 5 ũgekora nĩ ũthũkirie maũndũ maku maingĩ mũno niĩ maũndũ makwa gũkorwo nĩ macũkie maũndũ maingĩ mũno Ngai nĩ egũgũteithia nĩ njũĩ ikara oro hau nĩ ũkũigua andũ angĩ hihi o haha ũguo reke njũrie mũndũ gwĩtwo Chuta atĩrĩ tondũ tũnyuaga nake mũno nake nĩamĩrũgamĩte rĩ mwanyuaga nao na atĩ wamwĩta ũ Chuta na mũndũ wĩtagwo Kĩbico acio nĩo mũnyuaga nao nĩo skundi nĩyo skundi rĩu na Tsunami aya nginya hena nginya kanda ĩtagwo Tsunami nĩ kĩhuhũkanio kĩhuhũkanio kĩu nĩ kĩhuhũkanio nĩ Tsunami na nũũ mũrauga nĩ atigĩte nĩ mũndũ wĩtwo Chuta nĩ amĩigĩte thĩ no nĩ amĩnyuĩte nake yananga mũno ũcio rĩu agĩrĩte ona agathakara mũno na kaĩ ona inyuĩ mũtangĩgĩciria ta Chuta ithiĩi mũikare thĩ na Chuta akĩmwĩre nĩ atiekire nĩgetha akĩhote kũmĩtiga Chuta nĩaratũteithĩrĩria rĩ tondũ nĩho tũu tũkobetie rĩ njohi wa ithaberi nĩgetha tũhingũre acia angĩ rĩ ateithĩtio nĩ mũirĩtu wĩtagwo kĩrĩa wĩtagwo Kamĩrĩ ga Cimbo koguo we ona nĩ ũĩ ũrĩa ũteithanagia ũcio nĩ wamũteithirie nĩ ga Kathoriki gagĩtũhe nyĩmbo cia Kathoriki nĩngwenda gũthakia rwĩmbo rũmwe rwa Kathoriki rũnjokie thayũ aya nĩ sawa we Ngai nĩegũgũteithia mũthuri Cimbo harĩa Gakanga Center thengiũ mũno asante thank you very much good aya ciotagwo Possible nĩ wocio Possible njohi nĩ ĩthũkĩtie gwake kũringana nake nĩ warakiuga nĩ arenda gũteithio we nĩkĩ ũrarũa nakĩo we thaa ici ũrarũa nakĩ ũrarũa na nĩ haro irĩkũ icio ũrarũa 0722200720 ndathiĩ ngĩroraga nginya kĩndũ gĩgwĩtwo message ciaku harĩa ha 22989 nĩgetha amenye nĩkĩ nĩ addiction ĩrĩkũ ĩyo ndũgetigĩre kwaranĩria na ithuĩ twarĩrie ngwĩrire niĩ ona rĩtwa rĩaku ndirĩ na bata narĩo aca ndĩ na bata tu na rũgano rũu nĩ haro ĩrĩkũ ĩyo ũrapambana nayo 0722200720 ngaikara ngĩkũririkanagia wĩingĩre kũrĩa kwa Mpesa Maisha nĩ *272*1# kũu ũrathiĩ ũkagũra tigiti waku nĩ ciringi 100 *272*1# ũgathiĩ ũkagũra tigiti waku wĩnaguo we wĩ mbere mũno gũkũ kwa Inoro kwĩna mbia koguo ikara wĩna indo ndũgaikare oro ũguo hello Inoro hello sir yes kwerwo atĩa nĩ kwega njohi wa ithaberi nĩwamenya nũ ndenda ũnjĩre nũ nĩ Kariũki wa Ndorongo kuma Mang'u na Ikuru Kariũki wa Ndorongo karibu sana Mang'u nĩ kwega gwa Kanyeki good nĩ hega rĩu hau ndĩroria atĩrĩrĩ we nĩkĩ ũrarũa nĩ addiction ĩrĩkũ ĩyo ũrarũa nayo thaa ici kana wanakorwo wĩ nayo rĩu niĩ ndatire ndĩ ngombo ya njohi we nĩ ũmĩkandũrĩtie oro wega mĩaka 40 tiga itherũ 40 years ni kai twarĩ
ndarĩ na kĩrabu. We warĩ na kĩrabu? Ya mũthee. Ehe. Rĩu ndathiaga ngahĩngĩca andũ a wĩra. Akĩmĩkemba. Ũkanyua wega? Niĩ ĩtarĩ ya kũrĩha. Na thigara ngakĩnyua nacio mĩaka 40. 40 years? Niĩ kĩnduta magego mothe. Rĩu 2017-rĩ. Yunĩka kũgũrũ nĩyo. Njohi ĩgĩtũma unĩke kũgũrũ? Nya ndaunĩkĩire kanitha-inĩ kĩhingo-inĩ gĩa kanitha. Wetiga itherũ. Ũrebete ũgathiĩ gũkoma kĩhingo-inĩ gĩa kanitha kana? Ngĩremerwo kũinũka. Kana nĩ Jehova agĩgũhitaga gwake? Nĩ Jehova wanjĩtaga tondũ mũthee nendaga nduĩke mũthea. Ũgĩcoka rĩu nawe ũkĩrega? Na niĩ ngĩrega. Rĩu ndaunĩka ndararire hau njohi. Ũkĩrara hau arabu? Na ruo ruothe na ndiahotire gũkĩra. Ũgĩcoka rĩu ũkĩmenya rĩu waunĩka gwacokire gũgĩthiĩ atĩa nĩgetha ũtige? Wocimani wa kanitha ona aiguaga mũndũ ũretugutania hau rũgiri-inĩ. Rũciinĩ nĩguo ũkire kũnjũria kaĩ ndaire ngĩka atĩa. Nĩwe wanjĩtĩire mũbĩa akĩndwara thibitarĩ. Gĩthiĩ na ngĩgĩkĩrwo plasta. Ndagĩkĩrwo plasta ngĩkĩinũka. Alo? Nĩ wainũka? Rĩu ndainũka-rĩ. Arata akwa othe gũtirĩ wacokire gũka kũnyona. Arĩa mwanyuaga nao? Niĩ na ndarĩ mũgũri mũno tondũ niĩ ndirakĩgũra. We ũranyua ya free? So hau nĩho watuĩrĩire itua ndũrenda ũhoro wa njohi rĩngĩ? Gwĩka ũguo-ĩ. Ngathiĩ kwĩnyuithia rĩu atĩrĩ thigũkũ. Rĩu wĩna plasta kana ũrutĩte? Rĩu ndahona. Gĩthiĩ ngĩũmbanĩrwo nĩ anake. Ũkĩhũrwo? Ni makĩnyũmbanĩra atĩ nĩ ndĩraga kũmagũrĩra. Gĩtarĩrwo bithi ndararire thero itarĩ cati. Ũkĩhũrwo nĩ imwana ũgĩcoka ũkĩnyitwo? Ni na ngĩrara itarĩ cati thero. Gĩra Ngai rĩngĩ. Kiugo kĩa mũthee ũrĩa gũcoka kanitha. Niĩ heo ta ĩno ndikahota rĩngĩ Ngai. Rĩu wauma arabu gacokire gũgĩthiĩ atĩa? Ndauma thero-rĩ. Ũcio wetagwo gĩtaũ wa kũrĩa Gatũndũ-rĩ. Akĩnjĩra we nĩ Ngai ũragwĩta. Na ndigũgũtwara igoti-inĩ. Ũthiĩ wĩrire. Na ũcokerere kanitha. Alo? Nĩwe tũthikĩrĩirie biũ. Rĩu ndacoka kanitha ũcio arĩ wa Gathoreki. Ngĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha. Ndathiĩ kanitha rĩu ngĩambĩrĩria arata akwa makĩambĩrĩria gũtũmanaga atĩ nĩ ndakĩgire. Ngĩona rĩu ningĩ kanitha ningĩ to kwega. Alo? Nĩ tũraigua, nĩ tũrakũigua. Ngĩcoka mũciĩ. Ũgĩtigana na kanitha? Tondũ nĩ ũrerwo nĩ wakĩgire? Atĩ ndiumagaraga ndahandire gĩthukĩ. Aya, nĩ mekwaria ũru andũ acio nao? Kwaria ũru biũ coyi. Ndaikara mũciĩ atumia tondũ kũmona-rĩ. Nĩ andũ a bata mũno. Makĩũrania mũndũ ũrĩa nĩguo ainagĩra Ngai-rĩ. Na ithe atũraga e mũtongoria wa kanitha-rĩ. Tũtimũcerere tuone ka Ngai no amũgarũre. Ndarĩkorereirwo ndĩhingĩire nyũmba. Thikĩrĩria mahunjio ma redio. Ngĩrwo rĩu werĩ. Nĩ ndarega kũmahingũrĩra. No maumanire na kũhũthĩra kĩa hinya. Magĩũka makĩhingũra magĩgũkora? Ni makĩngora. Atumia rĩu a kanitha? Ni a kanitha. Makora makĩnyũmbanĩra na mĩario nĩ ũkĩrĩ atumia megũkwĩhĩtĩra. Magĩkũhe mĩario? Ni rĩu wakwa nyũmba. Alo? Makĩnjĩra rĩu okorwo nĩ nguo ũtarĩ kana iratũ. Nĩ tũkwĩhotha tũkũgũrĩre ũcoke kanitha. Ngĩmera nĩ iratũ ndĩ nacio na nguo-ĩ. Kĩrĩa ndĩretigĩra nĩ aya maranjĩra atĩ nĩ ndakĩgire. Alo? Thiĩ na mbere.
Rĩu nĩ makĩnjĩra rĩu gũkĩga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũkĩgu thĩinĩ wa thĩ. Na nĩkĩo gũthiagwo thukuru gũthomwo. Alo? Ndĩraigua mũnene. Rĩu kiumia matiandĩkĩrĩirie kiumia magĩũka. Rĩu kiumia ndũgũgĩcoka ũgĩthiĩ kanitha rĩu? Ĩni. Ngai nake akĩndara akĩnjĩra atumia tondũ maconoraga mũndũ nĩ kwaga gũthera rĩ. Ũthere wega. There wega njũkĩra ndĩthambĩre maĩ mahehu. Nĩgetha thire guoya. Ngĩgĩthamba na ngĩthera. Na ũgĩkĩgwa kanitha. Ngĩgĩkĩgwa kanitha. Na kuma hĩndĩ ũndũ wacoka kũmĩtiga. Niĩ rĩu ndĩna mĩaka 8. Ũthomaga kanitha? Na ngĩcokerera wĩini wakwa. Na magego nĩ mathirire tiga no ma mĩtheko. Na rĩu ndĩ mũini ũguo rĩ. Ngĩciria ningĩ atĩ ndĩricũkwo atĩ tondũ ndirĩ magego. Ũtige gũtungatĩra Ngai. Ndũ wakwaga magego. Kana nĩ kũmici wa micire njohi? Njohi nĩ ndauma thero rĩ. Nĩ waugire ndũkanyua rĩngĩ. We coyo ũrarĩte thero ũtarĩ cati rĩ. Na mĩaka yakwa rĩu nĩ 62 rĩ. Ndĩkuona hau nĩ gĩkuũ. Pole sana. Rĩu rĩ. Atumia marĩa makĩnjĩra ti magego mainaga. Nĩ thauti. Nĩ thauti nĩma. Na ngũkiuga marathimwo mũno atumia a Gathoreki ya Mang'u Paris. Good. Nĩ wega mũno mũno. Matongoretio nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wao? Nĩ othe manyũmbanĩire. Matongoretio nĩ nyina wao? Etagwo nyina wao? Nyina wa Toni wĩ haha tũrigainie. Ũcio nĩwe wamekĩrire mwaki. Ũngĩra mũndũ ũranyua thaa ici kana mũndũ wĩna thĩna wa njohi ũngĩmwĩra atĩa kiugo kĩmwe arĩagĩre ta kothi? Kiugo kĩmwe ingĩmwĩra rĩ. Njohi ndĩthiraga. Na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkathira. Wega nĩ kũmĩtigana nayo. Na acoke kanitha tondũ kanitha nokuo tondũ wagĩa maũndũ ma kĩeha kana gĩkeno rĩ. Halo? Wagĩa gĩkeno kĩ? Kana kĩeha. Rĩrĩa ũkagĩa macakaya rĩ. Halo? Nĩ ũkamenya wega wa kanitha. Nĩguo. Tondũ nginya arata acio aku ndũkamona kanitha nĩyo ĩkambĩrĩra kwanyu. Nĩguo. Ona ũrĩa ũrarĩ thũ yaku ũcio ũthũire. Ũcio no woka kũria nĩ atĩa kũrathire. Thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa ciugo icio. Nĩtwakena mũno mũno wĩ mũndũ wa bata. Rĩu rĩ cohi rĩ. Ndũkĩrĩrĩrie Jeff mũno tondũ Jeff nĩokangĩte gũkũ Mang'u. Wona tuonana nake Jeff Kuria kana Jeff Mũnga? Jeff Kuria na Kanyeki ũyũ wa Hot 99. Sawa sawa. Hot 96. Hot 96 Good. Nĩ hega hau. Na ũkĩgeithia Gathoreki yothe ya Mang'u Paris. Noguo ngwĩka mũnene. Na kwaya itũ ya Mang'u. Thengiũ. Kithia wega no. Asante. Aya, no ngwĩrire no ũrĩ ona andũ marĩkũmĩrĩria. Ĩwe ũrarũa na kĩndũ gĩgwĩtwo addictions. Mũthuri ũgwĩtwo Dr. kana Professor Ndagĩtarĩ Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico nĩ andũmĩra njĩra hena nyamũ ciĩtagwo nyamũ cia yani kana indo iria ũrabatara gwĩka nĩgetha weherane na kĩndũ gĩgwĩtwo addictions. Kĩndũ kĩa mbere nĩ acknowledging the problem. Nĩ gwĩtĩkĩra nĩ mawĩna gathĩna. Ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo ndũkambe niĩ ndirĩ addict. Niĩ ndirĩ ndĩraingĩra mũno. Nĩ kwamba gwĩtĩkĩra nĩma ndĩna gathĩna ndĩrabatara ũteithio. Nĩ wanyita. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũmenya kĩũndũ kĩu addiction iyo yaku rĩ, understanding your triggers. Nĩkĩ gĩtũmaga ũnyue? Nĩkĩ gĩtũmaga ũgucie bangi? Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga? Namba ya gatatũ nĩ seeking support. Kana kũmenya rĩu thaa ici nĩ ngwĩyaria nĩgetha ngorwo ngĩcaria mũndũ. Ĩno no ũthiĩ ũshare na mũrata, no ũshare na a family friend kana mũndũ wĩtĩkĩtie wĩhokete mũno nĩgetha ndũgagĩkorwo wĩ haro-inĩ ĩyo wĩ ika. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ
You replace the habit with a positive action. Nĩ kũnyua ranyuaga, ambĩrĩria gwĩka, rera thungura. Handũ ha mathaa macio rathiaga gwĩka atĩrĩ, gũthiĩ kũmĩkemba-rĩ, ũgathiĩ ũgatuĩra thungura, ũgacituĩra mahuti, kana ng'ombe, you know, ambĩrĩria kũrĩma, rĩma tũmatharũ, ithaa rĩu ũrathiaga na hau kambĩ-rĩ, itĩrĩria matharũ maĩ. Aya, namba 5 nĩ build a healthy routine. You know, gĩa na kaũndũ ũrĩkaga o mũthenya, kana ihinda, akorwo nĩ gũkoma, ũramenya ndĩkaga, akorwo nĩ exercises, akorwo nĩ gũteng'era, akorwo nĩ kũthaka, you know, mũbira kana kĩ. Namba 6 nĩ learn to manage stress. Akorwo nĩ stress iratũmaga ũnyue, menyagĩrĩra, menya ũrĩa ũrĩndiraga nacio. Wanyita? Set realistic goals. Atĩ by mwaka ta ũyũ, endia tiga njohi mũthenya wa ũmũthĩ, mwaka ũgũka kana Dithemba ĩno ĩkiuga nĩ gũkinya-rĩ, ndenda gũkorwo ndĩna arata atatũ mangĩndeithia, ndenda gwĩka tũmaũndũ tũnini ũrĩkaga, small steps, day by day, week by week, month by week, o ũguo kahora. Namba 8, avoid temptations. Ndũngĩnjĩra nĩ watigire njohi njoke nguone skundi-inĩ ya kĩrĩa, ya kanda iria mũranyua nacio. Possible, nĩ ndarĩria mũthuri na arĩa angĩ. Ndũngĩnjĩra nĩ watigire njohi ũcoke ũkorwo ũceragwo na andũ acio no marĩkwĩra, ayũ mũcuba rega ũcio hau na magũkundũrĩre. So consider professional treatment. Angĩkorwo hihi nĩ ũkinyĩte handũ, angĩkorwo nĩ ũkĩrĩte mũno, no wega gũthiĩ counseling, gũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ciĩtagwo atĩa, rehab, gũthiĩ iria ciĩtagwo medical detox, tondũ imwe ikoragwo cithũkĩtie mwĩrĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Therapy na ndeto icio ingĩ. Stay committed to the long term. Ĩyo nĩyo namba 10. Nĩ watua itua ndũkanyua hii, tũria kĩhonoko kĩu. Nĩ wanyita ũhoro ũcio, tũria kĩũndũ kĩu. Ũcio mũthuri ũgwĩtwo Dr. Paul Mwangi wa Gĩbicana. Mũthuri ũyũ nĩ mwega, na no akĩinaga by the way arĩa matoĩ. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwake, nĩ mũthuri mwega ũyũ nĩ mũthuri very nice, nĩ ainaga. Ndagĩtarĩ nĩ mũini, na rwĩmbo rwake nĩ rũrũ ũguo rũu. Ndĩracokererio ro rĩu thaa 8 yatigaria ndagĩka 13, ndagĩka 13 yatigereria ndagĩka 13, koguo ĩtĩkĩra gũikara oro hau, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, njĩtagwo General Shohi wa The Fed. Good morning. Wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩya, nĩ ndakũhoya ũnjiguĩre tha baba, nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma, ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ, nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩ twagũthaitha Baba ũtũigue, na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Ho nyingĩ irahurutana thĩ, imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra, nĩ ndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma, ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyani nĩ mũingĩ,
rũgami na kũhinyanĩrĩria gĩcabanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ akuikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ nĩ rwa ndagĩtarĩ rwĩtagwo mwathani wakwa, rwĩmbo rũthaka mũno rwatũkinyĩria rĩu thaa ici tũtigĩtie ndagĩka o 8 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 8 ikiuga nĩ kwĩhanda no tũgũthiĩ na mbere na ona tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo addictions na haro iria andũ mararũa thĩinĩ wa ngoro ciao matekũhota kwaria maũndũ marĩa andũ mararemwo nginya nĩ kwaria. Ĩ nĩ tondũ maũndũ maya ona wera andũ atĩ wĩna gathĩna ka kũnyua njohi mambagĩrĩria gũgũthekerera. Wera andũ wĩna thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo thigara kana bangi kana kĩrĩa kĩngĩ othe aya mambagĩrĩria gwĩka atĩa kwambĩrĩria gũgũthekerera. Matiramenya wega nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ no gũgũthekerera oro ũguo. Akara mũndũ ũcio aragũthekerera ndakwĩra nĩkĩ ndũramenya exactly nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ no mũndũ ũcio no gũgũthekera ona matiendaga kũmenya wathire atĩa. So mũthenya wa mũthĩ ndenda twaria na ndenda wĩhingũrĩre na wĩrekererie biũ. Nĩ ngwĩrire mũthĩ gũtirĩ atĩ ũhoro wa gũtinda tũgĩkũjaji kana kĩaca, tũtirakũjaji ona to nginya ũtwĩre rĩtwa rĩaku, to nginya ũtwĩre ona rĩtwa rĩaku aca, no twĩre yes ha hena gathĩna niĩ ndikaire wega njikaire o gũikarĩte o ti kwega kuko hivi nĩ tũkũmenya nĩ atĩa tũgwĩka sawa. Namba ya thimũ nĩ 0722 200 720 0722 200 720. Nĩkĩ kiu nĩ haro ĩrĩkũ ĩyo ũrarũa? Nĩkĩ kiu gĩgũtuĩte ngombo? Nĩkĩ kiu ũremereirwo nĩ gũtiga? Twarĩrie 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Karibu sana, wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Kimani. Kimani, karibu sana. Karibu sana. Ũrarũa nakĩ Kimani? Nĩkĩ kĩu ũragiana nakĩo kana wanagiana nakĩo na kĩtiha? Mũng'arĩ njohi. Ndasa nĩ njohi. Mũng'arĩ ũcio wahota gwĩciria nĩ cang'ara. Nĩ njohi ĩno ya kawaida. Rĩu rĩ kaĩ ũmenyuĩte ihinda rĩigana atĩa baba witũ? Mĩaka 15. 15 years. Yes. Arafu ĩkakinya stage nginya ya kũinaina. Aya tiga itherũ rĩu wĩ stage ya kũinaina rĩu? Ũngĩaga kũnyua kana ũngĩnyua mũno?
ta ikara handu hena ka network kidogo haria uma mbere hauma hega riu kai utakiura baba witũ hau nĩ ndakũigua kidogo ati kũrathi atia niĩ nginya ngageria gwĩtwara rehab rĩu nĩ ngaretie kũmĩtiga thikũ o ta 10 na no ndĩrainaina na no ũrainaina niĩ ndaona ta Ngai wa gũtũma rĩrarehe discussion iyo tondũ nĩ discussion ĩkorwo ĩteithie mũno harĩ ithuĩ ta rĩu rĩ thaa ici tũraria nawe nĩ wĩikarĩte thikũ 15 ũtanyuĩte 10 first of all congratulations first of all kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũkwĩra congratulations angĩkorwo nĩ wĩikarĩte 10 rĩ no igua nĩ ikwa ate ate ke hello nĩ ũrora kidogo nĩ ũrora ndaigua ndĩrora atĩ ũrauga atĩa ngakwĩra nĩ 10 yokombo tondũ ndigathiĩ wĩra tondũ ngamba ngamenya arata nĩyo thĩna nĩgetha ndĩmehithe rĩ nĩ ndaigua nĩgetha ndĩmehithe rĩ ngagĩtinda ndĩhingĩrĩte nyũmba ona rĩu ũtanarehe discussion ino hingo ĩyo nĩ ritũ bai makuo rĩ nĩ ngwĩrĩte mũtumia ete ndereba tũthiĩ handũ hangĩ he ndagĩtarĩ ũngĩ ũndeithagia anjĩra nĩ ũtukũ reke gũkue ũkinyĩte handũ ciana ikamenya nĩ rainaina rĩu rĩ kĩrĩa tũngĩkwĩra rĩ thaa ici rĩ matua marĩa ũtuĩte mũthuri rĩ nĩ matua gũgũtũra ũkenagĩrĩra mũtũrĩre waku wothe nĩ wanyita kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere wambe ũnyite ũguo nĩguo kĩndũ gĩa kerĩ rĩ ndĩranyita kĩndũ gĩa kerĩ nona ndagĩtarĩ ũcio ũgũteithagĩrĩria ũcio nĩ athiaga na akandeithia na ngahota gũtiga ta mũnyitĩrĩre ũguo biũ nĩ wanyita ũmũnyitĩrĩre ona rũciũ ũgĩthiĩ oro hau ndũkamake atĩ thaa ici ndũrathiĩ wĩra okay nĩ ndĩra understand rĩngĩ no ĩkorwo nĩ ĩragĩkwagithia thayũ mbeca na kĩ mbeca na ti ũhoro no na gũthiĩ wĩra gũthiĩ ũkĩinainaga ndũngĩhota tondũ nona rĩu ũragĩthiĩ ũkĩinainaga aya korigi aya mararuta wĩra nao rĩ nĩo makwĩragwo mũkanyue acio nĩo mekuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ John mwĩkĩte ũũ ona itĩo ikora nĩguo nĩma na rĩngĩ sinia kidogo harĩo nĩguo ndĩranyita gaikara waimbĩkĩte nginya itũra nĩguo nĩma ĩrandikagia kabu keho no niĩ kĩrĩa ona kĩangenia mũno rĩu harĩ we rĩ nĩ atĩ thabarĩ nĩ wambĩrĩirie no igua ndĩ na medication fulani no gwĩkara nyũmba na kũrĩa aca ndũkamake we ndũkaigua makĩte bataĩtie ũhone niĩ nĩ nduĩte matua mau ngaiga atĩrĩrĩ ona suggestion yakwa ngĩthiĩ thibitarĩ na nduma nĩ rĩrĩ nĩgetha arata matikamenye ngoragwo oro gũkũ tondũ acio nĩo the main cause rĩu ngona ingĩthiĩ mũthenya nĩguo tuwega kari na nduma tuthiĩ anjĩra na kamama anjĩra waramenya nakĩ kana ekuo koguo niĩ kĩrĩa tũgwĩka mũthuri rĩ tũgũkũhoera Ngai nĩ wanyita macio nĩ mandĩrenda mũno nĩ njũĩ nĩ ũrahoya na ona mũtumia waku nĩ njũĩ no arakũhoera nĩ mũhoi woma na rĩu tũkũcoka tũkuongerere mangĩ nĩguo na nĩ ũgũtoria ta maka no nyende Ngai agũteithie tũgĩkinya mĩeri 3 ĩna rĩ ũgatũhũrĩra oro haha ũtwĩre ũrĩa Ngai agwĩkĩte wega nĩ wanyita na ti mĩeri 3 ndĩrohota gũtobora ũmwe ũgũgĩtobora mũthuri angĩkorwo nĩ ũtoborete thikũ 10 rĩ Ngai nĩ agũgwĩka wega nĩguo na ndakena mũno rĩu
kira geto mithenya we kwihingira ni kwa avoid arata moria maerone ndiratura ferire nima niguo tondu akinyite to an extent ati Tuli mama no arata tunyua nao ni ndanyita ne kuona ne marathukia niguo aya then nona ninge ukutuguraga jo tuya kunyua arata makugira tondu mamenyaga atiri wataingirana naye kirabu ona tutari na mbeca no tuinyua ukaigua muno ya kurokera kiroko gya themwe ukamwira ni wenina akwira ni ena nduthi ona riu au iyo niyo tirere njuru biũ niguo ema ati ona mwathi mwakunda kunda ukamwira ke nyino kia kwira nduthi kiri haha ningugutwara na ndrorio thirio no kinyie pesa cigana niguo ni ndanyita no kuhuthirwo na gacira gatari kega niguo one ya idora na angĩ nĩ marĩkĩtie kũrera niguo ũkoraga mũndũ no aingĩra kĩrabu akaiga bas kĩraya nĩ kĩaingĩra mũnene nĩ aingĩra rĩu nĩ tũkũnyua wega ũkamwĩra ndahutia kĩmwe nyumĩte agakwĩra ndĩkĩrĩ na ngari nĩ mũndũ wĩna ngari kama ndirienda icera rĩrĩ nĩtũthi handũ hangĩ tũgũre twĩkĩre ngari-inĩ tũgakĩnyuĩra na kũu bara akari ko turahirwo na mukihoera muhoera nginya muthuri ungi witagwo control nake na thina ugithemba kiu ona ucio ni gukuria kundagio ngirathi ya mbere tiga itheru ni kuinaina kana ukiguithia poleni sana muhoere nginya control ona control ni tu aretwo control na ni kuagire control control yani atete control fio control johi-ini na riu ri kundu kuu ni mwena uriku muthuri ungienda guceana ithui ni Ruiru Mutonya haha Ruiru Mutonya ni bypass bypass okay na riu na johi ya uko ni awana tondu yari turakimenya status cia andu guku andu aya maricaida guku ti andu mekuyagia uguo na mwiri tuigite kirabu ni aramenya uguo ake ni kuria ndangithama akona yeye ni ngari ya control ndangithama ugiuka nginya ona maramenya aya tukinyua nao nginya ikinyitwo freedom yothe iho niguo nginya andu ngaigua ta ingĩthiĩ gĩcagi njikarekwo Ngai nĩ egũgũteithia ekwambĩrĩria oro hau na nĩ njũĩ haro ĩyo wona warĩkia nĩ njũĩ Ngai egũgũtwara ũtuĩke example kũrĩ nginya control na arĩa angĩ nĩguo acio tũkona nao ndĩ mũkũrũ mũno ndũngĩenda handũ mũracemania na control ona ha Kero mundu zakaga ciringi 500 manyu makwĩikaria thĩ ciciara rĩake ikwaga ucemire rĩu ndona rĩu ticera nĩ gũthira tũrathira nĩma ti rĩega rĩu na nĩguo mũndũ arutĩte wĩra na hinya kũgeria gwetha nginya investment nĩma ta hoerai pole sana Ngai akũiguĩre tha na kinyitĩire harĩa kĩmwana kĩraingĩrĩra kĩrĩa college Ngai nĩ egũgũteithia mũthuri thank you very much asante we nĩmo mathĩna mamwe marĩa tũraria ũngĩkĩaga kwaria rĩu ũgũteithĩka atĩa no nginya warie nĩgetha ũteithĩke igora ngoro aria twire what is ni nini shida hello Inoro hello kwaru atia wewe mwega Ndio mwega turaria nao nitagwo Chelsea nitagwo Maina witagwo Maina rĩu Maina nĩ kiura nĩ addiction yake mũrambicana nayo ni fangi koguo nĩ ũmĩgucĩtie ihinda inene mũno fangi
kana wambĩrĩirie rĩ? Ndĩmũthikĩrĩria ĩtandatũ ũguo. 6 years. O mũthenya kana ũkagucia weekend kana daily service no nginya ũkome ũgucĩtie bangi? Hei gwathire atĩa? Gwathire ũguo ndĩna mĩaka kĩndũ 17 agiumagara ngĩthiĩ kũndũ taũni wĩra. Tiga gwĩthikĩrĩria redio-inĩ nĩgetha tũtige gwĩka atĩ nĩ ũrethikĩrĩria? Tiga ambe ũhorie redio nĩgetha tũiguane. Ũgĩthiĩ? Atĩ ũgĩthiĩ kũ? Ngĩthiĩ wĩra. Wĩra. Ndathiĩ wĩra rĩ. Ngĩintroduce nĩ arata. Ndĩkĩndwarĩte mũno. Koguo arata nĩo makũ-introduce bangi? Arata nĩo makũ-introduce bangi? Hei pole sana. Rĩu rĩ? Rĩu okay, ũcio nĩ wa bangi, ũcio nĩ bangi ĩramũgia. Okay. Reke njoe thimũ niĩ tondũ. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Karibu sana. Tũraria nao. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. We wĩtagwo ũũ? Na niĩ njĩtagwo Mwaniki. Karibu sana Mwaniki. Yakwa nĩ masturbation na pornography. Masturbation na pornography. Rĩu rĩ ũkoretwo ũgĩka ũguo for how long? Ndĩ na mĩaka 32. Wĩna mĩaka 30? Ndanjire ndĩ high school. We around harĩa 15, 16 Exactly. Hau ũguo 16, 17 hau ũguo. Tondũ nĩ ndirikanaga ona ndĩ cukuru ndathiĩ bafu. No wakora ngĩmasturbate. Bafu-inĩ. Ũguo nĩguo ndanjire. Na rĩu rĩ wanageria seek help gũkorwo atĩ nĩ ũracaria ũteithio? Gũcaria ũteithio ndirĩ ndageria no nĩ kwamua gũtiga nĩkuo koetwo ngĩamua gũtiga. No wamua gũtiga bado nĩ wakora nĩ ũrekora bado. Ũkarealize anga ũndũ ũyũ ndingĩhota gũtiga. Raithi. Harĩ mũndũ ũrĩ wa share nake ũhoro ũcio? Aca ndirĩ ndashare na mũndũ ona ũmwe. Rĩrĩ nĩ rĩa mbere ũraria ũhoro ũcio? Nĩ rĩa mbere. Hena mũndũ ũngĩ trust na anything? Mũndũ hihi nĩ ũthiaga kanitha we? Kana rĩmwe na rĩmwe nĩ hatirĩ mũndũ mũkũrakũrũ kana rĩngĩ ona pastor kana counselor? I would recommend mũndũ ũĩ counselor, mũndũ wa kũheana mataro. Aca gũtirĩ ona na mũndũ atĩngiari nake ingĩaũra. Na ndiĩ ndakorwo ndĩ comfortable kwaria ũhoro ũyũ na mũndũ wothe. In fact ona kũhũra thimũ redio-inĩ nĩ ndĩ understand nĩ kaũndũ karitũ Exactly. Okay, rĩu tondũ nĩ wambĩrĩria rĩ, rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Nĩ wanyita? Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere na it's a very bold step. Ũguo weka kũhũra thimũ. Tondũ rĩu thĩna ũcio nĩ watiga gũkorwo wĩ waku wĩ ika. Nĩ wanyita? Rĩu ndũngiuga atĩ ndwĩrĩte mũndũ. Obviously gũtirĩ mũndũ ũngĩkũĩ tondũ wagĩtwĩra wĩtagwo Ng'ania Kamau kana Mora kana ũrĩa wĩtagwo rĩ. Andũ kwanyu matiũĩ nũ tũraria nake. No rĩu rĩ rĩu hena first of all ona ũkĩhũra nĩ kũmaanisha hena gathĩna. Nĩ wanyita? Tondũ rĩu ndũkĩerekeire nĩ ũhikanĩtie kana bado? Nĩ ndahikania. So werekeire rĩu hau. Nĩ wanyita? Rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ na gĩkĩ nĩ gĩbarũa ũrabatara kwĩhe tondũ iwe mwenyewe tondũ ĩno nĩ ngoro yaku tondũ no nginya ũtue matua maritũ kidogo. Ũrabatara
gucaria, you skim through andu aria wonaga rika ikuru muno, and I would recommend o kuu kwanyu kuria uri itekwenda gutinda ngikiuga niku kuria urahura uriri niguo hari mundu uria wonaga uyu ona ingihe mundu mukindiriku niguo ucio mundu share information iyo nayo na ndukana muhithe kindu umutaririe nwanyita na ndiko advice uthie he mundu wa rika riaku ku advice uthie he mundu urona ni muthuri mukindiriku mundu munena nene kidogo itondu akinjira nduri na andu ungikihota mundu mutarani riu nona wathie wa mutariria rugano rwaku riu no nuthu ya thina waku ni yambiriria gwika atia uthirira riu hau no carie mundu uwi biu ni mundu mukindiriku ndukaigua ndeto ciaku na kuu riu we ni eguthii agikuheaga mawaitha onakorwo onangiaga guguteithia we mwenyewe ri we ni oi mundu ungiguteithia wanyita so ndugetikire ningi gugikara wina thina ucio wiika ti thina mwega ni tondu hau hena gathina kidogo no ti thina mune gutiri kirema arume nwaigua na uri munini na ni kaundu gekwe it's a psychological ukugerera hau o kahora nake Ngai ni eguguteithia niguo na nie ni njui wona weka uguo first of all ni wamba weka ikinya rimwe inene muno ria kwamba gwitikira hena thina watuhurira thimu utari waria na mundu ungi uhoro-ini ucio na riu ni ithuaya so tageria gacira kau ehega thank you na ndukamake towe wiki tiwe wa mbere tiwe wa mbere koguo tige ati ku ningi gukiiguira tha muno ati ukamaka ndone aingi ona we ndukigeretie to riu ni waetikira kwaria aria mahehitha guku ni aingi niguo niguo ukionaga jina mentally agabreciria horo wakuta nima niguo aya we ambiririe ikinya riu ria mbere riu rigukorwo riri ria keri ria mbere already umenya ni wari ambiriria muthenya wa umuthi ni wanyita so the next one the next phase nigetha Ngai agutware wega o pole pole niguo muthuri ndakena ni kwaria nawe thank you aya no turathie thaa 8 ina ndagika 12 thaa 8 ina ndagika 12 guku ni kwa Inoro ni mucii wa Tugi no Tana thengio muno Peter Gacau wiko ria kundu gugwitwo mundu gwitwo etagwo atia Peter Gacau ekuria kundu gugwitwo Seattle Washington ajira we niko ndani hata mimi na nimekuwa kwa mitambo since you started nasikiza majamaa wa addiction wewe watu ni wengi bana o mundu ni ari na gathina gake o mundu o mundu ni ari na gathina gake o mundu ni ari gathina gake o mundu so you share the first step ikoragwo ari kwaria then ugathii uthiete we ni kimurarwa nakio 0722-200-720 jetareire thimo yaku we ni ki urarwa nakio ni ki kiu kihatiire ngoro ndurahota kwaria hello Inoro kwerwo atia munene wamuna kurathia atia ukinya kwagite muno makeria ndakaigua ndaciko maria gitororai riu we ndirenda we tigana na andu acio angi ndenda we urarwa nake Awikarinje ni hagira kamuratina niko pole dinatheka kamuratina niko karagutisa asa ni yua kidogo ndano nyogo wiki ndio to mata manyai age kwa baito na utuka johi kauti koru kuringana na wamuna nyoga taho ngada bodutawe Nakanyama tukara kahora na mundu ikomba kuma itatuinya haya neo tia Dickson ikombe inya ithatu tia Dickson ikano ko hunda kuda kidona ndetaga kida ndeta control
riu we ni uga control gugaterere baba itu muno na nyonya imatari re namu yita wa to hizi ya tari kari matige mani hani yote bali makanywa au hizi makanywa kwa sababu mani kidogo matiga matebe basito naga me komora no amo na ngiro kangara mono hari sawa thank you okay kendige kwaria ke reserve miario yakwa ni undu wa muna he kaundu ingiuga nguga ta HM tiga ni miaka he kaundu ingieka atia ingiuga no ndigukiuga ndigutinda ngiuga riu ri 0722200720 hello Inoro kurathia atia wi mwega asa dina urwe na ndikwenda kwigweta ni uhoro mwega ukiri mwitikirie riu ri uhoro wa addiction ni kindu gitari kiega ona hanini we urarwa naki ni kindu kiria ndirarwa nakio ri ndigara thigara ni kindu kiuru muno no ingenda kwariria mundu wothe utari wacianjiriria mandakanagerie ni ndacithuire hau kabere na ngiuka uguo ngianjia kwiruta kunyua ukanyua imwe ukanyua igiri riu umuthi ukoraga ni uranyua thigara ithathatu o muthenya na ni kaundu utangihota kwiruta we mwene ndungihota kwitigithia ukageria gutiga ukaremwo ngiguo na mundu uria we ina addiction ni hinya muno amenye ndahotaga kumenya ndangihota kwiruta undu-ini ucio riu ukoraga mundu uria ungimuteithia ni mundu uria ura open up nake taru thigara ukoraga kinya urageria kuhitha arata kugucia tondu ni uramenya cingimakenia no nawe ndurakena no ndungihota gutiga so na no njarie na mwanake ucio mwanake ndaigua kiugo horo wa agweta horo wa masturbation undu uria ingimwira ni ati horo wa eherere horo wa pornographic na ndagaikare handu ari wika etheme muno handu araikara wika na etheme pornographic ni ekuhota kumanage horo ucio wa masturbation no thigara riu nicio cirathumbura ni ugeretie gutiga kana bado ni ugeragia ukaiga ati umuthi ngunywe imwe no wikoraga haria ukuiguira mung'aro ona no uthie kilomita imwe maguru kimietha ukagure ucigucitie miaka igana ti miaka mingi no anga kindu miaka 3 na ni undu uria njiguite muritu muno gutiga ni ndakorwo na addiction ingi tondu na kaingi thigara ona ni citumaga mundu anyue njohi ni igucagia ringi ukaigua wanyua njohi ri ukaigua wanyua thigara ni irateng'erio ri but niguo mundu utari wageria thigara ona kabame ona akora na maguru good Ngai ni guguteithia muthuri we ni ndaigua ta wina kaugi kidogo ga gukorwo ukieherana na addiction na ngwenda Ngai aguteithie o kaugi kau winako ri aguteithie nari wambe weherere undu uyu wa thigara ni ngugeria ona ngeretie muno mundu ni ageragia korwo undu uria ngwika ni undu uria ingihota gwika makiria nigetha hote gucieherera tondu mwikoraga muthenya umwe ni urahuthira ciringi ta 300 na thigara peke yake niguo aya niguo Ngai ni eguguteithia na tugukuhoera Ngai aguteithie biu korwo twikaguo na thengio ni undu wa miario yaku tuikare mitambo-ini thengio asante brother thank you aya ucio ni mundu yes ena addiction no ni mundu positive ni guthikiririo kaigua ucio ni mundu yes urauga nima uguo niguo haikarite o no nie ni njui no hote ucio ni mundu positive ni kuri angi mundu ena gathina no onaga in the negative thiga ndungihota gutiga pana njohi ndingihota gutiga ni kuri andu mahana githemba kiu so ucio ni angenia ni muthuri positive
Nioi no ahote gutiga ekwambiriria na kiria angihota gutiga. I love that statement. Hello Inoro. Hello sir. Vipi? Kwarwa atia wi mwega? Ndi mwega ii. Niona nie njagirite biu. Turaria nao. Aya, sione ya bakora. Na atumia omothe, kai atumia matari addiction. Atumia, we goja. Uriwa atumia ni uhinga by the way. Ndimenya niki. Atumia mutiri addiction mukona cio. Asa, kiri warume marahura thimu. Atumia mutiri addicted. Atumia hamuko addicted? Hello? Vipi? Karibu sana Mwangi Medicine. Tiga itherũ mĩaka 30 nĩ ũkundĩte njohi wega. Na ndigara ni nginya turokera nginya nganyitagwo nĩ gathitima. Nginya nganyitagwo nĩ gathitima. Na no ũnyuaga nginya ũmũthĩ? Acha mwana ni aditire mĩnyororo-inĩ. Na ũreke ngwĩre. Nĩ mĩnyororo mĩritũ mũno. No mũndũ nĩ kwĩtĩkĩra. Na ndũkehithe atĩ uge atĩ ndĩkumĩra atĩ tondũ nĩ mũkuonana na arata. Kumĩra kuuma rĩrĩ. Indũ kĩrĩa ũtegwĩka kĩrabu ũraigĩrĩrie. Tiga kũingĩra kĩrabu. Kĩrabu ndũkaingĩre. Wĩra-inĩ waku nduĩ. Tondũ niĩ harĩa ndumagĩra iratũ-rĩ. Andũ nĩ mokaga mũno. Na andũ nĩ mokaga hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu ndĩna mĩaka 10 kuma ndatiga. 10 years. 10 years. Nginya thigara ndatigire mũthenya ũmwe. Wekire atĩa watigire atĩa thigara? Wekire atĩrĩrĩ. Uga ndikũgucia rĩngĩ. Na ngĩgũra thigara ngĩkorwo ndĩna thigara 4. Ngĩiga mũciĩ angĩkorwo nĩcio ndawa-rĩ. Akĩrwara ndĩkĩgucie. Ngĩtigana nacio biũ no nĩ ndonaga marundirundu. Marundirundu nĩ ndĩmonete biũ ngonaga mbica ta irathiĩ. Haiya, ũkona biũ nĩ ũkũgũa. Mbica warũndĩrĩria wĩngore handũ ũkona ta mũraranĩria. Nĩ ũndũ wa thigara. Nĩ ũndũ wa thigara. Ũkona ta mũraria na mũndũ ũcio mũcore. No rĩu andũ magoka harĩa njikarĩte nĩ maragucia. Mũndũ atia kũnenga mwĩra ndirenda. No tondũ ndĩ wĩra-inĩ na nĩ ndĩraikia maciringi mũhuko-rĩ. Nĩwona ndirĩ na gathĩna. Nĩguo. Ona rĩu maugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mathamire. Arĩa magucagia nĩ mathamire tondũ nĩ ndĩmeraga ndiendaga gũcigua-rĩ. Nĩ makwehereire? Maugaga atĩ makenaga rĩrĩa ndagucagia tondũ mokaga ngamatũma makagĩra. Rĩu nĩ ndĩragũra o matarĩ mbia. Nĩguo. No niĩ nĩ ngũmenya atĩ nĩ wĩra mũritũ. No nĩ wa kwĩrutĩra. Nĩ kaũndũ gothe wĩrutĩre. Uge atĩ ndigajigucia na weherere na mũtukane na acio maragucia. Tondũ no nĩgetha ũcirege biũ. Rĩu he mwarimũ nderire ũguo-ĩ. Wagucagia nake. Arathire ũguo rĩu ena mwaka. Atarĩ acigucia. No nĩ airamũhatĩrĩirie mũno tondũ o mweri aracigagĩra 5,000. Anjĩraga araigaga 5,000 cia thigara. No niĩ nĩ ngeragĩra Ngai atĩ mĩaka 30 nĩ ndatiga indo icio ciothe. Onao no mekũhota. Onao nĩ mekũhota. Mũndũ ndakehithe umĩre kũu. Na wĩtĩkĩre gũthiĩ kanitha. Thank you mũno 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 mũno. Mwanjie gũtukana na andũ acio a kanitha. Nĩgetha rĩu rĩrĩ. Ũkombo wa mwena ũyũ ume. Wehere. Nĩ ngathĩ nĩ kũrũga nĩ kamũtaro we kariku. No warũga gũtukana na andũ a kanitha mũtwarane ta wiki igĩrĩ-rĩ. Nĩguo. Nĩo mĩnyororo watua. Nĩ tondũ caitani aikarĩte hau agũkwĩra ndũngĩhota no no ũhote. Nĩguo.
Nĩguo nĩmekuhota. Thengio mũno Mwangi Ndawa. Dawa, gĩtithie mũthenya ũtukũ mwega, mere nĩmekuhota. Asante sana. Matukane na andũ acio matarĩ ahũthĩra. Mehere mũkĩra wa andũ a kũhũthĩra. Matukane na acio matarahũthĩra. Good. Thank you very much. Dawa. Asante. Haya, sio nĩ Mwangi Ndawa. Acihũthĩrĩte 20 years. 20 years. Ũyũ nĩ ũcio ũraheana testimony. Weri, yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩkĩ ũrarũa nakĩo? Hello, Inoro. Hello. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Tahoria radio yaku tu please. Ndahoria. Good. No ũcio tũraria nake? Ĩtagwo ndikwĩgweta rĩtwa. Nĩ sawa hatirĩ na thĩna. We ũrarũa nake mama? Nĩ ngũthikagĩrĩria. Andĩguo mũkiuga atĩ atumia matiraria. Ndarigwo nĩkĩ mũtararia, no arũme tu marahũrĩra ndiramenya nĩ atĩa. Nĩ nderuta niĩ. Ta twĩre nĩkĩ ũrarũa nakĩo we mama? Nĩ njohi. Njohi nĩ ĩkũhatĩrĩirie? Na to njohi tu peke yake. Njohi mĩandarati nginya mbaki. Aya, nĩ ũnyuaga nginya mbaki? No nĩ maũndũ maingĩ ndĩranda nguo. Kugerera maũndũ mangĩ maritũ, no na kũnigilĩtwo nginya nĩ aciari. Ungekora ngĩingĩra kuo itekwenda. Ũkoretwo ũkĩnyua for mĩaka ta igana ũguo gĩtara? Ngiuga nĩ gũtara-rĩ, kũnyua wega biũ-rĩ. Ndiagĩte mĩaka 10. Kũnyua wega biũ kuga kũnyua. Na rĩu-rĩ? Ndĩ mũciari wa ciana ithatũ. Ndĩ mũciari wa ciana ithatũ. Yes. Nĩndĩrakũigua wega biũ, nĩndĩrakũigua. No, niĩ hakinyĩte handũ tondũ nginya ngakinywo handũ nganyitwo nĩ hallucinations. Tondũ ndĩna last year ngĩũka ngĩokwo gĩtĩrwo ambulance. Ona ti this year ndĩna kĩndũ wiki ithatũ. Kuma ndathiĩ gũtwarwo ningĩ thibitarĩ. Rĩu-rĩ, nĩ ũgeretie kwaria na mũndũ? Nĩ wageria gũshare na mũndũ kaũndũ kau ũragerera? I do share. Nĩ mũndũ aina gani? Friends kana mũndũ aina gani? Mũno ũrĩa njaragia nake mũno maũndũ makwa mothe-rĩ. Nĩ ciana ciakwa igĩrĩ, ũrĩa mũkũrũ ti mũno tondũ ndakoragwo ahingũkĩte onake. Kairĩtu karĩa njiarĩte ga kerĩ nĩko twaragia nako mũno. Koguo hatirĩ mũndũ ũngĩ tiga rĩu ciana? Harĩ rĩu ndaraga ndĩmahingũrĩre njaria no nĩ aciari no ndarora ngona matirenda kũnjigua tondũ nĩ rũgano rwa ingiuga nĩ gũtarĩria. Aya, ona tũtigũtinda tũkĩingĩrana rĩu na kũu ũguo ndaigua rĩu-rĩ kũu o kũrĩa ũrĩ-rĩ tondũ ndigũkĩenda gũtinda ngĩkĩũria nĩkũ tondũ ndĩ Mathare North. Wĩ gũkũ Nairobi? Rĩu we ona ũkĩrĩ handũ hegega wanyita. Rĩu-rĩ niĩ ngũkũ-advise atĩrĩrĩ. Na ngũthikĩrĩrie. Gũthikĩrĩrie. Ngũkũ-advise atĩrĩrĩ, ndĩna hau area hau hanyu, o area ĩyo tu yanyu. Hatingĩaga itha kanitha wa PCA. Ngigeretie nginya kũrĩra kanitha-inĩ nĩ kũremete. Aca we horera ũthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Hatingĩaga kanitha wa PCA. Hatingĩaga kanitha ta wa Angirikani, hatingĩaga kanitha wa Gathoreki, hatingĩaga yes, wĩ mũkatholiki nĩguo. So ndĩrenda ngũhe gĩbarũa na ndĩrenda ũgerie kana wone kana njĩra ĩyo nĩ kũhoteka nĩguo. Either Sunday ĩno ya kiumia gĩkĩ na ingĩenda ũgeka ũguo Sunday ĩno ũthiĩ kanitha nĩguo. Wona wathiĩ kanitha-rĩ, andũ mitha yathira na andũ arĩa angĩ othe meka atĩrĩ, ũhoe tukanya. Ndĩnjũĩ kanitha ĩyo yanyu ya Gathoreki nĩ ĩrĩ father kana mũndũ ũrĩa ũngĩona itha no Father Kinoti nĩ St Benedict. Father Kinoti nĩguo. Mitha yathira ũthiĩ ũhoe tukanya nĩ ũrenda kwaria na Father Kinoti.
Uthio hoe tukanya uge ni urenda kwaria na Father Kinoti na ndukere mundu ungi uhoro uri urenda kwaria nake no anyita oguo tu no oguo watwira thina ucio wothe haha Father agakwira either agakuhe maundu meri aigua ni urenda kwaria nake either akuhe appointment akwire ogoka Monday kana ogoka hindi fulani hindi hihie na ihenya kana na ageni kindu ta kiu na muthenya ucio kaheo ugathie no kanitha na murango ndukoragwo muhingitwo nituko twitikiritwe kuingira any given time riu ni ona ndirakwira no kanitha kwina andu aingi muno ni ndirenda uthie warie na mundu ungi oro wothe jaria na Father yes uthie umuhe na ndukamuhithe ona kila kitu kiu giothe wina kio ukuite ngoro-ini yaku no anyita umutigire thina ukiuma hau ni ukauma murigo ndake na tondu anguthikagiririe ucio mukoragia nake wa mbere Kim so kana no anyita handu hau no gerie Sunday no Ona Sunday atiriri githe namba to no githe ona rucito mburire mathoka no uhure o tugithia na mbere na show no uhure ni ngenda kuigua sawa leke doke kwa rushini divini za rushini na all the best no anyita ni Ngai ni eguguteithia no anyita ndakena mana nyitire tu ona inyu na amurathime makiria thank you very much nyitire mahoyeni all the best Ngai ni eguguteithia mama amen thank you very much thank you aya no turathie thaa 8:32 ndathie ngikuririkanagia ukaingira kuria gwa star 272 star 1 hash kou nikuo bia ire kuria kwa Rembesha Maisha star 272 star 1 hash thie ugure tigiti waku hau ni ciringi 100 wikare winaguo ni amu kwina bia kiroko giki kirake ona mundu gwitwa Anjiru agiuka ena ciringi 10,000 star 272 star 1 hash riri niri ihinda ria kuriega ria gukorwo ukigura tigiti wako hanyuka thie ugure tigiti wako na maundu makorwo me sawa 0722200720 dereti ino irathie nginya thaa 9 koguo twatigarie ndagika ingi 28 na ringi we ndukiri urahura thimu kwa nini we hapana piga simu hura oro riu we tukiaranirie tuigue wega niki kirakugia onako tutigo solve thina waku ri no tukuhe ka idea o ka idea tu agiguteithie no anyita munene na ndukone we ka hello Inoro good morning kwerwa atia karibu sana turaria nao oi taikara handu hena kaneti waki kidogo tondu ni uratinika na kwitaga wautana menya ati ndirakuigua we magwetaga ni manjitaga Cohi wa ithe Bethi na ndi kwa Inoro we ukuhuraga ku tageria gutuhurira ringi yo ndirameigua na hanini ta kidogo no ni wega ni twamenyana tondu ni anjuria nditagwo u na ni ndagikena ndikiwe gukihuraga ku mam hello Inoro yes vipi mkubwa tunakaa Ushoni turaria nao vava witu ni msika Parosinia Kaparosinia kurathi atia kuria kwanyu huko kagarema hiyo kina kauli good riu we niki urabicana nakio niki gugutwarite hatari ni dikuga ni nyite mutwande nyocio Gacohi Gacohi niko gagutengeragia ria kama ni andu arete kama no ngirite kama sema nyendere kathie mundu wa Jeni wanyuite ihinda rigana atia that almost 6 miaka itandatu ukakora nginya mucino wa haragana no ni depression wari na depression ukiingira njohi-ini na stress wahana no tondu ndakĩrĩ kaingĩ control njukadigĩte ũguo kora nĩ ndatigana nayo biũ
yo na mundu ti obinya ati akorwo agĩtatarania wĩka atĩ ona mũndũ wĩkana yakwo mũndũ wĩka no ahote watigire atĩa ta ndarĩria ũrĩa wahotire kũmĩtiga ndĩtio kamũcemanio ndĩka ndiuga rĩu tondũ ndani nĩ ũndũ wa mũndũ ndani yani ta mũici wendanywa wendarekwa nĩ sometimes nĩ ũkoraga nĩ ũragũire hwaĩ rũciũ nĩ wokĩra ũtigĩtio nĩ wathiĩ thibitarĩ no mũndũ ũcio nĩ mũtigatigire we yani sometimes ũkahũthĩra mbeca ngiwasa na mbeca ici tondũ thiaga kĩrabu ngatwarĩra mũndũ ũcio na mũndũ ũcio kĩrabu ngorwo anjĩteire kũu na ti kũndũ ingĩandeire na mũthenya ũngĩ wathiĩ gwake akora mbeca ũrathugumĩra harĩa yuraino ona rĩu ukamba ũkĩyũria what is that nĩguo kau nĩguo kiuga hapana ona niĩ no hote gũtigana nayo kahora nĩguo na companies mũno companies ona mũndũ nĩ okatiganĩte na companies ĩno ya njohi angĩkorwo mũndũ ũcio akora tũthikĩra no ndagakora mwĩkie ndingi tũmaũndũ tũu nĩ kĩndũ kĩnjehereire then ngĩgĩetherwo tigua atĩ nĩ ngetherwo nĩguo nguona no hote gũthomithia ciana na no hote gwĩka maũndũ twakwo kahora ngona twana nĩ twarĩa kĩndũ mbeca ici no ndeithie ona mũtumia onake akũrie ciana ciake na ithome maũndũ matina nĩguo na kuma wa mĩtiga nĩ wonete maũndũ nĩ macenjirie biũ tondũ o ũrĩa mũndũ angĩtigana nayo noguo maũndũ macenjagia tio nginya ti mũndũ it is not addicted acio maigaga nĩ addicted not addicted tondũ ũngĩaga gũthiĩ kĩrabu ndũngĩnyua no waga gũthiĩ kũu ndũngĩnyua noguo andũ maigaga atĩ anga nĩ ũkũinĩina moko anga nĩ ũgũkũruta rũkũ anga ndũi hapana no ta ũrĩa mwana agimaraga mwana tiga kũnga kana mũndũ kaigua nĩ ahona tĩirio that is the same way ũguo ona andũ arĩa maramenya mũndũ nĩ agerie kũmĩtigwo kahora ona akorwo mũndũ arĩgeria akorwo akinya ikombe ithano akĩnyua kĩmwe atige tondũ ta rĩu niĩ kuma rĩu rĩrĩa ndagimarire rĩrĩa ndatuĩkire nja mwanake kĩrĩa thigara ndirĩ ndanyua angĩkorwo ndiakĩnyuire thigara angĩ nĩ ndahuca gũcĩtie tondũ nĩ ndamĩendete no nĩ tũmotu nda ici cia kũrĩgĩ ciothe ndĩrutĩte mũtondũ-inĩ ciothe tondũ nĩ ndacoka kuona arata akwa maũndũ marĩa magĩagia na gũtuĩka mũici na mĩici maũndũ tu tuothe nĩtũkũndĩtwereheire tuothe koguo ona njohi noguo mũtondũ-inĩ wa njohi ndũngĩkũra onaguo mũtondo wa njohi ndũngĩgũtica rĩu thengio mũno thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũcea hamwe na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ womĩrĩria mwanake kana mũtumia ũragerera maũndũ macio na Ngai nĩ ekũmateithia nĩguo nĩegũteithĩka nĩ mekuma mũtondũ-inĩ ũcio mũndũ ndaketĩre mũtarani kana ethe mũndũ wake mũndũ nĩ oke eite kamũcemanio ika athiĩ hingĩra hathiĩ ika nĩguo ũhire kĩũndũ kĩu gĩothe kiume ngoro no tondũ mũndũ atigwo atĩ nganga nĩ watigwo ngandũ hingĩrĩrie ika wĩte kamũcemanio ũndĩ koguo nĩkĩ na Ngai nĩ ateithagia mũndũ thengio mũno na ateithagia werirĩte nĩguo wakiona mahinda gaka rwĩmbo rũu wambe nĩ gatindu gathiũrana na noguo ngwĩka mũnene thengio mũno ndacokie ngatho asante sana generali asante aya thiaga tũkĩaragia nĩgetha tũgateithania ũkaria ũgateithwo Tony wa Embu mĩtambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Kanyanjara nĩ araigua okay mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya sawa thengio Ngigĩ wa Thũrai ndakuona hena mũndũ ũranjĩra addiction ĩrĩa ndĩrarũa nayo nĩ kũruta wĩra mathaa maingĩ nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa wĩkuo nginya toro kaga matukũ maingĩ ngwĩciria nĩ addiction by the way he mũndũ arauga I've been fighting mũgũka bila mafanikio nikikura
huwa najenga plot but ikimalizika ninapoenda kuitisha rent inashuka. Hey, pole. Wewe nawe thikiriria maundu maria turaria uhoro wamo ni uguteithika. Hena ungi wi haha. Okay, sawa. 0722 wega ngirore icio. Thengio muno. Ni warathie na mbere na gututhikiriria. Twatigaria ndagika 20 ihande thaa 9. We niki urarwa nakio? Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Rafiki Johi. Karibu sana. Turaria nao. Njitagwo Master Deno. Master Deno, karibu sana. Inde. Master Deno urabicana na kimuturire-ini niki kiragutwarithia kama? Ni kagamburi nyima. Betting. Kurathia atia aragutwara atia? Fakirega. Maya dai wa dai. Au mataro ma ikisha. Yako no shokere. Ate hau mataro make magibico. Aya reke jokere andu ngwandikaga ndika ngugucokerera o wega oro riu ona ikara hau ikara ndikuhota kwandika ugithikagiriria cirekeza ndemege waria. Aya ni sawa ikara oro andu othe mandike uguo. Aya sawa. All right. Good. Marake uciru nake ni gambling iyo nayo no ingi iyo no ingi iratica nake na family na maundu maingi muno. Haya oria kindu gigwitwo kiria steps cia mundu gwitwo Dr. kana Professor Dr. Paul Mwangi wa Gibico ni kunyandikire citagwo overcoming addiction, process of overcoming addiction. Anyandikira njira atiriri, overcoming addiction is a process, not a single event. It takes commitment, takes patience, and it takes support. Abanyita indo icio, commitment kuu ni kwirutira, gweterera kana patience na support. Ndugatigio na emwe. Step number 1, acknowledge the problem. Iyo ni na njira ngugi ni kuga atiriri, andikita the first and foremost and most important step is being honest with yourself and admitting that the addiction is affecting your life negatively. Wabe witikire thina ucio ati nie ndina thina na gathina ka kindu gigwitwo njohi, ndina thina wa bangi, ndina thina wa masturbation, na hii ni shida na ndiradwara wega. Problem number 1 kana step number 1. Number 2 ni kindu gitagwo understand your triggers. Niki kiu gitumaga ugucie bangi? Niki kiu gitumaga onywe? Niki kiu gitumaga wika no ikorwo ni stress, no ikorwo ni loneliness, no ikorwo ni boredom, ni uboekaga, no ikorwo ni certain friends andu uceraga nao, kana no ikorwo ni handu certain places. Haya akauga develop healthier alternative for those moments. Akorwo ni kindu gigwitwo loneliness ri, menya uri ukugia na company. Akorwo ni kindu gigwitwo aratari ndugicenji. Akorwo ni handu nducenji. Haya na by that ni seek support. Seek support. Iyo ni kuga atiriri, you share with trusted family or friends. Don't fight alone. Share with trusted family or friends and don't share alone. No uge join a support group. No ya andu aria mateithagia kundu ringi no kore alcoholics ni mari andu aria matigire njohi kana aria maratiga, no kore ya narcotic anonymous or other relevant programs. Kauga seek professional help from a counselor, therapist or doctor who specializes in addiction. Ndocio ni meguguteithia. Haya na bainyari akandika replace the habit with a positive action, with positive actions. Haya kauga engage in exercises like reading, creative hobbies or volunteering. Keep yourself busy with meaningful activities that make lapses less likely. Nigetha ndugacokerere kiundu kiri ari ambiririe utuma undu tungi
no ikorwo nĩ gũthoma, no ikorwo nĩ kwandĩka, no ikorwo nĩ gũcora, no ikorwo nĩ volunteering, gũteithia andũ arĩa angĩ, yani wĩige wĩ busy. Namba 5 akandĩka build a healthy routine. Build a healthy routine. Akauga maintain regular sleep, nutrition and exercises. Structure your day to reduce idle time, since boredom often triggers addictive behaviors. Waikara wĩ idle, ũrĩa gũkĩragwo, an idle mind is the devil's workshop. Goma nĩ akũingĩrĩra kamweke-inĩ kau. So ambĩrĩria wĩige wĩ busy. Akorwo nĩ mathaa ma gũkoma, menyaga ũkomaga mathaa maigana ũna. Akorwo nĩ mĩrĩre, ũrĩaga ũũ. Akorwo nĩ exercises, by thaa cigana ũna ngoragwo ndĩ gym ngĩka ũũ no kana ngĩteng'era hau haitũ around. Namba 6 akauga learn to manage stress. Akauga practice relaxation techniques, indo ta breathing, deep breathing, meditation, prayers, journaling kana kwandĩka ona yoga. Instead of using the addiction as an escape, train your mind and body to handle stress in a healthier way. Handũ ha mind yaku yũrĩre njohi kana bangi atĩ no wĩhithire andũ acio mũragucagia nayo rĩ, train hakiri ciaku gũkorwo ciĩna muscles cia gwĩka atĩa, cia gũkorwo ikĩdira na thĩna ũcio. Number 7, set realistic goals. Akauga atĩrĩrĩ, recovery doesn't happen overnight. Break it into small steps, day by day, week by week. Celebrate small victories like one day of sobriety. Akorwo by the way uranyuaga oro muthenya, no mũthĩ nĩ wahota gũkorwo ndũnanyua, so wikenere, celebrate, it's a victory. Rĩu uga rĩu ndaikara thikũ 2 itanyuĩte, ndenda gũthiĩ thikũ 3, ndenda gũthiĩ 4 ũguo, and you will make it. Namba 8, avoid temptations. Stay away from environments, people and situations that encourage the addictive behavior. Wanyita, ikara haraihu na andũ na kũrĩa kũratũmaga wĩke maũndũ macio rekaga. Replace toxic friendships with supportive relationships. Ambĩrĩria ũrata na andũ maragũteithia, tigana andũ arĩa mũraikaraga nao. Namba 9, consider professional treatment. Akauga in some cases medical detox, rehab or medication may be needed. Therapy such as cognitive behavioral therapy can help change destructive thought patterns. Ambĩrĩria maũndũ mangĩ, cerera, no ũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rehab, no ũthiĩ medical detox, ũkaheagwo nginya ndawa cia kũkĩnina thĩna ũcio. Therapy na maũndũ macio nĩ njega. Namba 10 ya mũico, stay committed to the long term. Understand that lapses can happen. It doesn't mean failure, but a reminder to keep fighting. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ ti tondũ nĩ ũragucagia thigara atĩ rĩu tondũ nĩ wagwa rĩmwe na ndũragucĩtie thikũ 4, teuge kĩorire nĩ kĩorire, ũcokerere bagiti ciaku 10 na cigana ona bana. Nĩ ũkamenya hau nĩ ndateretha no reke thiĩ na mbere. Anyita, stay committed to the cause. Gũcia mwanake ũcio nĩ agĩteithĩka. Haya, rĩu nguoya thimũ o ingĩ 2 tondũ mathaa makwa ti mega. Nguoya thimũ o ingĩ 2 nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega? Niko poa. Asante sana. Unaitwa nani? Nisisemi jina. Fiti baba. Shida ni gani? Nini imekukalia? Mimi sigara. Na vieta. Hii ya betting. Hii ya kucheza hiyo kandege. Siwezi weka pesa kwa M-Pesa. Serious? Hata mshahara ikipata hata inaishia kwa hiyo. Ni kitu inanipeleka mbaya. Sasa umejaribu kutafuta usaidizi? Wewe ni mtu wa kwanza kuambia hiyo maneno. Okay. Kwa sababu ndio imenikalia mimi. Sigara umevuta for how long? Sigara ni karibu miaka 20. Okay. The first thing maybe naweza kuambia ni kama ni kwa hiyo betting, hizo zote mbili kwa sababu ni addiction.
The first thing ni ati wewe umeona yenyewe kuna kashida mahali hiyo ndio the first step ile ya yenyewe kusema hapa nafaa usaidizi. Ndio. Sasa ya pili sasa ni kuapproach. Kuapproach mtu, unaona already uko step 2 kwa sababu si tunaongea. Sasa ni kumaanisha umeona sasa yenyewe naweza ongea. Ndio. Na uyuko peke yako. Kuna majamaa wengi sana wanapitia hiyo shida Lakini sasa vile utafanya mimi ninge recommend kwenye huko anywhere kwenye huko utafute mtu mwenye mnaweza ongea naye. Kuna uko na access ya mtu unaweza maybe counselor ama mtu mkubwa mwenye anaweza sikiza tu hata sikupee mawaidha akusikize tu vile utamwambia. Kuna mtu unajua shida la kujanga aje. Mimi nikipata pesa tu kwa M-Pesa. Hiyo shida la kubanga nayo tu ni direct, hizo pesa lazima niziweke kwa benki. Na sasa okay, mimi hata hiyo si shida yako. Hiyo si shida. Hiyo si ndio shida yenye tunataka tutatue. Sasa ndio nakuuliza kuna uko na access ya mtu mnaweza ongea naye, mtu mkubwa yako. Sasa na hujawahi mwambia hiyo maneno, si ndio? Hujawahi sema. Sasa mimi nataka umwambie. Kesho tu take ile the first step ya kumwambia. Umwambie mazee, unajua hapa mimi nataka unisaidie. Na umake sure ni mtu ambaye hataenda tena ati kuanika story yako na huko. Wewe uende tu mwambie, na umwambie mimi nimekuja kwako kwa sababu nafikiria unaweza nisaidia. Hiyo sasa itaanza hapo. Akikosa kukusaidia utafuta mwingine. Naweza kurecommend uende kwa watu kama ukuwe na list ya watu kama 5 hivi. Wenye unafikiria wanaweza kupea usaidizi. Uapproach kila mtu, umwambie mimi niko na shida hapa, na chagua wale wenye unafikiria ni watu ambao hawana pangana, hawataenda wakiambia watu. I've got some mentors yes, hao sasa ndio Asante, nimeshukuru. Sawa, asante na all the best baba. Sawa. Thank you. Haya, tigaria ndagika cigana? Tigaria ndagika 7 riu. 7. Wejetereire thimu riu yaku ya mwisho. Moja ya mwisho sasa. Hello Inoro. Hello. Yes, kwa watu ya mwega. Kwa rafio. Karibu sana. Turalia nao. Na Maina, karibu sana. Maina. Maina Teka wega. Wabe utohorerie radio iraria na hau thutha. Ndamehoria. Amehoria. Riu Maina ri. Urarwa haro iriku ni iriku yo muraperekana nayo. Kindu giko kijikareire ni njohi. Njohi niwe guikareire? Na arata. Na njohi na arata? Maundu matatu matamana uguo. Thigari. Thigari? Thigari nĩ kĩ cieka? Thigari nĩ arata kwa muno. We ũceraga na thigari? Nĩ ndiaragira mũthigari tũkahĩtania nduĩrĩ ki. Haiya, kuma tene? Kuma tene, kuma niĩ njerũ. Na we wĩ mũthigari? Aca. No gũcemania mũcemanagia nao? No gũtũngana, ta rĩu ona harĩa nyuma thaa ici. Hĩndĩ ĩno ũrera mũtumia athiĩ kanitha. Nĩguo ndakorwo ndaingĩra, tuma na thigari ta 8. Nĩkĩ mũgĩkaga? Nĩ kũnyua mũkũnyuaga? No kũnyua, na rĩ ngwĩhingĩra ndĩranyu naguo ũmũthĩ njumĩre. Rĩu wa mbere agitĩri ya njohi ndauga ndikũnyua ndangĩ. Manjĩtaga boiyo nĩ kĩndũ wanyua ũmũthĩ. Rĩu ndaruo nginya ndambia ndikanyue. Na nĩ ndĩrehingĩte wiki. Nĩ ũndũ wa ndawa? Nĩ ũndũ wa ndawa. Ningĩ ũkorwo nĩ ta ndũũ ahiki. Yani nĩ tũtingĩikarĩra mũndũ ũguo ndage kũmwĩrirĩria. Haiya, we nĩ wĩriragĩria ahiki biũ? Ingĩmwĩra ũndũ maita merĩ yaragia mũndũ ũcio nĩũkorwo wĩhĩngĩcĩte mũno. Rĩu boiyo rĩ, ndũrĩ wika nĩ andũ aingĩ. Rĩu ngũrani yaku na acio angĩ rĩ,
nĩ atĩ rĩu we nĩ waria wanyita na rĩu kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria. Nĩ ũrĩ wera mũndũ ũngĩ no wende gũtiga njohi? Ngĩrĩte ndĩngĩra njitĩrĩirio nginya maguta. Wathiĩte kanitha ũgĩitĩrĩrio maguta? Ngaikara nginya ta mweri na andũ itũra magakena mũno. Ũgĩcoka maguta ũgĩkĩremererwo ũgĩgĩcoka okuo? Ngĩremererwo ngĩcoka okuo. Koguo ngĩremererwo ngĩcoka ona ti kũnjua atĩ ũrĩa yani niĩ ndĩ mwethi rĩu ta wiki ta ĩno nĩ hũthĩrĩte ngita 40. Tiga itherũ ĩno ngĩũka kũnyua ndawa. Nĩkĩ nĩ thibitarĩ kana wacihotera? Tũrĩ aratara andũ aingĩ okorwo nĩ rika rĩrĩ inyi kuma mĩaka 25 yora nĩ ndageragio nĩ andũ itũra mũno rĩkĩmwĩra nana no rĩu niĩ makorwo manyendete no ngeragia na niĩ ndiũĩ gũkũma mũndũ yani matũgakorwo tũingĩranĩte yani rĩu na ciana ciakwa nĩ nene no rika rĩu ndĩngĩaga kũmera kana ina no othe makandingĩrĩra rĩu niĩ ndigagwo nĩ aciari. Voyo no wende gũtiga kana amenya ndĩraigua tũni yaku? Nyendaga niĩ nginya mahoya angĩkorwo hoete mũno no rĩu ndaumĩra kana yani nginya ngĩragwo mũciĩ rĩu nginya hĩndĩ ndatigĩte rĩguo hĩndĩ ndaitĩrĩirwo maguta no niĩ thigari ta inya cioka kĩnjĩra kĩũre hita gĩcagi tũgĩthiĩ ngũkũgũrĩra gathonda. Thigari no cigũkũgĩra thigari no cirakũgĩra harĩa kinya kũrĩa mũciĩ. Rĩu Voyo niĩ ndarora rĩ na ndathikĩrĩria rũgano rũu niĩ ona thĩna waku mũnene ta makandirona tarĩ njohi ndĩrona tarĩ arata. I think arata nĩo tarĩu niĩ ona ndĩna indo tarĩu ndĩna mbũri ta na ng'ombe tarĩu niĩ njaga yani icera rĩu yani ngatiga indo ciakwa ngariganĩrwo nĩ gũcoka na mũciĩ nĩ arata kũngĩra. Rĩu nĩwamenya itua rĩa arata ta maka rĩu gũtirĩ hatirĩ handũ atĩ ũgũthiĩ ũadvice atĩ ũkore council ũgũkwĩra ũrĩa ũgũtigana na arata gũtirĩ. Rĩu nĩ itua rĩaku wĩika we Voyo. Okorwo ta hau ndĩrakwĩra ndathũkirie ngiri icio 40 nĩ handũ nĩ ũragũkũ kwa rumbo karingi na nĩ kũndũ gũrugaga canga no na ndehingĩte ndingĩ tarĩo manjĩra makanjĩra ndĩ bahati nginya gwetha ota ngĩkora ndĩ mũtondo-inĩ ũcio. Rĩu niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ Voyo ambe ũcenjie o ũguo nona o itua o ũguo watua itua gũtũhũrĩra thimũ gũkũ kwa Inooro tambe ũtue itua rĩa kwamba gũcenjia onakorwo nĩ thigari gũtirĩ hĩndĩ mũthigari angĩkũnyita atĩ nĩ tondũ wa kũrega kũnyua njohi. Ambe ũtue itua rĩa kwamba gũcenjia ũrata ũcio na wende akwĩra thĩna waku ona ti njohi we thĩna waku ũrĩa mũnene nĩ arata. Nĩ arata na nĩkĩo ngũkwĩra ambe ũtue itua rĩu ndĩrona nĩ ndeka biũ gũthi no tarĩu niĩ nĩ nyuaga mũthenya ũmwe no njikare ta ndakuona njohi yani igathũkĩra no naguo mũthenya ũcio ũmwe no thũkie makĩria ma ikĩrwo ũrona arata rĩu mũndũ angĩaga kũngũrĩra kana nyingĩre kambĩ rĩngĩ ona rĩnyuga gathonda kau rĩu rĩngĩ ndoraga ona ũtangũrĩire rĩu mang'eng'anagĩra niĩ kũngũrĩra akorwo ndĩ handũ horu mũno. Rĩu we nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩna waku no ũcio ũmwe ambĩrĩria na wa kwamba gũcenjia arata wacenjia thĩna waku mũndũ ũgwĩtwo Voyo nĩ wathira. We ona ndaigua wĩ mũndũ wĩ ndũrĩ haritũ mũno wĩ handũ hegega. Ndandũ nene ndahikanirio tene ndagimario ndaite yarĩire yandira haiti ndahikanirio mwaka ũyũ. Good hatirĩ thĩna Voyo all the best. Cenjia icera rĩaku tiga gũcera na borithi icio. No njende mũhoera mũno ndigane na no na tũkĩhoyaga rĩ Ngai nĩ ũiguaga akiuga rĩmwe nĩ ateithagia mũndũ wĩteithĩtie. Mĩaka kuma mĩaka 14 mũndũ nginya Voyo ndakũra mũndũ akĩambaga gũcenjia nginya rĩera ũkamba kũrĩra borithi icio agĩkorwo biũ nĩ ũramenya biũ rĩu we citingĩgĩkũrekia rĩ mũndũ nĩ ambaga gũceranga ũkaumagaranga kidogo.
Na ndio thimucike hingare no njite na mamitua huku. Riu matua mangĩ nĩ maritũ voio. Matua mangĩ nĩ maritũ na njũĩ nĩ ũkũmatua we mwenyewe. Sawa sawa. Nĩndĩrakũigua. Thengiũ mũno mũno. Twakena nĩ kwaria nawe. Geithania mũno mũno voio. Sawa. Asante. Good. Nĩ thaa 9 rĩu ĩhandĩte wega. Njĩtĩkĩria itwambe tũrũgie ithaa saa 9 imesimama vizuri. Hatiri ati undu tangaja guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugi na Otana. Thengiũ nĩ gũcagũra Inoro. Thengiũ nĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa kwarahũrana. Nĩ ithaa rĩa kwarahũrana. Ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkinya handũ harĩkũ. Na ngwĩciria nĩ onako tutino ya thimũ yaku ngwĩciria nĩ waigua na nĩ ũĩ nĩ atĩ ũbataire gwĩka. Thiĩ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Wana wathiĩ kũu wagũra tigiti waku wĩ mbeca-inĩ na maũndũ maku me sawa. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa Tugi na Otana. Good morning. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
umwe na githomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩikata ndambara kwahana kũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inooro FM mũciĩ wa ũtugi Otana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyper Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Turaigua twĩna ruo rũingĩ mũno makeria yũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩrĩa twathurire. Ũyumĩrio nyitene na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irungu, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inooro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com, hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako. Na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi Otana. No kayo ke muteithia toria thani ukudeithia matano ka kuninda kaitweka mudeithia matana kinyare ande kaitweka mudeithia no wetu
njũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia mamũhũthirie mũno na makĩmũnyarara makĩmwĩra no ahotwo nĩ itumumu na ithua makĩriganĩrwo atĩ wewe nĩwe wĩthurĩire ĩrĩa no ta ĩgwĩte nĩguo ĩkoragwo ĩrũngiĩ matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tu njũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia watonya korokoro kũrĩa betũrwo hetwo na gekĩrĩrwo ihingo inya nũmu ndakoime okire okĩmuora na ũkĩhingũra ihingo na ũkĩmumagaria thiĩ ona niĩ njĩkĩra ũguo matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tu njũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia mbara ciakwa iria hũragwo tũhũ na niĩ ngũtungatĩre na hinya ũrĩa ũhete kũrĩa wendaga nginye thite kũhingĩrĩrio ndoima gĩkĩro gĩkĩ ngambata kĩu kĩngĩ matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tu njũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tu njũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 etagwo Mũvĩa Faũrũ Mũvĩa rwĩmbo rwĩtagwo Ngai tuĩka mũndeithia Ngai tuĩka mũndeithia rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩra kĩroko gĩkĩ nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno hiũ ũragerera wĩna haro ũrarũa wĩna maũndũ ũrageria rĩngĩ ona mangĩ ndũngĩhota nginya gũtarĩria andũ kana ona ũngĩmatarĩria matingĩmenya nĩkĩ ũraria ũhoro wake Ngai nĩagũteithia Ngai nĩakũiguĩra tha asante thank you nĩwe wetĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ thank you wewe wetĩkĩra gũkorwo ũkĩhingũra ngoro yaku waria na ithuĩ wewe wetĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ may God bless you we ũrarũa na kĩndũ gĩgwĩtwo addictions itiganĩte we ũrarũa na masturbation we ũrarũa na kĩndũ gĩgwĩtwo alcohol we ũrarũa na anything
kire urarwa nakio Ngai ni akuiguira tha na ni aguteithie na ni uguo niguo ngukuhoera ni njui ni maundu maingi utangihota nginya kuhota gutariria mundu no wina Ngai ri wina Ngai gutiri undu ngirema koguo Ngai ni akuiguira tha Ngai ni agwike wega ni agutongoria na maundu maku marwagira sawa sawa mundu wa Ngai maundu maku marwagira na megukorwo mega vio ni tondu wa Ngai atafanya mambo na atakufanyia mema. Oh yes, riu riri ni ithaa riega ritha ria gukorwo tukiarahorana na ithaa riri niwe ngoragwo ngiheka mweke gaku kwiiturura. Already ndona mundu ta Njoroge Mtetezi kuria kia Mutugo ranjira ekuo muno. Good morning show hiarahora Max na Raino ucio ni Karisi Butuna Jose Benga ucio ni mani Jiro Babake Kriya kuria Gishugu. Thank you very much. Alan wa Kanywira kuma kuria Kiganjo ranjira ndi morahurire mundu gwitoka gotho wa ndege no mwire Kiganjo. Asante sana murithisha maguka wa digital kia Mutwira Kirinyaga enda kwarahurirwo waru na shosho wa Timbarad na Michael Jogu wa Kamano othe acio marahuge mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivirigu. Asante raja ndi morahurire Dr. Paul Mwangi wa Gifishana, Dr. wa Kangara OGW. Asante sana. Ndona Tony wa Ebu arauga emitabu-ini ni arahukite Miri wa Kanyanjara ni mwarahuku. Neiganage Solomoni Kimani wanyi na addition yona kekuo. Gige wa Thurai ekuo ni arikitie kwarahuka. Asante sana MC Kaparo Senior, thank you. Deda ni wa Mukugi arikina Gofu Nyandaro ona kendamuona, thank you very much. Ona mbodo gwitopita Kinyanjui wa Maunaro Kagatimo arajira ni arikitie gukorwo akiarahuka ekuria Maunaro. Kosho iwe mwega hii ndi mwega vyo die na kauru danajira ritwa riake. Asante sana. Melvin Kahanyona akenda muone kuria Nyeri arajira ni arahukire. Sam hena mundu renda kwarahoro na rumwe rwa Samirogo muthamaki wa magegania. Sawa sawa tutaangalia hiyo. Haya o mundu wa muna ndakuona nawe thengio muno ajadi mwarahurire mundu gwitwo Murithi wa Kangara na mashabiki wote warahuke kabisa. Thank you very much. 22989 ndona ginya guku kawa ari Michael Jogu ni agereire kuo. Thengio muno wa Njoki wa kuria Thubukia ona ke mitambo-ini muno ndamuona. Mama Njoki from Subukia arajira mitambo-ini muno 22989. Thengio ni tondu wa gwitikira gukorwo giikara na ithuĩ guku tikungi ni kwa Inoro na mucie wa Tugina Otana. Good morning. Manio gotigo teri ni ukako gicoro maitho-ini maruda ni monaga tari gekorako matio eteri uria hakanaga gekono gundigiri igaragara gegatunguma ni gokeretherete oha ngoreragira no wira wakure oha wethikeire no thayo wakure teri uria thikaga kindo kia butha gikariganira no gukuragia kigwa kia himbito gikanyotorana haria hagayariragira mena morowe ni nyota githima gia tuthukiire o haria gite ni egute mwana o haria yuragia ndaciarire na ifura
no kwerere oha goreragira no ira wakure oha wethikiire no thayo wakure tiri uria thikaga kendo kia butha gikariganira no gukuragia kigwa kia hibi twagikanyotorana akagethora kureaga na gutigia gutiro kienda kuhetwo ni toro rutare na thina mugarurania rogaruraniria andu amonia mawega maingirwo ni kiria kingi macenjeria turo wao oha nguriragira no wira wakure oha wethikiire no thayo wakure tiri uria thikaga kendo kia butha gikariganira no gukuragia kigwa kia hibi twagikanyotorana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Njũkĩraga gĩtanda-inĩ ũtukũ ngahũrithania thĩna na maita na ngerirĩria meciria-inĩ makwa ũguo ndĩrona no gũkinyanĩre no njũkĩraga ndĩna mwĩhoko tondũ nĩ Ngai ũnyitĩte ihinda rĩakwa rĩa kwaga ona kũgĩa nĩ gũkwagĩra nĩ gũkwagĩra ũguo aranyona nĩegethemeka tikuga rũciũ ngangora gĩtũmi gĩaku ũkĩndehe thĩno gĩtiarĩ niĩ ndũre njonokete no thĩna ũyũ nĩ ta iherithia na ndirĩ ndaturia irunga wĩtia nĩ ndakũhoya ningĩra kĩama ũnyamarũre ũhanie wega na ũthakarie Julia wega na udhakarie ohanie wega ogwaranyona yegelemeka tikugarosio kangora mafe hakue awaniaroka mafe hakue ajikewera Beo ya Ngai ndiaragarohe ikihoya irio nĩamĩonagĩra nĩkiumagara nĩkwĩyethera nĩndakũhoya ũkangĩa mbere na ngĩhũndũka ũkahe kĩondo kĩiyũire kĩndũ
nane mũrĩmi umĩtio matho. Hey, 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 hey. Gaino kya kendo ando magakena. Hey, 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 hey. Gaino kyo matho. Ogwaranyona niege beneka tikugarosio kangora. Fafe hakue awandiaroka. Fafe hakue ajikewega. Nibioheaga muhadibeo no kamuheirio cia gwetereria. Niututongagia no tana waku no gatukenia witagwo Ngai. Ogwaranyona niegebeneka tikugarosio kangora. Fafe hakue awandiaroka. Fafe hakue ajikewega. Oh yes, rwimbo rwega mũno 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 rũu nĩ rwa Bishop Ben, rwimbo rwĩtagwo Baba Nĩaroka. Rwimbo rwega mũno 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 rwatũkinyĩria rĩu wega thaa ici nĩ thaa 9:27 na ndĩenda kũhingũrĩra thimũ nĩgetha twaranĩrie. Ndĩenda hingũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie, twarahũrane. We ũtakĩrĩ ũrarahũka ũkorwo ũkĩarahũka 0722000720. Ngĩkũririkanagia kũingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Thiĩ kũu ũgũre tigiti waku nĩ ciringi 100 na maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Star 272 star 1 hash. Ũgũthiĩ hau ũgũre tigiti waku na maũndũ maku megũkorwo me maũndũ very nice. Hello. Kũrathiĩ atĩa wewe mwega? Karibu sana. Karibu mũno wa Gaceri, kũrathiĩ atĩa? Nĩ hega hau nĩ gũthira. Nĩguo. Twarahũre ũ? Twaca ndamenya mta ezra wakwa ai. Nĩgĩtaga Tarubo. Na mũndũ tũgwĩta wa matũngũrũ mzee Mwagijogo. Ũgikamweru na Jeni wagĩrĩga na akĩrĩte mũno. Benigithu agerie Jemenge. Mũndũ gwĩta John Gĩthenya. Njoroge wa Kĩhuyo, Mũgo wa Bidani, Ndenda na Theuri. Cia papa na mukirima wa Mũgo na Wamiru wa Mũrũngwa. Njoroge kwa Tũndũ. Wakamanu hau thutha na Peter Sherere. Onyeka makanika na wetaga cia mani Njarawa wa Thoko. Ndĩkĩrĩrie na mũndũ gwĩta wabũranjwa marĩ na Gacera na Jeni wake. Na Ng'a wa Kamangu. Othe matikare mĩtambo-inĩ mũndũ gũtakania na Kimboroa. Asante sana. Thank you very much. Aya, 0722-200-720. 0722-200-720. Nĩgetha tũkĩaranĩria. We nĩ warahũkire? Nĩ njũĩ nĩ warahũkĩte we. Hello. Alo, kwaba atĩa? Kwega biũ Njoroge witũ ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩ o kuo mũndũ wakwa ĩ. Nĩ kwega kũrĩa Kĩhuyo? Kĩhuyo nĩ kwega mũno, no heho nyingĩ. Ngai nĩ egũteithia, maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ kũroneka nĩ gũkũhehu kana kũrĩ na kahehu mũno gagatũrwaria homa. Ndaigua marataga kũgũtũitha Gaceri wa Rũmagogo hau ĩ. Ndani nĩ ũkĩrĩ na Mĩrĩ wa Kanyanjara na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ ĩ. Mũndũ gwĩtwo Charĩ wa Ngorogo na Paul ũguo wa Kĩbaũ-inĩ rĩ. Baiko Ndegwa na Luce wa Twana na Wakamanu na akũmenya rĩ. Na mama Esi nĩ akirĩte mũno marĩ na mama Rose. Na mũndũ gwĩtwo Njema Gĩthongora Mĩrĩ mũtumia yake Mĩrĩ wa Mũi marĩ gũkũ Kĩhuyo. Mwangi wa Njogo na Macharia Mũkũrinũ rĩ. Acucu warĩ Muru rĩ. Na ithaga Gaceri wa na mũndũ na Matũngũrũ arĩ Nyonjoro. Mwangi Ndawa na Mũngiristi original arĩ gũkũ Nyĩrĩ taũni. Othe na andũ a Kĩhuyo na Wachira wa Njoroge na Mwangi wa Njoroge marĩ Kĩgogo rĩ. Othe magĩithĩke na cigũgwĩtwo Njoroge na hone na ihenya rĩo kũrĩa Thĩka harĩa Gacarage. Hamwe na family yake na mũtumia wake. Good. Thank you mũno mũno mũno, asante. Na we nĩ ũtithie wega ĩ. Thank you Njoroge. Thank you so much. Good day. Asante. Haya. 0722-200-720. 0722-200-720. Nĩ warahũkire we? Nĩ warahũkĩte? Agĩkorwo nĩ warahũkĩte reke tũmenye. Hello. Good morning. Good morning wa Kamano.
ngacokeria Ngai ngatho. Thengio wa kamano. Mbere ũguo Njoroge arakwĩra ũhoro wa andũ nĩ maranyitwo nĩ kaũma karanyitĩte iyo ndatinjire Mũrang'a no ũmũthĩ ndĩkĩrĩ mwega nĩndacokia ngatho. Pole sana Ngai. Wakerĩ ngagũcokeria ngatho Cohi wa Ithaberi tondũ ngwĩraga kĩheo kĩu wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete. Thengio wa kamano. Akũrathime na makĩria kuongerere kĩngĩ makĩria. Asante sana. Twarahũre. Na mbere na kũnyitĩrĩra andũ reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW. Na mutumia wake makĩria ngakĩmaririkania Wanjiru wa Thauri nĩ agĩũkĩte. Nĩguo. Na nĩgetha rĩu tũgĩthomerwo kiugo kĩa Ngai. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ana ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Githĩ ti Friday? Ũmũthĩ nĩ Friday. Akĩrĩ mũthenya mwega. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Banku arahũke na Mzee Mwangi Njogo na Rusu wa Twana. Thank you. Sore wa kamano. Aya 0722 200 Thaa kenda ina nuthu. 0722 200 Nĩwejetereire. Hello. Halo Cohi. Kũrathi atĩa Beni? Wega mũno. Karibu sana, ũrenda twarahũre ũ Beni? Reke nyanjĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Iria. Koragwo mĩrĩma mĩtatũ mũrĩmo wa gatatũ. Nyina wa Karigwa akoragwo mĩrĩma mĩtatũ mũrĩmo wa mbere. Nowe nyina wa Bethi wa Njirũ na ari classmate wakwa no rĩu akoragwo Eldoret onake agĩithĩke mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtawaru Magogo wa Kĩnangobu agĩe na mũthenya mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti wa Kamano wa Kĩrere. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaginda wa Father harĩa twatarĩ na JM Menge Kanyoro wa Timboroa. Amwe na mũndũ ũgwĩtwo John Gĩthenya kũrĩa Hiro Titi Mboroa rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mũrĩithi wa AIC tũrĩ hamwe na Pastor Francis Ndirangwe harĩa Kĩrangi kanitha wa Hosana na Kĩmũhwe kũrĩa Mũkorombothi rĩ. Othe magĩe na mũthenya mwega mere nĩ magĩithio nĩ Beni Gĩthu kuma Tũrĩmoro hamwe na nginya nyina wa Hane kũrĩa Warũrũnga na Kĩnangobu agĩe na mũthenya mwega nĩ Beni Gĩthu kuma Tũrĩmoro. Asante Beni Gĩthu. Thank you very much. Aya, rĩu we nĩ wejetereire na nĩ ngwenda kũigua kana nĩ ũkĩarahũkire. Angĩkorwo nĩ warahũkĩte ndenda gũkorwo ngĩigua warahũkĩte wĩ mwena gani, uko pande gani wewe. Nĩ ngwenda mũno mũno kũigua 0722 200 720. Tora
rwimbo rwega muno etagwo Esther Konkara, rwimbo rwetagwo Munyamaruri, rwimbo rũrũ nĩ rwimbo rwa tene no rũtirĩ rwathira cama, rũkoragwo rwĩ rwimbo very nice, wathikĩrĩrio nawe uma na maũndũ megũgũikarĩire ũkamenya Jehova arĩ okuo, nĩwe mũkunyamarũri, nĩwe ũkweheragĩria mĩnyamarĩko hĩndĩ ĩrĩa yagũkorerera. Rĩu thaa ici nĩ thaa 9:37, ndũreke njoe thimũ cigana ona andũ ngĩmenyeka nĩ marahũkire andũ, nĩ mwarahũkire andũ. Hello Inoro. Mũnene. Yeta brother nĩ kwega. Wakinya gũkũmona kĩnjaga ndũre toke bũrũ gũkora mũndũ gwĩtwo wamona. Marahũre na rua wamona. Marabũra patroni mũrigi wa kangara na kinyĩro bau. Maiko tugwa abatwa ni mabwa. Mwalimu wa Sirahara, mwalimu wa Sirahara ndikicha keburu no na grita ile na hama na balizo. Na mundu gweto Ermanu. Ate Ermanu ke? Ya bere gweto MCA to masimangi mudu tuwa da mara hona mena ga bere gweto kimo na keburu da mara hona keburu. Ode adwa da keburu no mona. Asante wamona, thank you. Sene wamona. Ni amwana hora inyuothe. Mudogo to Tito asa iha Tito. Korathi ate munene. Twarahurane. Wakamanonda muigwa kuwa na iko ne aregeka agaceria ori magona njorega wake huyori afuraje wake opena pasta gativare ore ginya mogi daraji megena ben gedi wa tulimorore Daudi wa ginya foro gugi kinya wa mirire na vita gedi na ndaga kiriganire thank you muno na muthuri ha twita Kenya kare eko akenywa sai ndainukire kiria kuria ni arambite kuinuka ni ndi aracokire geithia Kenyatta ndimugeithĩtie muno good endagia macungwa Kenyatta waku wendagia macungwa wagu kwendagia macungwa good ndihega geithia Kenyatta ni ari kurehera ndihega hau thank you muno sawa asante sana ucio tumwitaga Tito Asai ari kuria kundu gugwitwo Marigiti Tito of Tea Marigiti. Good. Wende warahukire we. Hello Inoro. Kurathi ate wewe mwega. Ende mwega biũ ka ndukihorie ka radio. Ndakahoria nyetagwo Gitonga wa Murugi. Gitonga wa Murugi, karibu sana. Uyu ari mwenje ha Milimani. Aya tiga itheru kuria rugongo. Kuwa kiri home. Ona ni ndiraikio nirio ni nyina Ciro wa Mugo. Koguo ni urahamenyire ni wageithire Mr. wa Njohi original mwenyewe. Ndinaingira mucii kwanyu no ni ndironirio. Ni ndagikena. Nyina Ciro wa Mugo aranjira magana Ciro wake. Ciro tuthomete akoragwo kuria kwa Mbiraru. Tuthomete na Wanjiru wega biũ. Riu ni ndirenda kwarahura mundu gwitwo John Mukorogo ari kuria Mutaita. Sister yako gwitwo Maritha Mugure ari kuria makutano ya Jikase. Barithi Mwangi etagwo Musayuni ari ha Gatero. Andu othe agekia mahua ari. Mageithĩke biũ. Ageithĩke muno. Good. Nawe ũngeithĩrie rĩrĩ. Muthuri wakoragwo na hau atuinagira arefa etagwo Mukinyo. Ndiũka nĩ atuire Mukinyo harĩa na Mukinyo na mutumia wake thaicia thibitari. Pole sana. Gukunya huru St Benedict ni murwaru no Mukinyo ari okuo no ragikimikemba. Wamuona ũmũgeithie no mwĩre Ngai amuhonerie mutumia no nginya twarane ona ira no nginya twarana nake umuthenya. Wamuona mwĩre he kĩmwana inagira gĩtagwo Cohi kĩa nyina Cohi na hau ũguo nĩ ekumenya. Kĩrathimo muno asante. Thank you ndakena. Good. Mundu nĩ igua akenete thimũ ya cambĩki ingĩrĩte kuma gĩcagi gĩa kwanyu ground. Mundu nĩ igua wega muno. Muthuri ũcio gwĩtwo Mukinyo Ngai amuhonerie mutumia. Muthuri ũcio arevaga angetwikire ni areva uguo ainaga ndikana hindi rwimbo rwa maithori rwa mundu gwitwo Samiru ngo ni hindi rwaumirite hindi ndamukorete mbembe-ini na ni kwaurite by the way
Iwa mikembete agacoka agathie tumuvutiti tu agatagati ka mbembe akanyororoka akagwira mbembe. Riu ndamukorire akiina maithori. Maithori na riu maithori maria aina ni mwararira. Mukinyo. Good man. Hello. Kurathi atia wewe mwega? Ni mwega biũ. Karibu sana, turaria nao. Ndama kuma Karatu. Ndama wa Karati na karibu sana. Kende marahũre pasta gatiba gitau. Itacerere. Paul Ngugi. Magi Njogo, Paneli Wainaina. Wasa ina wa Kamanu. Wagaceri wa Magogori. Na Githenya na Peter Githina ri. Ina ikari othe agitwe na Karatu othe matinde tharu na family ya wa Muruo megitwe marahuke tharu. Thengio nawe ugitinde wega niguo. Karibu sana. Asante sana. 0722 200 720 0722 200 720. Dada kuigua kuma kuriwe. Twatiga dakika nini. Hello. Aro Inoro. Kurathi atia wi mwega? Ndi mwega rucine riu. Karibu sana, wewe witagwo atia? Witagwo Soja kuma Tiborwai. Ucio ne shabiki mwero. Karibu sana guku mucii wa Tugina Otana. No wega ndirenda kuraukira kuria mundu etagwo John Githina kuria Iroti. Na mundu etagwo Michael. Na ndothe Ainoro ndiramwira marokere ni kwarokera. Asante sana. Thengio ugeithanie kuria kwanyu. Ndego mwana wa mucoru we Tiborwa. Riu ugeithanie mucoru we Tiborwa ni tukwe. No wega. Thank you very much. Thank you. Thank you. 0722 200 720. 0722 200 720. Wewe ni muti ya nguvu. Wewe ni muti ya nguvu. Tigaria dakika 16. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Itiga kuga baba ni wega todo ne ojo bere orango Nenda sokia gado bere agu yuga ni wega tora Nanie dore Yeso kagi agado Goro ikenete Nanie dore Yeso kagi agado Goro ikenete Newaire Maro amavata Makonyonereria Jera ya igoro Ingerigo Rekugane wega Todo ne waduire Idaga diagora Dogoragia Diage nauge Que será fururi Dogoragia Diage nauge Que será pequeño
ndena umereru na okeje radona mathina kurere mothe kiwitaga baba tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe.
mundu ria rutaga igongona ria gucokia ngatho mandiko mwigaga ucio niwe ukugocaga kona ngatho na ihorithanagia maita mundu ri ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩtwenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wende githĩ to tũnini twa tũrĩa wende tũkaga natuo twagũkuonia ngano nĩ tũnini biũ githĩ to tũnini twa tũrĩa wende tũkaga natuo twagũcokia guoko githĩ to tũnini twa tũrĩa wende tũkaga natuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ githĩ to tũnini twa tũrĩa wende tũkaga natuo twagũcokia guoko. Oya, sasa tumwita mũndũ gwĩtwo Phyllis Mbuthia rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndingĩgũtongia. Na nĩ wega ũkamenya atĩ nĩ ma ndũngĩtongia Ngai no ningĩ we no agũtongie. Na kũnengeraga nĩgetha maũndũ maku magakorwo me sawa. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩtwarithania nawe. Thengiũ mũno na hatirĩ atĩ ũndũ ta nganja tũratwarithania nawe wega biũ. Tunaenda vizuri sana. Thengiũ mũno nĩ gũcagũra Inooro. Thengiũ na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu niĩ nĩ kumĩra ndĩraumĩra. Mũndũ gwĩtwo nyina wa Wangeci egũkorwo akĩingĩra oro rĩu nĩgetha agĩgũtwarithia thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka wega gũtwarithia ũguo nginya rĩrĩa kũrĩkĩa. No kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ wĩingĩre kũrĩa gwa *272*1#, *272*1#. Kũu nĩ kwarembesha maisha. Ũngĩthiĩ kũu maũndũ nĩ megũkwagĩrĩra na nĩ megũkorwo me maũndũ mega. Niĩ ndakwendithĩria mũthenya mwega. Ngai nĩ agũtindie, Ngai nĩ agwĩke wega, nĩ akũhe hinya. Kĩrĩa ũkũmũhoya we ũtigĩrĩre nĩ wahoya na hinya, nake rĩ nĩ agũkũigua na nĩ agũkũhe, nĩ tondũ etagwo Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Karibuni sana gũkũ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Watana. Ikaroro hau nĩgetha maũndũ mothe makorwo me chonjo. Rĩu rĩ niĩ ũnjĩtĩkĩrie nyumagare. Ngiumagara ndige ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkuonana thutha wa mũgithi wa mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia na DJ Mark George. Wana marĩkia mũgithi rĩ rĩu nĩ tũkuonana hĩndĩ ĩyo. No in the meantime Mungu akutende mema, fanyie mazuri, akuongeze ambacho utataka, maũndũ mothe makorwo makũrorete. Horo ũcio nĩ mwega. Ndikuona hena gathĩna. Njĩtagwo Generali Cohi wa Ithe Fethi. No gĩe na mũthenya mwega. Good day. Sheshenekie kuraya nikuheana rũgano rwakwa gũcokera ciugo wananjĩra ũkanyũmĩrĩria ngirie gũkua nĩ wanyũmĩrĩire ndĩ mũnini rĩrĩa thĩna wanjĩhotoreire ũkĩnjĩra Ngai ũndũ ũrĩa ũtoĩ no ũrĩa ũtarĩ ho no ũtagũka. Nawe ngasera twe nawe ũtũmenyũmbanĩrwo nĩ mawega ũitwe tũragio nĩ kwaria niĩ Ngai ndũrĩ wandũmanĩra ũnjaragĩrio tukũ nĩ toro na mũthenya ngĩthiĩ na magũrũ nĩ ndakũiguire ndĩ itũra rĩna mũndũ njikarĩire ũrĩrĩ-inĩ ũkĩnjĩra nyume ndeng'erete Ngai ũkĩhonokia muoyo wakwa ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩ handũ ũguo ũnyitĩrĩire
magĩkua makĩenda kuohorwo mĩnyororo no ndakũria Ngai wanjĩrire atĩ ũthema gakua mbere yakwa ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũguo ũnyitĩrĩire ngĩambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega nyambere kuona gĩkuo na maitho nĩ kũndũ twaingĩte na maitho gũkĩrĩria mbara cia gĩkabira nyũmba igĩcinwo tugo twĩ toro maitũ ahumbire nguo yake agĩcoka kĩguithia mwana ane mũtumia ndikoragwo tondũ thũ cioragaga tũrĩ ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega ndakuoya nyũmba nĩyo wĩtũndarĩragio na irio nĩ tondũ ũrĩa twanararĩra ona nguo itiarĩ ithabu rĩakwa nĩ ndaiganagĩra na nguo ĩmwe ũrarĩra kwarĩo rwĩmbo rwega ũhoro wa kũrĩa na gũtigia nĩ indo ndigagwo handũ teire igũrũ mũno nĩo andũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega rĩu mũndũ angĩiga mbeca harĩa nawe Ngai wĩikare mwena ũyũ Ngai ngĩgũthura ngenete kũringithania na kĩndũ angĩkorwo mũthĩmamie gwake gũtikĩrĩ mũndũ tangĩgĩa gwake ũkũmenya ti gũte mahinda Ngai wakwa wĩguũrĩria andũ aku ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega etagwo Muigai wa Njoroge rwimbo rugetwo mawega thengio nĩ ũndũ wa Shohi wa Ithabethi akorwo agĩtũtereba wega tabarĩra ya racoria mathaa macio mana na rĩu niĩ nĩ ndoka nĩgetha tũtwarane nawe mathaa merĩ tugoce rĩtwa rĩa Ngai tucokie ngatho twĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawega marĩa mwathani ũtwĩkĩire nĩ ũndũ Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ nĩ ũtũhithĩte nĩ tũthiĩte tũkaruta mawĩra mwathani tũkaumagara na tũgacoka gwitũ mĩciĩ tũrĩ o agima tũingĩ tũthiĩte na ngari cithondeketwo na moko ma andũ na Ngai ũgatuĩka wa gũtũmenyerera nĩ tumagarĩte mwathani ũgatuĩka wa gũtũhe tha cia rũgendo nĩ twambĩrĩirie mĩthenya na Jehova ũgatũhe rũcinĩ ũgatũhe mĩaraho na ũgatũhe ũtukũ mwega wĩna thayũ na tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ mawega nĩ maingĩ Ngai rũcinĩ rwega nĩ tũkwenda gũcokia ngatho ona kwarahũka mũthenya ũngĩ kuona kĩroko kĩngĩ
gukenerera muthenya ta wa umuthi wa tariki 29 mweri uyu wa kanana mwaka wa 2025 gukenerera muthenya ta wa umuthi reke tuge ni kirathimo ati we muthikiriria wakwa warahuka wahingurira radio yaku Inoro wera Ngai ni thengio ndathimira muthenya wa umuthi ni thengio ni undu wa kiroko giki giakwa Jehova we ni warahuka na wera Ngai thengio ni undu wa kiria kimbere yakwa to ni ndiramenya mwathani kiria unjigeire kiria ubangeire maria mothe gwika umuthi mwathani ni njui ni magukorwo mari magukinyanira ni undu wa ritwa riaku ni ndiramenya ni magukorwo mari makuhinga ni undu wa ritwa riaku ritwa riri na hinya na ngaririkana he muthikiriria warahuka muthenya wa umuthi akiuragia gugutinda atia gugukiatia guguthereruka atia muthenya ugutinda atia ngakuria itikira Ngai atuike alpha muthenya wa umuthi reke atuike omega muthenya wa umuthi kiroko giaku ni kirathime miaraho yaku muthikiriria wakwa ni mirathime ni undu wa Ngai muthenya waku wothe ni murathime ni undu wa mwathani na twiragwo nduma icokaga ikahotwo ni utheri na Ngai hindi iyo gutumanite no arathamaka ona riu guguthereruka no arathamaka thiini wa ritwa riake tukahoya tukauga ameni ni tuhonokete kuingi ni atuhonoketie kuingi ni aturuwiriire bara nyingi ndarikanitie na ithwe na hena vata wa muthenya wa umuthi ritwa riake rirogocwo karibu sana nigetha tutwarane nawe ithaa riri na ithaa ria keri guku 98.9 FM gedago kuririkania andu mwega ati dina besha dina shiringi 10,000 gicokaga gukuririkania ati no ujaririe kuria gwa 22989 twarana na nie wega tutwarane vio ginyagia thinacara cia rucini nigukuhe ihinda ria kwariria murata waku kuhurira thimo na makiria ginya gukorwo gituthikiriria ona ugitwirораgira kuria mwena wa Facebook ni Inoro FM kuria YouTube ni Inoro FM good morning jitagwo Wajiro wa Fausto na karibu sana rwimbo ni kiroko giakwa thaa 10 ina ndagika 6 ngakena muno riria ngoima toro tukira nyume kiroko-ini gia thina nayo mirori ario wale kiroko njerekere nguwire otugi cioneki na iroto iria nienda narota Ngai uria utoire mwewa cikinyanirie ona ni ngaiga giconoko giki thi Ngai wakwa kinyaniria iroto ciakwa utuko niguo nduma itumanaga kihana thina ikiragirira utuko no riua riara kiroko gugathera Ngai wakwa kinyeria kiroko giakwa kuhoya gwa wira ngaremwo gwitia magikuganania ndikiragiro ki nimeciria kuguthana mutwe wakwa ndarikia wira ngucoka ndore naku mathie kuhotha ndikunjaga niho na mwathi wakwa tikuga ni uthuire ni muthi wakwa tari urakinyirira ndaguthaitha tundokeria muthenya ucio utuko niguo nduma itumanaga kihana thina ikiragirira utuko no riua riara kiroko gugathera Ngai wakwa kinyeria kiroko giakwa nyonaga makiria na makihuba na ndigwe wirugĩrĩrio rocio ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩ mũgũthaithi ngamenya kũna nĩwe ũmatugĩte ũguo mĩtugĩre yaku tondũ nĩ ya mwanya na wĩtagwo mũheani ũtanogaga
makeria munyaka nyonewe gaitare ndathie mberera-ini utuko niguo nduma etumanaga kihana thina ikiragirira utuko no riua riara kiroko gugathera ngai wakwa nginyeria kiroko giakwa niwe wanyumbire ndokitiga guku thino ya thina nigiyamenya maoro thino ndoire tukanaga na gikuo ogethera mwiri uyu tondu wikwao na tondu we ni ukinyanagiria tugi inamia guto waku waiwe makaya ndirireirie muno gucenjamuka ngai wakwa njereria riua ria wega utuko niguo nduma etumanaga kihana thina ikiragirira utuko no riua riara kiroko gugathera ngai wakwa nginyeria kiroko giakwa nigukuhoya nduraitari murimo nigukuhoya nditurire na thayo igiria uru nakorwo wikoro-ini na ndaria wega ndinawe orogocagwo niguguthaitha ngai ndukana ndige turatumenyagirira ngoro yakwa ungikona uru mbere ukahithaga ngiroka gwaku ngarokaga nĩ thayũ ũtukũ nĩguo nduma etumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa ũtukũ nĩguo nduma etumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Amen, amen, amen. Mwathani nginyeria kiroko giakwa. We urahoya ihoya tariri rucini rwega. Ngai agukinyerie, Ngai akuhe kiroko kingi, Ngai akuhe kirathimo kingi, Ngai akweroherie muturire waku. Ririkana Ngai witu tumwitaga Ngai muhoti, Ngai kihoti. Wikaga maundu ma magegania, wikaga maundu manene, wikaga maundu ma utugi. Na ciana cia Isiraeli nĩ ciarĩkirie kũmenya atĩ Ngai ekaga maũndũ manene, maũndũ ma ũtugi. Angĩkorwo ta rĩu rĩrĩa monire makĩona rũrũ rũĩ rũrũ tũtingĩkĩra, rũrũ rũĩ tũtingĩhota gũkĩra, onakorwo nĩ tũrerwo tũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gitũ, bũrũri ũrĩa wĩ witũ, makiona haha anga no tũcokire thutha. Rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ ta haha, Ngai agakorwo atwaranĩte na ithuĩ, agatwarana na ithuĩ, tugacoka tugakinya handũ tukona rĩu mbere itũ nĩ Jorodani, maĩ nĩ maingĩ tũtingĩhota gũkĩra, tukarora tukona ndingĩhota gũthiĩ rĩngĩ, rũgendo rũrũ anga ndingĩhota kũrũthiĩ rĩngĩ, rũgendo rũrũ anga no ndĩciririe rĩu ũndũ ũngĩ, ũkariganĩrwo kũrĩa wanarutwo, ũkariganĩrwo ũrĩa Ngai agwĩkĩire nginyagia ũkinye hau ũkinyĩte, ũkamenya atĩrĩrĩ anga no ngĩcokire. No Ngai aratwĩra tũtigetĩkĩre gũcoka, aratwĩra tũtigetĩkĩre gũcoka, tondũ korwo twarĩ tũcoke tũngĩacokire tene mũno, kana korwo twarĩ ona tũgerie kumagara tũrĩ ithuĩ ene, gũtirĩ harĩa tũngĩakinyire. Koguo na ciana ici korwo ciarĩ ciume kũrĩa Misiri cio na kwĩra kwao, matingĩakinyire ona ikinya ona rimwe. No rĩu nĩ makinyũkĩtie makinya macio mothe, magakinya rĩu haha makinyĩte, no gũkĩra tu Jorodani nĩgetha megwatire bũrũri ũrĩa wao. Ona ithuĩ rũcinĩ rwega, Jehova aratwarĩria na agatwĩra atĩrĩrĩ, maĩ macio
matigatwikire guoya maundu macio matigakumakie Jorodani iyo uragerera muthenya wa umuthiri reke Ngai ariwe atuike wa gukuruwirira bara iyo ibere yaku reke ariwe atuike wa kuhoreria Jorodani iyo ibere ya muturire waku reke Ngai atuike kana oe ithenya ria gukukua kidayaya nigetha ahote gugukiria thiini wa Jorodani ino na ukinye na wigwatire kiria Ngai akwiriire uhotani uria wi waku utuike waku wamukira nigetha urugame na uge ati nie ni hotanirwo ni Ngai ona korwo kwina Jorodani diragerera thaici nie ni njui ndina uria odutete kuria guothe rugendo ruru ruothe arigite ciama nyingi andu wireire maita maingi atuikite wa gukuhitha wa gukuhe gia kuria na gia kunywa maita maingi ni akuhete ugima wa mwiri orushini favor ni akuhe hubaga na favor yake kogo muthenya wa umuthiri muthikiriria wakwa twithiriini wa Thereruka Intercessory Friday ithuĩ ni tukwanirira na ithuĩ ni tukugosha ritwa riake ona thengia ya gukorwo turi na Jorodani ebere itu kana Jorodani turagerera ihinda-ini tariri ni turamenya atiriri ati Ngai witu ari na uhoti na Ngai witu ena hinya gukira Jorodani ici Ngai witu ena hinya gukira mathina maya ukahariwe mweterere wone agikuruwirira mweterere wone agikuonia uria ugukira thina uyu uria ukuhetuka kigeranio giki uria agutwika wa gukuruwirira undu uyu wi mbere yaku kigeranio giki ki mbere yaku Ngai ena aja ya kigeranio giki mwire Jorodani yo ragerera muthenya uyu mwega tukigira thiini wa intercessory prayers tukigira thiini wa mahoya ba kwenyerekia mbere ya Ngai karibu sana nigetha tunyitanire hamwe tumwire umwire na ngoro yaku Jorodani iria i mbere ya muturire waku reke ariwe akunyite guoko na akuonie uria ugukira ino Jorodani muri nake tondu hena handu ha kuhotana kana hena haria hena uhotani Ngai arenda utuike wa kwamukira Ngai arenda utuike wa kwigwatira uhotani uyu na ikinya ria mbere muthikiriria wakwa ikinya ria mbere ni gwitikira ati Ngai witu ena kihonia na ena hinya na ena aja ya Jorodani iria turagerera muthenya uyu mwega no akorwo ni mehia maratu maturigwo uria tugukira Jorodani magatucokia thutha no akorwo ni guoya no akorwo ni nganja no akorwo ni maundu mangi no okiria no akorwo ni kwaga mbeca no akorwo ni mathiri no akorwo ni kieha twina kio kieha no akorwo ni ruo koretwo na ruo kwa ihinda kubitrio ni arata nigetha ukaremwo ni gukira Jorodani yaku uria gwenda gukwira rucini ni ati gutiri undu ona uriku ungikorwo uri munene ati Ngai ni akuremwo gugukiria Jorodani iria i mbere yaku tondu Ngai ni munene gukira maundu mothe maria maturaga koguo karibu sana nigetha twihokere Ngai Jorodani shitu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai ugutwika wa gutuonekanira tondu anatuonekanira maita maigi amen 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 ena ndagika 17 thaa 10 ni warahuka wega ni warahuka ugicokagiria Ngai ngatho ni gukorwo ni mwega wendo wake tugaga ni watene na tene tha ciake ni cia tene na tene citinyihanyihaga aca wendo wake ndunyihanyihaga tukagosha ritwa riake tukambararia ritwa riake ikereka riri ritu ria mbere kuria ndakorwo ndakwira no ujaririe kuria ndakorwo ndakunengereria Facebook page ya Inoro ndakwira ni Inoro FM no utwirorere ku live no ututhikiririe na Ngai akurathime he muratongi nake uratwirorera kuria YouTube live ni Inoro FM hari ungi nake uranjiranie wanjirure kenyandikire gwandikire tu ndumiriri nguhi reke tu gwandikire ka message gakuhi na SMS na nigakwira asanti sana ngamia mukira wega kuria 22989 happy Friday eniga kuhoera weekend ya kirathimo weekend njega
weekend mwathani gutwika wa gukurwirira bara ciothe iria cingikorwo ihaririirio ni mucukani. Karibu sana. Ona WhatsApp number yakwa iraruta wira ta wega, na beo ni ya 0722 200 720. Wajiro na beo auga ni dauga ni 0722 200 720. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nina nigwenda Blessed Sisters tukorwo tukinyitana nao na rwĩmbo rwega demo ririkane. Ni magai ni aturirikanite rucini ruru, atuhe mihomo, atuarahura, aturathimira muthenya ungi. Karibu sana. Ngai ni aturirikanite na ni undu woguo tukauga thengio Ngai ni undu wa kiumia giki giothe, kiumia kiathereruka. Undu ucio tutingi woya no huthu. Thengio ni undu wa muthikiriria gukorwo akinyitana nani kiroko kia umuthi. Thengio ni undu wa kumumiriria. Egi ni undu wa kumwikira rwimbo rweru kanwa-ini gake. Nanoria kaida riganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. Nanona nitandariganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. Nĩ matuko maingĩ ngoretwo werũ-inĩ ũyũ, ngoro yakwa ĩkaga hinya ngaigua ta itagũthiĩ na mbere. Ndanarĩrwo nĩ riũa gauta na nganyota, ngaga handũ ha kwĩgitio na kana tũmaĩ twa kũnyua. Ũhoro ũyũ no ũrũmie andũ arĩa Ngai endete, amageragia na magerio mahiũ nĩgetha mathime, amarorie wendo wao mamwendete nginya nĩ thabu njege hĩtũkagĩrio mwaki-inĩ gĩbario. Nanoria kaida riganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. Nanona nitandariganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. Wana mathina maingĩ ona kũhinyĩrĩrio, ciana tuĩka irio ciakwa rĩrĩa ngoretwo werũ-inĩ ũyũ, gĩtamagia gĩconoko gũcambio gũthekererwo, ciana tuĩka nguo yakwa ĩrĩa ndĩhumbaga rũcinĩ. Ũhotani ndũngĩoneka hatarĩ kũhinyĩrĩrio, gũtĩo na gĩkeno cionekaga thutha wa mathĩna. Mwathani Jesũ amenirwa kĩnyũrũrio na kĩhũthio, no tũnua twa andũ acio no tuo twaugire uma mũrũ wa Ngai. Nanoria kaida riganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. Nanona nitandariganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. Mahinda manakinya gaga kĩrĩgĩrĩro, gana tagarĩ na Ishumaeli marĩ werũ-inĩ, tondu nyumĩte kũraya na ndingĩcoka na thutha, na njĩra ĩrĩa ndagerete niĩ ndioĩ kanyumĩrĩria kũ. Kwĩhoka Ngai karĩ atĩa githĩ ti kũmweterera, ona harĩa haroneka ta hatarĩ wega ũngĩoneka, tondu gĩthima kĩa maĩ marĩa mega na matheru kĩenjagwo na gĩciko kĩrĩa gĩtagwo mĩnyamarĩko. Nanoria kaida riganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. Nanona nitandariganire no nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane. No nikugoca Jehova mũmbi wa thĩ na igũrũ, nĩũndũ wa kiugo gĩake kĩrĩa kĩrire ngoro-inĩ yakwa, na gĩgĩtuĩka gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno.
wakwa Legukira wajiebera ukiroke neno theke ni uhitukite kigeranio no gatuika murutani arahura maroho maige tirerera ngoro nyingi wewe muira muiganu wa kuonia andu Ngai ni ahotaga Orogoshwo Ngai mwene hinya wothe ndu wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũire tene na tene orokumia baba nĩ wega waku umona wa siri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova Orogoshwo Ngai mwene hinya wothe ndu wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũire tene na tene orokumia baba nĩ wega waku umona wa siri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova umona wa siri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova Amen, amen, amen. Gumona ugoshi ciothe irogucokerera Jehova urogoshwo urwambarario nĩ ndũrĩrĩ ciothe rĩtwa rĩaku rĩrwetigĩrwo nĩ andũ othe na arĩa metigĩrĩte Jehova makerwo mauge wendo waku Ngai nĩtũwonete na nĩ wa tene na tene nĩma tũrĩaririkane mũthenya ũyũ mwega kwarahuka we warahuka nĩ Ngai gũkũririkana Ngai gũgũcagũra Ngai gũgũtua matigari make gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũgũtũbakia mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ tũrĩ na Ngai ũrĩa wonaga Ngai tũmwĩtaga Elroy nĩ Ngai ũrĩa wonaga nĩ arakuona nĩ arona rũciũ rwaku nĩ arona ũmũthĩ ona ira rĩaku nĩ ararĩonete mbere ya we ũrĩonete na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũgacokia ngatho ngamenya he mũthikĩrĩria rũcinĩ ũrauga atĩrĩrĩ okai niĩ ma ndariganĩire maya ndiragera kana maya ndiragererio maya ngereirio kwa ihinda okai niĩ ndĩmũriganĩre ndũrĩ mũriganĩre mũthikĩrĩria wakwa wĩ mũndũ ũririkanĩtwo wĩ mũndũ Ngai arabanga mĩbango mĩega mĩbango ya thayũ na mahoya marĩa ũrahoya ũhoete kwa ihinda ũndũ rĩmwe nginya nĩ tũremagwo nĩ maũndũ marĩa matũtindĩkĩte maithori tu magakorwo marĩ magũtwarĩrĩria Ngai aratwĩra tũmwĩhoke na nĩ aratũigua tũkĩmwarĩria na nĩ aratũigua tũkĩmũhoya o tũraiguire Hagari na Ishmaeli amũrara na ona mũkayo na kĩrĩro kĩa mwana Ngai agĩtuĩka wa kũmarathima Ngai agĩtuĩka wa kũmacokeria onawe rũcinĩ rũrũ cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ onaga mothe nĩ arona macio mothe nĩ amonete na mũcukani no ageria gũkwĩra atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa mariganĩire mũcukani no ageria gũkwĩra atĩ we ũrĩ arĩa amwe Ngai areketie Ngai atiganĩirie atĩ merũĩrĩre mbara kania mathiĩ rũgendo marĩ oiki no ũhenio nĩ arata no ũhenio mũno makĩria no wĩrwo atĩ we wĩ mwĩhia biũ atĩ ona nĩkĩo Ngai akũreketie kwenda gũkwĩra na ngũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũcukani okaga kũhenania mũcukani okaga nĩgetha ahenanie nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ ahota gũkorwo agĩkũiga harĩa arenda harĩa ũranyamarĩka harĩa ũrarĩra harĩa ũrathira no Ngai onaga mothe na Ngai nĩ akwendete Ngai nĩ atwendete nĩ Ngai ũrĩ na tha nyingĩ mũcukani no akũhenie tũrageretie gũkĩhenia Ayubu no ithuĩ tũkũhĩga na tuikare tũrĩ ta Ayubu tondũ twĩna wĩtĩkio ũtarĩ wa kũinainio nĩ maũndũ ũtarĩ wa kũinainio nĩ mathĩna na mathĩna rĩ makoraga mũndũ ũrĩa wĩ muoyo na tondũ ithuĩ tũrĩ muoyo mũthĩ tugacokeria Ngai ngatho koguo he ũndũ ũngĩenda kũmwarĩria harĩ ũndũ ũrenda kũmwĩhokera mũthenya ũyũ mwega nĩ arona nĩ onete mwĩhoke reke ritho rĩake rĩa tha rĩkũrore reke ritho rĩake rĩa tha rĩkũgitĩre ũrabatara tu o kũmũinamĩrĩra tu o kũmũtĩĩa tu na kũmũcokeria ngatho ũmwĩra nĩ thengio Ngai tondũ we ũrĩ Ngai ũrĩa wonaga thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wonete thengio Ngai nĩ tondũ wonete kũhinyĩrĩrĩka gwakwa na wonete kũgirĩka gwakwa na nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũgwĩka
thengio Ngai tondu wi Ngai wonaga mothe thengio Ngai tondu wi Ngai ugutigirira ati ona kwa niaratia ona kwaratia ona gwatumana atia ni ndiramenya wi Ngai wonaga na ni ndiramenya hari situation yakwa ni uraruta wira na ni jetereire ihinda riria Ngai ri ugutigirira ati kirathimo giakwa ni ndakiamukira thiini wa ritwa riaku. Ngai ni akuhota kuruta wira thiini wa situation yaku, ni agukuhonokeria situation iyo yaku. Njira yo uragera reke akumurikire, rugendo ruru urathie reke akunyite guoko, na tugire twauga atiriri ni tuthiaga rugendo tukaumagara nake tugathie rugendo ugathie nake rugendo ruria uthiete mutu maisha muturire waku kwa wina miaka 20 thaici to kwina miaka 40 wina miaka 60 wina miaka 50 miaka iro gikorwo winayo. Rugendo ruru ruothe ni ukoretwo na Ngai na ni gukoretwo na maundu miambato na meikuruko, ni ukoretwo na ihinda ria gukena, ihinda ria kurira, ni ukoretwo na ihinda ria gukorwo wina thayo, ihinda ringi nduri na thayo. No undu ni atiriri Ngai akoretwo ari mwihokeku rugendo-ini ruru ruothe, na riu thaiciri ni wagikinya haha ni hindi akwaga gutiga gukorwo ari mwihokeku, ni hindi agugutiganiria gikorwo akoretwo nawe ihinda riri riothe. Kuri hindi twari thina-ini, kuri hindi twari kundu kuriku muno, kuri hindi twari maundu twagereire maundu maritu muno, no Ngai ndarekire maundu maya matu hote kana matunine. Kugo na tukiingira thiini wa mahoya na maria kana Jorodani iria urehokera Ngai muthenya wa umuthi, ririkana atiriri ni Ngai kihoti na tukiririkanaga akoretwo ari faithful mahinda mari mothe. Thina witu rimwe ukoragwo ri gwicokia, thina witu rimwe ukoragwo ri kuriganirwo, thina witu rimwe ukoragwo ri kugia na nganja, na ni undu wa nganja tukoretwo nacio Ngai aroturekera, na ni undu wa gukua ngoro tukoretwo tukuite biu Ngai aroturekera, na ni undu wa kuriganirwo gwitu tugecokia na tukahuthia Ngai arotwika wa guturekera thiini wa ritwa riake. Cikihanda wega riu thaa 10 ina ndagika 30 ni kuga riu ni thaa 10 ina nuthu. Ndienda tunyitane na ndungata ya Ngai nigetha tukorwo twina ihinda ria kwinyerekia mbere yake. Umuthi ni thereruka Intercessory Friday, ni ndiragutereba muthenya uyu njitagwo Wanjiru wa Fausto. Aikoni hindi waingira mitambo-ini guku ni mucii wa Tugina Otana Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu imwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mucii wa Tugina Otana. Mucii wa Tugina Otana. Tukiraga roshine kagegyo newe darora magegania maku gahoto newe kachero omodenya pegano tugi waku darora maya mode gaho
ceceni hakuhĩ nawe. Hana ahororeire maũndũ ma ngoro yake mbere-inĩ yaku Baba, ũkĩmũthikĩrĩria kuoya ithenya rĩaku, ngoro yake kĩgega akĩina rwĩmbo rwerũ na gĩtonyi na Samweli. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara wa kũnjũkĩrĩra, kagacĩra wĩra-inĩ waguo tene nginya tene, kuoyaga ithenya rĩaku thũ ciakwa cikagega, niĩ ngatigwo ngĩraha mwĩhokeku waku hwaĩ-inĩ. Wanoya ngoro yakwa Mwathani yanatuĩka ya kũgega, atĩ rũcinĩ rwega oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai, tondũ rĩrĩa rĩothe wanoya kana rĩrĩa rĩothe wanoka mũtũrĩre-inĩ wakwa maũndũ ma magegania nĩ monekaga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ ahoire akiuga, Mwathani ndirakũhoya woe ithenya rĩaku, ũtũme wa kũrũgamia riũa nĩgetha thũ citũ cione ũhotani na cione hinya waku. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai oya ithenya rĩrĩ, andũ nĩ makũgega nĩ ũrĩa Ngai agũgwĩkĩra, na gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũngĩkorwo harĩrĩirio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, igũrũ rĩa family yaku, igũrũ rĩa biacara yaku. Ngai oyete ithenya rĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mĩguĩ ĩno yothe ĩgatuĩka ya tũhũ, mĩguĩ ĩno yothe ĩgatuĩka ya tũhũ mũthikĩrĩria wakwa. Ngai akamiunanga na akamĩhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Mwathani aroya ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai arotuĩka wa gũgũthamakĩra maũndũ macio wĩnamo ũmũthĩ. Kĩu wĩna kĩo, kĩu Ngai akũhete, arotuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩakĩo, na akũmenyerera na amenyerera na atuĩka ndereba wa mũtũrĩre waku. Oete ithenya rĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ mothe marĩkoragwo me mega na marĩkoragwo maũndũ ma kũgegania, na andũ nĩ marĩkuonaga makona kweri nĩ kũrĩ Ngai wa etereri, nĩ kũrĩ Ngai wa arĩa mamwĩhokete, nĩ kũrĩ Ngai wa
aria mamwendete na tha ciake ni cia tene na tene. Ngai arokurathima muthikiriria wakwa, Ngai arokuhe uhotani, urutage testimony, ukarugama uguo mbere ya andu, ukarugamaga mbere ya kirindi, na andu makuona makona Ngai, andu makuona makona hinya wake na makona wendo wake iguru ria muturire waku. Ni gukorwo wi mundu wendete kurumirira kiugo giake, wi mundu wendete kurumirira mathani make, wi mundu wendete kumwihoka na kumwikatia na kumutia na guikara na undu uria endaga, kana guikara uria Ngai witu endaga. Aroya ithenya riake muturire-ini waku. Ni thaa 11 tigaritie ndagika 21 na ndienda tuigere thiini wa mahoya rucini rwega, tunyitanire na ndungata ya Ngai rucini rwa umuthi. Karibu sana mwathani agocwo. Amen, amen. Mwathani arogocwo Wanjiru. Amina, amina. Kuhana atia? Utire na uru twikwote na thayo tugacokeria Ngai ngatho. Ngehoka utuko waku Ngai ni akugitira na kumenyerera. Na ngakena muno makiria ngamucokeria ngatho. Amen, amen. Karibu sana. Asante sana. Geithia muthikiriria wito. Yes, yes. Onake ni arikitie gukorwo akiarahurwo ni Ngai. Niguo. Na karathimirwo muthenya wa umuthi. Ene ngugeithia muthikiriria wa Inoro FM handu hothe aruma, handu hothe ari, handu hothe arathikiriria mugambo uyu wakwa ni kumugeithia. Njuge Ngai ni anduritie, ni anjikite maundu mega, na nikio twarahukana nigetha tumugoce na tukimukongoia rucini ruru rwega. Njuge njitagwo mutungatiri ndagitari Susan Cherry wa Graham God Rest Evangelistic Ministries. Kuu nikuo ndungatagira na ngikihoya Ngai, na nitugicamanitio na andu aingi kuma guku kwa Inoro magiuka tukihoe kuria Kahawa West, agakiona Ngai agigika maundu mamwe makugegania muno makiria, na ngaigua thimu nyingi muno Wanjiru ciumite kinya diaspora, na tukahoya na andu na makanjira ni monete Ngai, na koguo ngagicokia ngatho muno makiria. Amen, amen. Amen. Karibu sana. Na o rucini ni tweruhagirio o mundu kirathimo giake. Niguo. Na Ngai ni akoragwo na mubango wa o muthenya wa o mundu o wothe. Niguo. Na no twende tunyitanire thiini wa akiugo, tunyitanire thiini wa mahoya. Niguo. Tondu tiganiwe na tigani we gucokia mahoya maitu. Niguo. Ni matutingionire rucini ruru. Niguo. Koguo rucini ruru wa umuthi nitukunyitanira o kiugo-ini kinini tu, na nigetha tuhote gukihoya gugithie mbere ya Ngai o tukimucokagiria ngatho, tondu twiragwo tugithie mbere ya Ngai tugathie o tukimucokagiria ngatho ni tondu already maundu maria turenda atwikire ni amui. Koguo kindu kiria muthikiriria wakwa Ngai angibatara muno makiria uritu-ini ucio raigwa winaguo wa muthemba o wothe, kindu kiria Ngai abataraga no kumucokeria ngatho na kumugoca, tondu atumbite tumugoce, tondu maundu maitu maria twinamo ni amui, na nigetha tukimucokagiria ngatho o tukimwiraga maria turabatara, nake ni egutwika wa gutuhingiria. Ngwenda tuthome kiugo kinini muno kiri Thaburi 46. Ngai niwe murahiro witu, ningi hinya uria twagagira, akoragwo ena uteithio muno wa hingo ya minyamaro. Ngai niwe uteithio witu na murahiro witu. Rucini ruru rwa umuthi Ngai niwe uteithio waku muthikiriria wakwa na murahiro waku. Ningi akoragwo uteithio munene hindi ya minyamaro. Ni agukwiriirie muno ona hinda riri uraigwa ta ungiurwo ni hinya kana ukaigua ni ukumubatara muno makiria, ringi uri thibitari, ringi ni maundu ma kihiko giaku, ringi uraroka igoti-ini, ringi nduri na fees cukuru ni rahingurirwo, na mathina maria mangi maingi makoraga o mundu wa kawaida. Ngukwira ati he is a very present help, akoragwo hakuhe muno.
ni akoragwo atukuhiriirie muno hindi ya minyamaro na koguo twamwita ni atwitikaga na twamuhoya ni atuiguaga koguo tugithie kuhoya ukorwo na witikio ati kiugo kiu aria rucini ruru rwa muthe muthikiriria wakwa ni egukiuma thutha na ni gwikuhingia uria gitumitwo gike mwathani arogocwo koguo ni tuguthie mbere ya Ngai tuhoe wetherie prepare your heart hariria ngoro yaku na nigetha yamukire hariria ngoro yaku na nigetha ukiuga ameni kiria urabatara ukorwo amukirite Ngai ithe witũ wa matu-inĩ turoka mbere yaku rucini ruru rwega rwa umuthi tugigucokeria ngatho ni tondu we Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe we mwega na we mwagiriri muthamaki uritha we mwega Ngai witũ na nikio turoka kuri we mwega Baba na nikio turathengerera giti-ini giaku kia unene turoka kuri we Ngai o tugikwiraga ni wega turarahira nja-ini ciaku o tukiugaga ni ngatho ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku utwiraga ati Ngai riria tuoka kuri we gutu gwaku gutire njika ati ndungiaga gutuigwa ni njui ona thaa ici ni uratuigwa ona riria tutegukite mbere yaku no gutuonaga tondu kiugo giaku thiini wa Psalm 29 kiugaga atiriri Ngai ati Ngai ni utui ona tungiera mariri maitu kwa ngoma ona kou no umonaga muthamaki uritha ni tui ni uratuigwa ona ni tui ni uratuthikiriria ona ni tui muthenya uyu no waui muthamaki wa matu-ini Ngai ithe witũ turagiuka mbere yaku Ngai witũ tukirehaga mabataro maitu na kuri we Baba na nigetha utuhingirie mundu rita riake kwi marathie gucaria wira muthamaki uritha ndaguthaitha muheani wira Ngai utahotagwo temera andu aku njira haria hatari na njira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo umeke maundu mega muthamaki uritha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwĩna andũ arwaru me mathibitarĩ na me mĩciĩ woi angĩ matiumaga harĩa marĩ muthamaki uritha woi nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ ndwari rũcinĩ rwa ũmũthĩ muthamaki mũnene ndagũthaitha ũmaririkane umeke maundu mega nĩ tondũ wetha na githĩ tiwe wakũmbanirie mahĩndĩ mao na githĩ kinya njuĩrĩ cia mĩtwe yao ndũciũĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndũkĩingĩre mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aya mahonie woi mekĩre ũndũ mwerũ muthamaki arĩa angĩ maikarĩte manyũmba matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua matirĩ Ngai wa matu-inĩ provide woi mahatanahĩre Ngai tanahĩra andũ aku Baba tondu ni uri utonga munene muno kou matu-ini Jehova Ngai ithe witũ wa matu-ini ĩka ciana ciaku maundu mega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩka ciana ciaku wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ mena mathĩna mamarigithĩtie Ngai ithe wa matu-ini ũka ũmarigicũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo angĩ nĩ maigĩrĩirwo maũndũ Ngai ciana ciao ikaigĩrĩrwo maũndũ cia igoti-inĩ Ngai ithe witũ mũtumia ona mũthuri ũyũ mũiguĩre tha Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo angĩ nĩ arimũ Ngai marĩ ona mathĩna moete payslip yothe Ngai ithe witũ roni araroka wĩra atarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũririkane Ngai
boyo newe benori aragerera ndaguthaitha ta uria uturaga muoyo weke andu aku maundu mega ndaguthaitha ta uria uturaga muoyo uke na ihenya uke narua na metoke ta uria wokeire Daudi na nigetha utucokerie mahoya maitu na nigetha uturagire ngoriatho iria cimiturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu urogocwo Ngai urokumio muthamaki oi Ngai the witu amatu-ini na monogoci gucokagirire ogethie na mbere na gutuhingiria mahoya maitu na ritwa-ini riaku Ngai na ria morogwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Uga haleluya. Uga amen muthikiriria. Haria hothe uri na witiki ihoya riu ndikuruta wira muturire-ini waku. In Jesus' name. Amen. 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 And amen. Nitwacokia ngatho ndungata ya Ngai. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwikage wega mahinda mothe. Amen. Amen. Meririria magoro yaku Ngai arotuika wa kumakinyanagiria. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Na ni undu wa muthikiriria witu ndakena kuigua ni mukoretwo mukihoya na amwe aitu ni tukoretwo tukihoya muno Wanjiru na tukaruta mawira maingi muno gacokeria Ngai ngatho na guteithia mundu niguo aigua ngoro yakwa yake na mundu akahurira thimu yuthi tukariria na ni njokeirie Ngai ngatho muno. Thank you utana korwo ugitwira kwa heri niguo etuye ko gigituhe namba niguo namba yakwa ni 0722 505 291 0722 505 291 na murathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Tida thayo niguo Wanjiru na weekend njega ona we weekend njega Ngai arokurathima. Amen. Amen. Asante. Amen. Thank you Tuma na mutungatiri Dr. Susan Jerry Roshini rwa umuthi tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo akinyitanira na ithui na gukorwo agitutongoria thiini wa Intercessory Prayers Friday ino njega ya tariki 29 mweri uyu wa kanana mwaka wa 2025. Ni ndirakena tondu ni ndirona muratoria uranjariria kuria gwa 22989 onake ni arikitie gukorwo akiarahuka na makiria agituma ndumiriri ya ngeithi Ngai akurathime. Murato uyu wi kuria Facebook live atongoretio ni mundu gwitwo Rachel Jenga kuria Iraki Baghdad Ngai akurathime. Ona Dr. Hook kana Anthony Gashuga Ngai agwike wega. Jojo Jolene ona akiakauga amen. Mena George Gishuru amen. Gitawa Tarbo ageithika mitambo kauga ni loud and clear kauga tugeithie mutungatiri wa kamanu wa Kirere asante sana. Ona we Dennis Gishia Ngai arokurathima na arogwika wega. Na ni dona request ya rwimbo ruria ungienda guthikiriria kiroko kia umuthi tida wega. Mama Ken wa Varisho Maiko Jogu wa kuria Kibere gwikire nyaga Ngai agwike wega. Njoroge Trocadero kuma kuria Eldoret barikiwa sana. Toni wa Tuktuk wa Karati na Roshini rwa kirathimo. Onawe mundu gwitwo Charles wa Gas wa Kigumo County ya Murang'a Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga utinde wega na weekend njega. Thengio muno JM Menge kura mushi wa Mlima Totari Molo. Onawe Kanyi Dancer dugitinde thayo. Meri wa Kiaragana Kirinyaga uramenyithia ni warahukite na ni urabararia ritwa ria Ngai Roshini rwega tondu Ngai ni akoretwo ari mwihokeku. Amina. Ni wonete Ngai kuma wambiririe kiumia na ni wonete agikorwo agitwarana nawe no gacokia ngatho kauga ucio ti undu wa kawaida. Amina. Ni thengio Pyrex Peter onawe mundu gwitwo Wanyuike makanika Roshini rwa kirathimo kuri we Simon Maina Baba Koi we kure mwena wa Gatito Nyeri ni ndageithika muno Baba Vini onawe Ngai akurathime na gwike wega. Tutwaranite wega yatigaria o ndagika 6 tu nigetha ciehande wega thaa 11 cia rucini. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Na tondu ndina ndagika ici 6 tureke hingurire thimu ciakwa nigetha warahure mundu umwe warahure arata eri na
kuria kwa 0722 200 720 0722 200 720. No bereyo karibu Lucia Wahome na rwimbo ona riu. Turahoya Mwathani atutongorie, atunyite guoko, atukirie tondu wenda hotagwo. Wanatongoria tiraitagia thikire, ona riu no uratongoria. Ukanyita guoko ndikae kugua, ona riu no unyitite. Wanangu ukangiria werũ-inĩ toyũ, ona rĩu no ũrangĩria. Tongoria, nyita guoko, ũngerie nĩ ũtahotagwo. Tongoria, nyita guoko, ũngerie nĩ ũtahotagwo. Wanarĩithia ngũrũ ya kwĩkahorera, ona rĩu no ũramĩarĩria. Ũkahe thayũ na ngaigua ndaiganĩra, ona rĩu no ũrahe thayũ. Wanatuma njũkũ nĩ hinya ngarũgama, ona rĩu no ũrahe hinya. Horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Inoro Mugi ni Mutare. Wategoreire mitego kihonokia, ona rĩu nĩũrategũra. Wathikĩire marima
Amen, amen, amen. Dogoria nyita guoko vava ni nigetha duike wa gukinya kuria Ngai unjireire na kiria unjigeire hote gukiamukira tondu we wi Ngai utahotagwo. Thank you so much. Ona riu mwathani no tugwetereire. Paris Mwangi we kore mwena wa Ngong ageithika rushini. Nidakuona Deacon Kanyimwe Jan warahokete na ukendithiria muthikiriria wothe uri mitambo-ini, silent listener wothe, muthikiriria wothe we diaspora, mahinda mega ukamuhoera muthenya wa kirathimo. Nidageithika muno murata witu ugwitwo Simon Mwangi ekura mwena wa Ebu. Ngai agwike wega. Kanyi Dansa na Shosho Paris na patron Dagitari Mureithi wa Kangara HSCOGW akamukira ngeithi icio. Wajiro warahukatia we ni njarahukire ndi mwega ndi na thayo wa mwathani na ngigocagha ritwa riake toni akoretwo ari mwihokeku kiumia giki giothe giathereruka ni ndiracokia ngatho. Mwarimu Maina Junior wa Karati na ritwa ria mwathani rirogocwo. Asante sana ni undu wa kanyingi wa 100 timao. Ngatho kuri Ngai ni undu wa Reverend Deacon Gashai wa AIPCA St Paul's Rogai na Ikuru. Ngatho kuri Gukumenyagi aginyitanira na ithwe muthenya wa umuthi. Gakena ni undu wa Mzee Mwangi Njogo akinyitanira na ithwe Happy Intercessory Friday. Ona we Njoroge Mtetezi we kuri kia mutugo. Ona Mama Gaga mwena wa Outspanel Doret akamukira ngeithi cia Ngige wa Solai wa kwa Nyakinyua. Geithika rushini rwega Mama Ken wa Varisho. Ndugitinde thayo ndukorwo na Friday njega Ngugi wa Mureithi. Thengio ni kunyitanira na nie Manjiro babake Claire wa kuria Gicogo Kirinyaga. Gwataniro yaku muthikiriria ni igenagia na ni itwikaga ya kutwarana na nie ya gukorwo ikihe gikeno hindi ciothe tugukorwo nawe mathaa maya meri na ngera Ngai ni thengio ni gukorwo ari alpha gukorwo ari omega thiini wa tabarira itu rushini ruru rwega kuradio na Michael Njogu wa Kibirigwe Kirinyaga ona keni arahukite ari thaa 11 riu ena ndagika 1 turogie ithana tukiririkanagio kwa *272*1 hash kurebesha goko ni kwa rembesha maisha tugakwira uhotani ni waku we idune na thimo yaku woko-ini ikira na *272*1 hash hari M-Pesa prompt ego thimo-ini yaku ya gukwira wikire pin yaku nigetha ciringi 100 ciatumwo macini-ini ya rembesha na kuri na draw gukorwo na githaa kia draw ritwa riaku wina guarantee ati ona namba yaku ya thimo ciri thiini wa macini ino *272*1 hash we ukinyiti miaka 18 igira kwa rembesha maisha wone ugitwika muhotani. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, Maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM.
riria gwikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Eni na tukakiingira riu ithaa ritu ria keri ikereka riri ria thaa 11 nginya thinacara cia rucini. We wahingurira radio yaku, karibu sana sana ithaa riri ritu ria keri ria thereruka Intercessory Friday, na ni Friday ya muico by the way. Todo Friday no ege tugakorwo tukiona igakorwo iri ya mweri wa kenda. Ino ni Friday riu ya muico mweri uyu wa kanana 2025. Mweri uyu no akorwo na Fridays nyingi. No akona Fridays nyingi. Fridays tano ni nyingi. No ni njui ni wendete Friday, ona ni ndimiendete. Ni tutwaranite o uguo ni gukwirite ni ngwamukira thimu yaku, na riu ni ihinda riega ria kwaraniria nawe nguhe mweke wire eri atatu marahuke na ndukariganirwo umuthi turaria horo wigie uria tukuhura na Jorodani iria cingikorwo ciri muturire-ini wa omwe witu, kana Jorodani iria i mbere yaku uria ungihota gukira Jorodani ino. Getting past your Jordan rushini rwa umuthi nijitagwo Wanjiru wa Fausto. Thank you so much. 22989 niyo SMS number. Facebook ni Inoro FM, na wenda gutwirorera live gukorwo gituthikiriria live Inoro FM. Kuria YouTube ndirashare mushusho na gukorwo ngithoma message, no ni ndirohugurite kuona ndirakuona ni guthoma ndumiriri iyo ota uria uramenyandikira. Kana ti Pastor Wanjohi kuma kuria Thoita Mathioya, Ngai akurathime. Wanjiru geithia ndagitari patron muriithi wa Kang'ara muno HSCOGW. Ucio ni Wanjoki wa Subukia, mutheki wake Ajata, ni ndake na gukuona. Asante sana. Good morning. Ni kwega gutire na uru. Good morning. Good morning Wanjiru. Warahoka atia muthi? Ndapitaga thina ndi ha country basi jara ukirio wega ni haria nyenjagira andu. Ni urokire? Kama kawaida. Jara ura patron murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga. Irago ava mukore Kirinyaga onake. Ndaba makuta na marimo jago ni ndajo ni githenya ari na tindo acai. Othe mature hai no raine muci wotu gino tana. Thengio muno ageithania country bus. Asante sana na aria mura rutithania nao wira. Wasalimie wote. Wanjiru kuhana atia rushini? Ni kwega muno Deacon Kanyimweja, ni ndire na uru ndi mwega, na ugakiuga ni urendithiria thayo wa ngoro na meciria kuri family na arata a Mary Benson ihinda-ini riri arikitie kuhuruka. Poleni sana kuri family ino, Ngai aromugiria maithori. Hello, good morning. Good morning Wanjiru. Good morning, good morning. Ni kwega muno Ndirago wa Famco. Tutirega ina kwaraniria Wanjiru witu. Jarahura patron ndagitari murithi wa Kang'ara. Bitagethera na mama Jubilee na gavana witu ani mundu iguru marahukira matithie thayo. Asante sana. Thank you. Ni gatho mwana mwikari wa Sagana. Ubarikiwe sana. He murato rajira nie Wanjiru no nyende ututhakire rwimbo rwa Jiandungu mukayo ni gukorwo ngiguthakira ikereka riri ritu ria keri. Buda wa mai kuria kwanyu Elbagon ndirehoka wi mwega. Aikaria Kasarani Elbagon mutikigeithike. Hello, good morning. Wabanko. Nikwega gutire na urue. Good morning. Good morning too. We uhana atia? Atirigaja Wamona. Wamona Atirigaga.
Bravo raba bona keburu aba kwa ngita bona de politika gawira dara wa pate mo joka ngara ai ko de aba andi mabwa aba na muno to edimasta wa keburu no ne kenta ire ka to wasirare anja bai go to sege di ato igo abo tambo aba ko aba inoro na kamano atrere ode betiko botambo o de betiko botambo wa inoro mateko go mole no amona Thengio muno wa mbona Ngai akũrathime ndama wa Karatu geithania kwanyu Karatu weekend ya kirathimo Josen Dosh good morning Peter Boro good morning Rachel Jenga wa Iraki Baghdad ona bebarikiwa sana ndirona murata we haha aratwira wanjiro gũkũ gwitũ UK turi arathime ucio etagwo Bakito na murata wake Sheshe asanteni sana ona we kuria Seattle tukona murata Peter Gashao akauga ndari na uru akageithia mukenya wo the hari agikorwo ari na agituthikiriria Wanjiru we mwega rucine nie ndi mwega wa Kamano wa Kirere ndi mwega shosho wendo ugwitwo Lucy watu na asanti sana ona mama Karo wa Juja Arcade ndi mwega Ngai akũrathime na Esther Karaja onawe asanti sana ni kunyitanagira na ithwe o rucine ithwa koina wa Kamasharia mwena Kimotho left team mwena Nancy's na Olivia Kefas asante ona gitawa Watarbo gutire hindi agaga gukorwo agitwarana na ithwe mathaa maya Mary tugithereruka wega na tugicokereria tuguthie na mbere na kuhutia uhoro uyu wa Jordani na ndagika nini tu nigetha kiugo githie na mbere na kurathima ngoro citu na gutwariria na gutuhe hinya wa kuhota guthie na mbere kana te ngugikei wa mattresses Umatimboroa Pan Forest Kiaba Munyaka Huruma ya Mobi Maili 4 huko guothe ni Eldoret Uasin Gishu County aya meitaga The Champions no wathikiriria guothe ni gemishia Inoro FM China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Meciine yothe minene thi yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe shesheni hakuhĩ nawe Taitora Dere nanaria nineve Dere wamatumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira
cokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku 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 Umatimboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili Nne, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, Ayameitaga, The Champions, no wathikĩrĩria guothe ni ngemishia Inoro FM. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha Town iria yoĩkaine ta Ragia Communications ni thamire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kuruga wa Wanjikũ. Ciarekana ka kĩnyũmba ya Rarabe. Wanjaro Junior. Irũngũ wa Njaro. John Njagi. Kĩmani wa Turako. Wendo ciecino kwĩra OCPD. Wa Subu Franco. Sami Muraya Junior. Gashathi wa Thuo. Lady Monique na Gaige. Inoro ithundũkĩro rĩa aini ngũthi a nyĩmbo cia mũthũngũtho. Inoro FM gacumbĩrĩ komemerekia. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ na niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ no hoti ndingĩahingirie wendi wao. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire
nguthaitha gotana yo wakirete unyonie wetereri Nduni urigitumia andu aitu ndimwire gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kiria kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩgũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgwithĩka gũkwĩhokaga tondu woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana matioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie tuire nguthaitha gotana wakirete unyonie wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ tha ti ũgĩona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩgũgũciarwo gakenge na nĩmũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga matahana atĩ wakirĩte o ũguo mwathani wakirĩte o ũguo wonete kana gweterera gwakwa gweterera gwakwa nĩgũgũkorwo na gwĩtukania gweterera gwakwa kana gũkirĩrĩria gwakwa nĩgũgũkorwo na gwĩcokia ithe kumbe mwathani waikarĩte o ũguo wĩharĩirie kũndathima waikarĩte ũguo wĩharĩirie mwathani kũnengereria Samueli wakwa waikarĩte o ũguo Ngai ũndorete na ritho rĩa tha wetereire wonekana wĩtĩkio wakwa nĩ ũkũnyihanyiha kana wĩtĩkio wakwa nĩ ũgũtuĩka wa gũthira. Thank you so much na nĩkĩo twĩragwo arĩa metagwo etereri gũtirĩ hĩndĩ maconokaga turarĩrio rũcinĩ rwega kiugo gĩgatũmĩrĩria kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua nĩtũgũkorwo tũkĩrora wega ndagĩka nini tu nĩtũkũrora thĩinĩ wa Joshua cigana Joshua 3 no nyende ũkinye hau mũthikĩrĩria Joshua 3 tũgũthoma mũhari wa 6 ona mũhari wa 14 na 17 tondũ Ngai aratwĩra tũtigetigĩra nĩ ũndũ wa rũciũ na tũtigetange nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ rwake aratwĩra tũtigetange nĩ ũndũ wa indo iria ciĩ muhuro ũyũ wa riũa tondũ ciothe nĩ ciake na nĩwe ũrathimaga na ikũmbĩ rĩake gũtirĩ kĩndũ rĩagĩte ikũmbĩ rĩake rĩna irathimo ciothe na nĩkĩo twĩragwo tũtikaiguĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩiru wona ndarathimwo hũra rũhĩ wona mũndũ ũrĩa ũngĩ arathimwo hũra rũhĩ tondũ onawe no ũrĩhũrĩrwo hĩ tondũ onawe kĩrathimo gĩaku Ngai arĩ nakĩo Ngai irathimo nyingĩ mũno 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 na nĩkĩo twĩragwo tũtikagĩe na ngoro ya kwĩrirĩria ciene
kana gukorwo no horo wigi gwiciria uria ungitunya mundu uria ungi. We wihoke tu Ngai, weterere wone na wike uria kwagiriire na ukinyukie makinya maria wagiriire gukorwo gikinyukia. Okorwo ni hari uraruta wira, ukaruta wira na kio, ukaruta wira urina utakunoga, ukaruta wira uria utari na ungumania, ukaruta wira utakwenda ici cia na ihenya iria ciragwo ni cia na ihenya, ukaruta wira ukiruta hindi ciothe ugakorwo ukiruta wina wigiririki. Nake Ngai ni undu wa kuona wigiririki uyu waku, ni undu wa kuona uria ukoretwo uri mundu mwihokeku, Ngai agatuika wa gukwika atia, wa gukurathima na kurathima kio giaku na kurathima wira wa moko maku. Thank you so much. 0722200720 na kura kwa 0735989989. ni ndrona ndumiriri iyo nguhi urajikiria muci uyu, ni ndirakuona. Ngai akurathime na gwike wega. Hari muratora njira wa Njiro ni warahukire wega, ngakwira eni ni ndire na uru ni ndi mwega. Ni ndirauga umuthi ni Intercessory Friday, ani turauga atiriri ihinda ria kinyari Ngai ni arituma maundu mothe meki atia, na ihinda riake ria kinya gutire mundu ngiricenjia, gutire mundu ngirigarura murata wakwa, na gutire mundu wina hinya wa kuga no. Ngai ni kioti na niahingagia ciiraniro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Muno nginya gatuo maritwa na andũ itũra rĩanyu, no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Na gũtirio nomwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thĩna na mahĩtia nĩ thĩna kũingĩha, tũtaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na no arathimirwo. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha, arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ona kwaritũha we nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩo mawĩra-inĩ mao. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime.
hingagia ciĩranĩro iria heranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Shesheni hakuhe nawe. Thank you. Ihinda rĩa Ngai norio riega. Ihinda rĩake norio riega. Thank you so much. Na tugaga kĩrathimo kĩa Ngai no kĩo kĩega. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtikoragwo na ruo. Kĩrathimo kĩa Ngai mũthikĩrĩria wakwa gĩtũraga tene na tene. Koguo eterera kĩrathimo gĩkĩ na Ngai witũ nĩ wa irathimo nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũmwĩtaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ a no powerful God. Yatigaria ndagĩka 28 nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ na tutanathoma kiugo kuma Joshua 3 no nyende tũgũkorwo tũgĩthoma Joshua 3 tũthome kuma mũhari wa 15 na wa 16 nigetha kiugo gĩkĩ gĩtũrathime na kĩrathime mũthenya witũ. Nĩngwenda gũkũririkania kũingĩra kwa Rembesha Maisha tondũ nĩndĩrona Hagaria team nĩmena ciringi 100 cia gũkũnengera wĩhotanĩre. Hena ciringi 500 iria ũkwĩhotanĩra o gĩthaa kĩa Hagaria na tukirora wega ni mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ na ndagĩka 5 tu itigarĩtie cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ wĩhotanĩre 500 na koguo gũtũraria ũhoro wa ciringi 10,000 hihinya *272*1# thimũ-inĩ yaku wahota gũtuĩka mũhotani na tũkarĩria ũrĩa we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ gĩthaka thaka na wĩigĩrĩrĩki tondũ ciothi no cigũkuĩre meciria na Rembesha Maisha ehetoketie na ĩkaheo marũa nĩ BCLB license number ni 199. Shesheni hakuhe nawe. Ni ndũkĩreke tũthome ibuku rĩa Joshua 3 mũthikĩrĩria wakwa ngehoka nĩ ũkinyĩte ho Joshua 3 tũthome mũhari wa 15 na wa 16 atĩ no nyende tũthome harĩa 13. Ngai akiuga atĩrĩrĩ kana akĩra Joshua atĩrĩrĩ na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova o we mwathani wa thĩ yothe marĩtoboka thĩinĩ wa rũĩ rwa Jorodani maĩ maruo marĩa maratherera maikũrũkĩte nĩ marĩtinĩka na meyũmbe hĩba. Atĩ rĩrĩa athĩnjĩri Ngai aya magwĩtĩkĩra gũtoboka maĩ-inĩ maya matoboke rũĩ-inĩ rũrũ nĩrĩo maĩ magũtherera na matuĩke maĩ maya maratherera nĩrĩo maĩ magũtuĩka magũtinĩka na meyũmbe hĩba kũgĩa na njĩra. Na maĩ maya mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũkũririkana nĩ tũkugĩte marĩ maĩ maingĩ mũno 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 na nĩ maiyũrĩte mũno marĩ maingĩ. Koguo ona ũngĩarorire ũguo nĩ ũkuona haha rĩ there is no way hatirĩ ũndũ tũngĩhota kũgera rũĩ-inĩ rũrũ. Atĩ na rĩu tũkũratuĩka athĩnjĩri Ngai aya mambe matoboke maĩ-inĩ maya nĩgetha mambe he mũndũ ũngĩonire gũtoboka hihi rũĩ rũngue gũtoboka hihi mũico wakwa ũkinye haha. No Ngai arĩ na mũbango na mũbango ũrĩa arĩ naguo andũ aya matingĩawonire na matingĩeciririe.
riria ithue turona tu o thina tondu ciana ici cionaga tu o thina andu aya monaga tu o thina riu ni twagikinya haha mai niguo maingihire rui ruru niguo ruri na mai maingi niguo mai maya mena hinya haha hatire na haha monaga o mathina monaga o uria matangigera o uria matangihota kugera ruru rui na Ngai arora we onaga aja kana onaga uria akutuma ciana ici cigere na cikinye bururi uria ameriire. Ngai arakwira umuthi agikorwo we urona tu o mathina mbere yaku arakwira ena njira na arakwira hena njira na ena kihonia na aratwira atiriri tondu nimwe kaingi ni tuikaraga tu o uguo korwo ni maregire gutofokia maguru mao ruwi-ini ruru ndiui kana ni mangiahotire gukira ndiui kana Ngai ni angiatumire mai macio marugame kana ni angietikirire kurugamia maya mai no aramera witikio wao tondu uyu ni witikio muthikiriria wakwa ni witikio ugutuma marugame metikie Ngai uyu witikio ni kiria we urona witikio ni nginyagia ugetikagia kiria utarona na kiria nginyagia urona ukarigwo kana no kihotekeke no tuitaga Ngai witu tukamwita ni Ngai wikaga maundu maria ithue turi tandu ona tutangihota gucurania ona tutangihota gutariria na riria metikirire tugikuruka haria 16 turio Joshua 3 ati haria 15 ati na riri ni gukorwo rui rwa Jorodani ni ruyuraga muno rugakira huguru ruciaguo hindi ya magetha na riria athinjiri Ngai aria makuite ithanduku riu makinyire rui rwa Jorodani namo maguru mao magitofoka hugururu-ini cia rui mai maria moimaga mwena wa na iguru wa rui magitiga gutherera maikurukite makiyumba hifa kundu kuraya muno nginya itura-ini rietagwo Adamu riria rigukuhi na Zarethani namo mai maria mathereraga marorete iria-ini ria Arafa nirio iria ria Cumbĩ magitinika biu na ni undu wa undu ucio andu makiringa mangetheire Jericho ati mai ni mambire makirugama mai maya mathereraga mai maya mari maingi maiyurite kuiyura ni marugamire tondu andu aya athinjiri Ngai aya ni metikira gutovoka mai ni maya ni metikira gutovoka na riria metikira tu gutovoka riria metikirire tu gutovoka nirio mai mambire makiruga nirio mai marugamire na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo ona ithuĩ tũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio kinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio mũthikĩrĩria wakwa ona niĩ nginyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio ukamenya atirĩrĩ haha hena thĩna ũyũ rĩ no ndakinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio o ta andũ aya rĩ njĩtĩkĩre ũrĩa ndirerwo rĩ njĩtĩkĩre ũrĩa Ngai arenda rĩ nĩ gũkorwo atirĩrĩ Ngai ena mũbango na nĩgetha mũbango ũyũ ũrute wĩra nĩ ũrabatara wĩtĩkio wakwa Ngai ni arakwira ni agukuhonokia Ngai ni arakwira ni agukuhonia Ngai ni arakwira ni agugucokeria thayo thiini wa mucii waku Ngai arakwira ni gukugia na wuiguano ringi agakwira biashara yaku ni ngumieruhia agakwirira maundu maria we akubangire no nginyagia nawe wira waku ni witikio waku ugaukinyukia makinya o ta andu aya o ta thinjiri Ngai aya thina witu rimwe ukoragwo uri nganja na riria twagia na nganja witikio witu ugatinika riria twagia na gukorwo na guoya witikio witu ugatinika riria twagia na uhoro wigie kwiuria indeko indambiririo maundu ta mau korwo ni maugire mai maya ni maiyurite muno he asha mai maya tufokia maguru maitu ri tungikuo ni mai maya kwathinjiri Ngai aya otoguo meritwo maigirie tu maguru korwo witikio wao ni marekire ugie na nganja me morie ni ndarora uguo ni ndirona mai maya ri mai maya aca mai maya ni maingi muno umuthi turaririo tukerwo ikinya ria mbere ni witikio witu step of faith itikira gwathika itikira kurumirira Ngai na ni ukuona maundu ma magegania na ni ukuona ciama Ngai agikuringira muturire-ini waku hari andu maronaga tari guthira gwaku kana tari muthiro waku ugakorwo ni undu mweru Ngai arambiriria ugakorwo ni undu mweru Ngai arakubangira ugakorwo ni undu mweru Ngai kana ni undu ungi mweru Ngai arambiriria thiini waku ni rugano rungi rweru Ngai arahingura thiini wa muturire waku reke uthomerwo rugano rweru
muturire waku reke wambiririe muturire mweru muthenya wa umuthi na ikinya riri ria witikio tondu witikio ni utwarite andu aingi kuraya witikio wa Hana niguo watumire amukire Samueli witikio wa mundu ugwitwo Danieli niguo watumire ona miruthi ndiangiamurire witikio wa mundu ugwitwo Musa niguo watumire akinye haria akinyire ona witikio wa mutumia uria wa ndigwa rucini rwa umuthi we witikio waku muthikiriria wakwa ugwitikira ugukinyie ku ona mundu ugwitwo Nuhu witikio wake niguo wamuhonokirie witikio witu niguo gutuhonokia na witikio witu niguo ugutuma Mwathani atuike wa gutuma mai ma Jordani maya maiyurite ou maya maiyurite magitukua marugame na tugie na njira na tukire Ngai atukire aturugamirie mai maya atuhe njira na tukire na tukinye bururi uria arenda tukinye thiini wa ritwa riake ni ibuku ria Joshua 3 twathoma 13 na twathoma muhari wa 16 na 17 Ngai arorathima kiugo giake githeru amen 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 thank you so much thaa 11 na ndagika 41 ni kuga yatigaria ndagika 19 tu nigetha cihande wega thinacara cia rucini Umatimboroa Pan Forest Kiaba Munyaka Huruma ya Mobi maili 4 huko guothe ni Eldoret Uasin Gishu County ayameitaga The Champions no wathikiriria guothe ni ngemishia Inoro FM Shesheni hakuhe nawe. Kimotho lefty Esther Karaja Ngai akurathime ona we Onesmus Ng'ang'a we Korea Qatar na masi wagoi amen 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 Berimo ito yote Diego tuhonya Amotengera na wendo Atwehene liemo wati mawira ime Amotengera na wendo Atuhenda yunwa korona wa mwire Amotengera na wendo Mega ibito Mega ibito
Thengi muno murata witũ gwĩtwo Masi Wangui. Onae mwarimu Jago nĩwakagira Kandara. Thengi mũndũ gwĩtwo JM Menge wa kũrĩa Molo. Seria twahanda akatuma tugende amutegera na wendo Guthi mbosha memeni atwehererie amutegera na wendo Ngaragu gwito egutwika rugano amutegera na wendo Megai wito Gainare turagi muno etagwo Afande John rwĩmbo nĩ Ngai nĩ arĩ tũrathimaga twamutegera tũrĩ na wendo nĩ arĩ tũrathimaga Wanyoike makanika thengio na akatoreki othe arĩa marĩ mĩtambo-inĩ tumukumia Yesu Kristo Jaribeba JB thank you so much ugitwarana na ithuĩ wega thĩuru wa engineer ona Anthony wa kũrĩa mwena wa South Gariama thengio mũno kũrĩa Jaribeba auga Nyĩrĩ town mũtirĩ na ũru mũrĩ na thayũ patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ ũrakĩmũgeithia Fafraj Manimali wa Kikope good morning Adimiro King'ori wa Magumu rũcinĩ rwa kĩrathimo na twarana na twauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩtũrĩkaga atĩrĩrĩ nĩtũriumagaraga tũrĩ na wĩtĩkio tũgĩka maũndũ maitũ mothe tũkĩambĩrĩria maũndũ tũrĩ mambagĩrĩria tũrĩ na wĩtĩkio kana atĩa Patrick Makanika wa Nyahururu rĩmwe nĩtwendaga tu Ngai arĩ wetu akaruta wĩra wake ithuĩ tũtarĩ ũndũ tũgwĩka no tũrerwo atĩrĩrĩ nĩtũkũbatara ona ithuĩ tukorwo na wĩtĩkio ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha mĩbango ĩno Ngai arĩ na mĩbango amakiria no ria kumakiria no niendaga onao makorwo mari involved thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ Asante sana Helen Ignatius nĩ ndakuona ona ũrauga nĩ ũratũnyita wega nĩ ũratũmũkĩra wega rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ mũrata witũ kũrĩa 22989 ũtongoretio nĩ Maina Kibogoyo Hotel thaa cigana rĩu thinacara yatigaria ndagĩka 18 thinacara yatigaria ndagĩka 18 tũtwaranĩte wega thererũka Intercessory Friday ithuĩ turauga tũkumagara na wĩtĩkio na tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na wĩtĩkio ona twetereire Ngai atuĩke wa gwĩka maũndũ make ma magegania atwetereire Ngai atũkinyĩrie o mũndũ kĩrathimo gĩake tũgweterera tũrĩ na wĩtĩkio tũgweterera tũtarĩ na gũtukania wĩtĩkio witũ Kĩori wa Ruben wĩ kũrĩa Moro ndũkĩgeithĩke nĩ warahũkĩte wega Wanjirũ wĩ mwega ndĩ mwega mwarimũ Mũigai wa Mwangi wa Thũbiri niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru Patrick Makanika wa Nyahururu nĩ ngwenda ũgeithie makanika othe a Nyahururu town matongoretio nĩ chairman wanyu Mr. Kugonyoka David wĩ kũrĩa Lari geithĩka onawe rũcinĩ rwega Gĩtaũ wa Mwagogo na Gaceri ubarikiweni sana namba ya thimũ nĩgetha hingũrĩre thimũ ciakwa session ĩno ya kerĩ nĩ 0722200720 ĩngĩ ya 0722200735 Good morning. Good morning. Kwerwo atia? Utina urushiro roshine. We mwega kũrĩa Kabatini Center. Kabisa gũkũ tũrĩ okubara ũthwara yo munyere wa Baria tũrahũkire wega. Yes. Twakana tondũ waku wathomera wagĩtũrathima nakĩo Ngai witũ agwĩke wega. Ameni. Geithia erĩ. Nĩguo Maina wa Magũrũ arĩ kũrĩa mwĩkia tinde wega ĩ.
na my sister witagwo nyina wa Mugware Gatonye Muga Gatonya Ngai amarathime mbaikaro mutambo-ini wa Inooro FM. Asante sana ni ndacokia ngatho gwiraga kaingĩ ngwatanĩro yaku mũthikĩrĩria nĩ ngoragwo ndĩmĩendete mũno na ngamĩtĩa mũno. Kana atĩa George Mbote wa kũrĩa Gĩthũngũri, ona Florence wa Molo ũrendithĩria twana twaku Joro Mahia Muthoni na Waithaka mũthenya wa kĩrathimo, Gĩthaiga wa Cira wa Thome kũrĩa Mwea, atũgakĩhoera nginya twana twitũ nĩtũragĩgĩcokire cukuru. Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Smart Joka Mwaturi Molo, asante sana. Karimi nĩ ndakuona wĩ kũrĩa United Arab Emirates, na mũrata wĩ haha wĩtagwo John wa Kahidman na Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyambo Kĩnangofu, ndũgĩtinde thayũ mũrata witũ Masha wa Goingwa kũrĩa Thika Goi Supermarket. Good morning. 0722200720 na 0735989989. Maina Gachagua Ithania Jogoo de. Hello, good morning. Irone wa Kigogo-ini tetu nyere mwathani agocwo. Ameni wa Kigogo-ini. Ngai akũrathime nĩ watũtwara wega kiumia kĩgima. Ngwĩta Asia ci ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga OGW. Jari beba nĩ ndamũigua hau Jari JB na mũndũ ũgwĩtwo Hosana nĩ wa Kigogo-ini nginya mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau Alanet na Panuelo. Thank you Panuelo Inaina. Kũrĩa mwena wa Mwĩki Maina wa Magũrũ Geithĩka. Good morning rũcinĩ rwega. Etagwo atĩ mũrata ũyũ witũ wa kũrĩa AIPC Kiambu Diocese arauga onake nĩ Bishop Peterson Jega. Thengi mũno Bishop Maina wa Magũrũ, ngatho cia mwanya onawe ema wĩ kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũ Thika. Wakati mwema, ndagĩka 8 nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ. Ndũkariganĩrwo Rembesha Maisha, kwĩna mbia kwĩna mbeca nĩ wikendi. Hagaria kwĩna ciringi 100 mbere ya thaa 2 cigwetereire wĩhotanĩre, na kũrĩ na ciringi 500 mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ. Igaragia gokira tene, igakora